na mbere macio nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ gũkũ horo wĩgiĩ nyitano cia kĩahinya kana ũnyitani mĩgwate kuma kũrĩ maabitha borithi. Macio nĩ maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo mũthikĩrĩria. Ũguo karibu sana mitambo-inĩ ino FM. Njĩtagwo Jeff Kuria, karibu sana. Ngĩhoka nĩ wa rara wega, ngĩhoka nĩ wa rahũka wega, na rĩu to kwarahũka nĩ kũroka, na ningĩ rĩu tuoka na twĩna kĩmanjĩka. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa maratũmũrĩka, kũrĩ na mbeca baribari, tũgũkũnengereria. Maũndũ marĩa makũmũrĩkĩte nĩ renti, nĩ tũmaũndũ twaku, nĩ karũni gakwamĩte handũ, harĩ handũ woete karũni no wende gũkorwo kĩrĩha. Maũndũ macio nĩ mega. Menya ũkehoka arata tondũ no makũgũithie, no ĩndĩ wĩna rembesha maisha, maũndũ maku nĩ mega. Oya thimũ yaku ingĩra kũrĩa gwa *272*1#, wĩna ciringi 100, wĩna ciringi 500, wĩinũke na kĩmanjĩka kĩu na wĩigue wega. O rĩngĩ nĩ gwa *272*1#, ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. Good morning o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ mũthikĩrĩria wa Ino FM, tũkũnyite ũgeni na tũkwĩre hatirĩ ũndũ tanganja. Harĩ na kiugo ngũcaragia haha, okay, harĩ na kiugo ndathoma haha kĩangenia mũno. Ndathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 7 mũhari wa 5, ĩrauga atĩrĩrĩ: menyai mwĩhoke mũrata, ona kana mwĩhoke wa thiomo. Menyerera mĩromo ya kanua gaku, ndũkahe mũtumia waku ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ũhoro. Tareke njokere rĩngĩ. Mika 7 mũhari wa 5 ĩkuga ũũ: menyai mwĩhoke mũrata, ona kana mwĩhoke wa thiomo. Menyerera mĩromo ya kanua gaku, ndũkahe mũtumia waku ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ũhoro. Tukinyie hau nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 11. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, mũthenya wa Wednesday, na Wednesday gũkinya o toguo ndakwĩra maũndũ makoragwo marĩ maingĩ. Ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna mwaria wa borithi gũkũ kwa Ino FM. Ũguo karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo ya Ino FM. Andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ tũmageithie na tũmere nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Mũndũ ũgwĩtwo Jeff, okay, Njogona ũrĩa wareco arĩ Gĩthumu Kĩanwe kwa Macani, Mwatha Bob wa Makoboki, Ngugi wa Kĩhingo Mattress, Kanyi Dancer, Mama Ken wa Varisho, Geithĩka rũcinĩ, MC Majipia kuma Eldoret, Lois wa KFA, Mũnyinya wa Mwaidira gwa Famco, Sun City wa Matara, William Kafugi, Ũkĩria wa Kang'ara nĩ Mĩrĩ Makĩarigana Kĩrĩnyaga, Stephen Gamba, Sister Jamuma, Michael Jogu wa Kĩvĩrĩgwe, mũndũ ũgwĩtwo Njogona wa Kafuro, Wachira wa Bismart, Mama Nelias, asante, Bishop Jenga AIPC Gatondo, Borumatigari Joseph Gathu, Gĩthua wa Koine, Mwangi wa Promise, thank you, Helen Mama Ignatius, Jogoisha Gashiro Mzee, Karuku Mushumbi wa Gathambi, Pemwa Science, God is good, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Kamano wa Kĩrere. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria. Stanley Wachira wa Mũrata Buchare, Morning Kafaru tu hamwe sana, Boni wa Kafaru, Mwalimu Gĩteru, Hiti wa Mwaganu, Tito wa Itito Muthe, Mwalimu PI na Mũgobindani na Rũhiũ wakwa White wa Kamano wa Kĩrere. Acio nĩ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. No reke twambe tũhiũke tũrore ũrĩa gũgũtinda kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũrathi wa rĩera. Kwanyu mwarara atĩa? Kwanyu mũikaire atĩa? Reke twambe tũrore ũrĩa gũgũtinda kũndũ kũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 13. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Haya, ũmũthĩ ũrugarĩ wa rĩera ũkwambatĩra nginya 22, ũrĩcoka ũgwe nginya 12. Gũkũ nĩ mwena wa Nairobi, oro ũndũ ũmwe na Kajiado, na kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua ũgwe nginya 20 kana ũgwe nginya 20, ũrĩcoka ũharũke nginya degrees 9 degrees Celsius. Naikuru 23, ũrĩcoka wambatĩre nginya 13. Kũu nĩ Naikuru, mĩena ya Garissa, Wajir, Mombasa, ũrugarĩ wambatĩre nginya 26, ũrĩcoka ũgwe nginya 20. Na ũrugarĩ kana mũthĩ rũhuho ũrũkũhurutana na thibidi ya 14 kilometers per hour, na harĩ kũndũ kũmwe gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na mbura. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14. Rĩerekana yure Inooro FM tũrĩ o mbere. Thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kũrĩ mũingĩ kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩke kũgerera njanjo? Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũratabania mũbango guothe bũrũri-inĩ wa ũheani wa njanjo ũretwo catch up nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ maheo njanjo na nĩ agitĩre. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũroria andũ othe moe mweke ũyũ maheo njanjo ĩrĩa matathecirwo. Kambĩini ĩno ĩrathing'ĩrĩria njanjo iheanwo kũrĩ ciana iria ciĩna ũkũrũ wa mĩaka 5 maheo njanjo ya kũgirĩrĩria gĩthũkũ, polio na rotavirus ĩrĩa ĩgitagĩra mũndũ kumana na kũharwo. Njanjo ya HPV kũrĩ tũirĩtu twa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 10 nginyagia mĩaka 14 na njanjo ya tetanus kũrĩ atumia aritũ. Cera thibitarĩ ya mũingĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ũthecwo njanjo ici iria nĩ kĩguni mũno kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ririkana atĩ njanjo ici ciothe nĩ njagĩrĩru. Njanjo nĩ ihonokagia mĩoyo. Gwa Zenka ni ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 200,000. Angĩkorwo nĩ na app ya Zenka na ndũhũthagĩra, no ũbute yo ya hau kabere, download app ĩngĩ ya Zenka thimũ-inĩ yaku, wĩyandĩkithie hatarĩ marĩhi nĩguo ũmenye mbeca iria ũngĩheo ta ngombo. Na waihũria ngombo yaku, ũratũmĩrwo thutha wa ndagĩka nini. No ũheo ngombo ona ũtarĩkĩtie kũrĩha ya hau kabere. Ũngĩremererwo nĩ kũrĩha ngombo yaku, aranĩria na Zenka, mũrĩkanĩre kahinda karĩa megũkuongerera ga kũrĩha. Gũkũ gwa Zenka, ngombo yaku nĩ thiri yaku. Kwĩyandĩkithia gwa Zenka, ũrabatara ID yaku na wĩhure mbica ya passport nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku, na ningĩ kwĩyongerera mĩeke ya kũheo ngombo. Ũtungata wothe wa ngombo cia Zenka wĩkagĩrwo app-inĩ ya Zenka no ti kũgerera mũndũ ona ũ. Zenka ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Zenka, smart loans for smart people. Yenengwe gayumenya ningenaga unonewe tondo neunje kagawe na ukanyenda ingosiove irio siako iliandeaga maemalia nyuwaga ono nguo siako ihumba siothe nowe uheaga moyo naguo niwe waheire niwe ungiragia ngwe ungithenge hinya waku ndingĩkara gatha kamwe we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage oe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma nĩkĩo ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga ndingĩhota
ningenaga muno niwe niene ngwenda kayumenyage ningenaga muno niwe Pavatondu yonjekaga wega na ukanyenda ingoshyothe na ukanyenda ingoshyothe onarere andameno narere andanyararo baba onyendaga ingoshyothe nekyo niene ngwenda ngayumenyage ningenaga muno niwe kwendengenagio ni maundu maingi no ningwenda umenyage nie ningwenda ngai umenyage ningenaga muno niwe tondu niwe kaga wega na ukanyenda ingoshyothe irio ciakwa rimwe ningimetari nyama irio ciakwa iria ndiaga. Etagwo Jien kuma kuria Gaciĩ na Gaciĩ nĩ gĩcagi rũmbũ rwĩtagwo niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage na nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 21 rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ warahũka nĩ kwĩra Ngai nĩ wega aikaria kũrĩa gũgwĩtwo Gaciĩ ũguo umĩte harĩa Gaciĩ Red Hill kũingĩra ũguo mĩena ya Village Market ũingĩre ũguo kũndũ gũgwĩtwo Banana ũingĩre ũguo Mũcatha wambatĩte ũguo na raini ũthiĩte ũguo kũndũ gũgwĩtwo njĩra ya Tigoni ũingĩre Limuru town ũthiĩte ũguo Mayaihĩ nĩ wakinya kũndũ gwĩtagwo mwena wa Uplands wakora Ngũgĩ wa Evergreen kana Biki na geithie mũthuri wĩtagwo Godfrey Ngũgĩ kuma kũrĩa Gĩtithia sana wauma hau mũthikĩrĩria rĩu wambatĩte kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa kwa Jimmy Gate kũrĩa Escarpment kuma Escarpment nĩwe ũcio rĩu ũrorete kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Kĩmende na kuma Kĩmende ndwagĩkinya Fly kuma Fly nĩ gũthiĩ rĩu ũthiĩte ũguo na ũkĩrĩ mũndũ mwega na koguo kumena ya Kajiado mũikari wa kũndũ gũgwĩtwo gũkũ nĩ Rongai nĩ marĩkĩtie kwarahũka Kandithi gũthiĩ ũguo Kitengela oro ũndũ ũmwe na Matasia kũingĩra ũguo Ngong'u Ololua ũkĩte ũguo mũthikĩrĩria ũingĩre harĩa Vet ũingĩre Kerara Pond na wauma Kerara Pond ũingĩre kũrĩa Shade ũingĩre Karen wambatĩte ũguo itha ũthiĩ na Gĩkũyũ kana ũharũrũke na taũni Ndagũrĩti koguo othe nĩ mũratũthikĩrĩria wega ona marauga niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23 gũkũ nakuo mũciĩ mũnene wa Nairobi Ngara gũthiĩ ũguo nginya kũndũ gũgwĩtwo Kariobangi kũrĩa Babadogo na kũu guothe Dandora na kũrĩa kũngĩ nĩ marĩkĩtie kwarahũka Umoja 1 Umoja 2 Buruburu gũthiĩ ũguo kũu nĩ marĩkĩtie kwarahũka Gĩthũrai Garden City Garden Estate marauga nĩ mokĩrire rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23 mũthikĩrĩria na nĩ ngwenda kwamba kũhiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kũrĩ maũndũ mega hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete nĩ mwana kana mũtumia kana mũciari nocio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru nocio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku nocio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũrakũrehera WeGo nĩ njĩra njega thũrima na njĩhokeku ya ũkui na matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425 onawe ũkuona ũcamba WeGo let's go na nĩkĩo tũkwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩikare wega na warahũke rũcinĩ ũkiumagara na ũgĩcoka Ngai atũrane hamwe nawe na no ngũkũririkania o rĩngĩ ciĩgiĩ Rembesha Maisha namba nĩ *247*1# ote gũkorwo gĩikara wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ na rĩu kuma hau mũthikĩrĩria maũndũ maku makorwo maikaire wega hihinya *272*1# ote gũkorwo gĩikara wega rũcinĩ na rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 24 Ĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria.
hihi no gukorwo mwana waku ena njanjo tari athecwo ndukamake amuru kwina mubango uretwo catch up kuria ciana ciothe iria cina ukuru wa thi wa miaka 5 iraheo njanjo iria matari maheo mutware thibitari-ini ya muingi ire hakuhi nawe niguo heo ndumiriri ino wareherwo ni ceceni Inoro FM unyitaniri-ini na ruhonge rwa ugima wa mwiri UNICEF na anyiti itemi angi. Hihi no gukorwo mwana waku ena njanjo tari athecwo ndukamake amuru kwina mubango uretwo catch up kuria ciana ciothe iria cina ukuru wa thi wa miaka 5 iraheo njanjo iria matari maheo mutware thibitari-ini ya muingi ire hakuhi nawe niguo heo ndumiriri ino wareherwo ni ceceni Inoro FM unyitaniri-ini na ruhonge rwa ugima wa mwiri UNICEF na anyiti itemi angi. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratunyita kugerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho muthikiriria na riu nĩ thinacara ehitukitie ndagĩka 26 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana angikorwo nĩ hĩndĩ warahuka muthikiriria guku nĩ kwa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Umuthi nĩ muthenya wa gatatu kana muthenya wa Wednesday. Maundu maku nĩ mega, maundu maku maria matumaga warahuke o rucini nĩ guthie gwetha uboco waku wa o muthenya. Uguo wi ngari-ini yaku kana wi ngari-ini ya muingi kana wina gatuthi gaku kana wina muithikiri waku uthiete ugithikagiriria radio yaku rucini rwega rwa umuthi areke tukwarahure na tukwire ukiumagara ndugacoke moko matheri. Muikari wa Naikuru ndumiriri ciaku no irathie kinginyagira moja kwa moja. Muikari wa kuria gugwitwo Uasin Gishu County ndumiriri cianyu ni irathie gikinyaga o imwe kwemwe Baringo ona Trans Nzoia na kuria mugambo uyu wothe wa Inoro kinyaga nĩ gũgũcokeria tũgũgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. O ta ũrĩa twakwĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega na nĩ tũkwenda ũgĩkĩarahũka arĩ rwĩmbo rwĩ haha ngwĩrĩtwo ndikage gũthaka ona korwo no ndagĩka o 2 tu kana ndagĩka nini nĩgetha tũke tũthome marĩa tũharĩrĩirio. On my own, lakini siwezi na kutegemea, usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi nakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana,
na githoeri-inĩ ni Tawale kana Ndongoria rwinĩtwo nĩ Vestina Dorcas rwĩtagwo Yebo na rwatũkinyĩria wega thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 31. ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe ikĩhanda wega thinacara cia rũcinĩ na ndagĩka 33 tũgũkorwo tũkĩrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ĩndĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Family ĩmwe mwena wa Kirinyaga gwĩtia kĩhoto kĩa mwanake wao Brian Maina ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu kũnyũrũria itua rĩa igoti rĩa Supreme cira-inĩ wĩgiĩ magai ma ciana iria iciarĩtwo nja wa kĩhiko. Na ikaria ka Wangware gũtetia thirikari ya Sakaja nĩ kwaga gũthengia kĩara gĩa gĩko itũra-inĩ rĩao. Macio na mangĩ maingĩ tũraharĩrĩria ikĩhanda wega thaa 1 rũcinĩ nĩ Mũhĩa wa Maina na timu itũ yothe ya mohoro. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ikĩhanda wega thinacara na ndagĩka 33 tũrĩa ndakwĩra twathiĩ magathĩti-inĩ maitũ. Nĩtũmũramũre magathĩti. Mũthikĩrĩria nĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria rũcinĩ rwega tũtigarĩtie ndagĩka 25. Barabara citũ cikaire atĩa rũcinĩ? Kiambu Road ngari nĩ gũthiĩ irathiĩ Teketeke, Thika Road irathiĩ gũthiĩ Mombasa Road irathiĩ gũthiĩ ona Lang'ata Road. Mũthikĩrĩria Expressway nĩ gũthiĩ kamwe tũthiĩte ona gũkũ University Way Kenyatta Avenue kũronekana kũrĩ kwega rũcinĩ. Ũguo ũngĩkorwo harĩ handũ kwamĩte kana kĩũndũ ũngĩona barabara-inĩ tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989 ũrore magũkumia. Karibu sana Jama. Asante sana Jeff. Ndi mũhengeithi ciaku nyingĩ mũno. Nĩ Mirika Nyokabi wa Njũgũna. Nyoks. No arathiĩ na mbere na kũigua wega. Okay. Tũrarĩ hau na maitũ wao. Nĩ egũkĩhona. Yes. Ona ithuĩ tũrakĩmwendithĩria kĩhone na ihenya agĩcokererie wĩra-inĩ. Ndĩronaga andũ aingĩ makĩmũrĩrĩria. Nĩ egũcoka. Kaĩ mwahirire Nyokabi. Nyokabi arĩ okuo. Sawa. Ndarĩ kũmũrora harĩa mũgũtha. Ndero ngũgeithie mũno nĩ jeshi ya mũgũtha. Ndageithĩka ndamũkĩra ngeithi ciao. Kabarabara tikoru. Gũthondekwo gathondekirwo gagĩcoka gagĩthũka rĩmwe. Nĩ mbura yaurire. Nĩ tũgĩthiĩ na mbere. Kũndũ kũrĩa gwathũkire nĩ kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ Matangi. Matangi nĩ gĩthĩna. Kũu rĩ. Matangi andũ manegenire makĩnoga. Ndakwĩra magĩthondekera barabara nginya makĩnoga. No tondũ rĩu nĩ tũrambĩirie mwaka mwerũ wa kĩgĩna rĩ. Barabara icio rĩu maraigua. Tũkĩgweta na imwe ti cia rĩu nĩ cia tene na tene, nĩ cia mĩndĩ na mĩndĩ itũraga andũ manegenaga. Nĩ ithondekwo andũ nĩ mathondekerwo barabara tondũ rĩu rĩ marakĩrĩha igoti. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo na kũrerĩkana atĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ũhoro wĩgiĩ maabitha a borithi kwaga watho kana kwaga gwathĩkĩra watho nĩ gũtũmĩte Kenya ĩharũrũkio ngathĩ harĩ mabũrũri marĩa makoragwo mena wĩyathi wa kwĩyaria. Kũrerĩkana a Kenya aingĩ nĩ mahingĩtwo tũnua twao, gũtirĩ hĩndĩ mangĩhota gũkorwo makĩyaria, nĩ manyitagwo mĩgwate, nĩ maroragwo, nĩ makoragwo makĩrũmĩrĩrwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria kũringana na ũrĩa kũrerĩkana atĩ harĩ na riboti ĩrarutirwo nĩ Civicus ĩronania a Kenya nĩ andũ ahinyĩrĩria na njĩra nene mũno ciĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ. No ga gatatũ reke ngwĩre Kawanyonia.
karatathi ga gatatu wagacotarora bicha yo page 3 no ri zoom page 3 umuthe ni muna na mwiretu uyu ri ni wakora Nyahururu etagwo Veron Njoki. Yes. Okay. Nyahururu ri Nyahururu ni githina munene. Aya tuthie haria Ndando-ini. Kiherehere cha mzee wa kijiji kuhusu mavazi ya wadada chamletea noma. Ati muthuri umwe ni okireirwo ni athuri a itura ria kwao niki akoretwo agicambia atumia a itura riu akiuga ati matiwe gwikira wega mekiraga nguo nguhi. Athuri maramuririe atiriri we ni nguo iriku uri wagurira atumia acio aitu handu ha wikare thi utare atumia tondu kiri na miaka mingi ngikumakira ri ni kumokirira amwe ni ciana ciaku ndutigane na mahemehe urute wira. Page 9 ucio ikaraga kambe macamanio ni manjira karora aria marauma na guku na aria marathie kuria riua riumaga. Yes. Njama ya demu kuolewa na mubaba mujini yaenda fiongo. Ati mwiritu umwe urathomithitie university akahituka wega akona wira mwega ri ni acambithitie andu akwao na kuga arenda kuhikio ni muthuri wikangitie tumiaka aroririo nuyu tari thoni tuguthomithie na thina oguo handu ha wethe mwanake mungia kamaisha urathi gucaria muthuri wa rika ria thoguo na ndungiconoka ri mwiritu ucio ri aramerire ngorori ngoro mwene ngoro mwene. Yes. Na urauga atiriri iriaga kiria kwenda. Aya tuthie ngatheti-ini ya Business Daily muthikiriria karatathi-ini ga kana ni ho rugano ruria rwanguciriria no rwambitie karatathi-ini ka mbere. Thimu ici murona andu maturite manacio ici cia gicicio ici cietagwo cia touch gutiguaga ikinanio kana smartphone ni irathi igiteaga riri. Yes. To guku Kenya nginyagia kuria bururi-ini wa Ngeretha kiria kiratuma andu magure tuthimu riu turia twa kuhihinya ni tio twetagwo feature phones. Karia ga kumondora kahinya button yako ni mundu randikira SMS ugagitinda ugikihinya hau ni kurerikana andu matire na disposable income jiguaga ndagitari Steven Gacia kiuga ni haria wahuthira mbeca watigia tubeca ungika kaundu karahanako. Kurerikana a Kenya ingi ni magite uhoti ucio wa kimbeca tamenya hari mweri 3 ni kurarehirwo thimu icio cia feature phone tuto twa kumondora makiria ma thimu milioni 2 kuringana na ruhonge rwa kinyaneria Communication Authority of Kenya. Andu aria marahuthira tuthimu tu kana tuthimu turia twi thoko-ini ya Kenya turahuthirwo ni ya Kenya tutu twa kumondora ni tukinyite milioni 32 na nuthu na irongerekire kuma milioni 30 na nuthu kumagia Dithemba guthie mweri-ini wa gatatu mwaka-ini uyu. Thimu ici cia smartphone kana cia touch nacio irarehirwo o thimu njeru 871 ukiringithania na icio milioni 2 cia turia twa kuhihinya. Na riu namba ya andu aria kana namba ya thimu icio cia touch screen iria iri na andu ikinyite milioni 42.3 irari milioni 41.4. Kurerikana utwiri uria na wikitwo ni ngatheti ino ya Business Daily kuria matauni-ini andu aria mendagia thimu maroiga tutu twa kuhihinya tutu twa kumondora riu ni tuo tutu twetagwo mulika mwizi ni tuo riu turetio muno kuria thoko-ini tuingi tumaga gatagati ga ciringi 1,000 na ciringi 3,000 no thimu ya smartphone iria ungiona ya raithi piu ni ya kuma ciringi 5,000 ndamaka muno ni kuigua ni kuri thimu yumaga 250 kuringana na brand. Teka thimu yaku Jeff no ndekinyitie 250 no ni ya 250 mundu nyonete na thimu ikuhiriirie ori ni karwimbo na muturi ino niyo iyo niwe yo ya 250 no iyo ni kuota ya milioni kurerikana ni undu wa affordability thogora na raithi wa thimu icio tutu twa gukihihinya nikio kiratuma andu mohogokire ku ona kuria bururi-ini wa Ngeretha ndakora riboti iriga gwikwo ni nyumba ya mohoro ya BBC iroiga thungu tondu thimu ici cia touch screen cia kinyire tene ni manogetio nicio guturaga nenda-ini riu mundu enda guikara maisha free mareheria thimu ici riu cia gicicio makagura karia ga kumondora tondu riu ino engi uturaga internet-ini. Ni ndahinga rugano ruu rwi karatathi-ini ga kana ka ngatheti yo ya Business Daily. Ndathie kuria kwa dollars na pound na euro ri ni ciringi 152 sterling pound ri niyo iguru muno 177 dola iri 129 ikwameire oro hau
uguo hau nĩ hega. Tuthiĩ ngathĩti-inĩ ya Standard kana ya Nation. Tukwambia na ngathĩti ya The Standard ĩroiga blood money kana mbeca cia thakame. Ngathĩti ĩroiga watuĩkire tondũ wa mũtugo ona kana ta igongona rĩrutagwo ta rĩrĩa rĩngĩ atĩ maabitha a borithi maroka makahũra mũndũ rithathi. Anene a thirikari magacoka makeyumĩrithia makuĩte mahũa na magoka makuĩte ceki ndungu ya mbeca nyingĩ. Kĩhoto kĩa andũ arĩa moragwo gĩkarangĩrĩrio thĩ na gũtirĩ mũndũ woyagĩrwo ikinya. Kũrerĩkana andũ arĩa makoretwo makĩũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, namba no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga, amwe makĩhũrwo rithathi nginyagia mũthenya barigici riũa rĩarĩte. Thirikari ĩreka atĩa o tiga gũthiĩ kũrĩa koiga nĩ eheria ngarama ya ũrigitani kũrĩ andũ arĩa mahũrwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na ĩgacoka ĩgathiĩ na mbeca cia kũhakana na cia gũkorwo ĩkĩhoreria bamĩrĩ cia arĩa makuire. Boniface Kariuki wa Mwangi, mwanake wa kuma kũrĩa mwena wa Kangema, arathirwo mũthenya barigici gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tariki 17 mweri ũcio ũrathirire wa gatandatũ, mũthigari akĩonagwo na akĩhũragwo mbica. Nĩ aracokire gũkua ciumia 2 thutha-inĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta arĩ wodi-inĩ ya ICU, na thirikari no mbirũ yake ĩreheririe gũtirĩ mũndũ woeirwo ikinya. Mbere yake nĩ kwarĩ mwanake mũrutani na mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ wĩtagwo Albert Ojwang akuĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi ya Central, anyitĩtwo atĩ nĩ gũthũkia rĩtwa rĩa mũnini wa mũnene wa borithi na kũkĩrĩkana nĩ ahũrirwo na akĩnyarirwo na gũcoka akĩũragwo. Gũkĩrĩ na andũ marĩ igoti-inĩ, no thirikari kũrĩa kwao mũciĩ, na nĩ ũgũkora mbica handũ nĩ hĩndĩ kũrakwo kwao bamĩrĩ yao nĩ ĩrakĩrwo mbeca, thirikari nĩ mahete ciringi mirioni 3 cia kũmahura maithori. Ngathĩti ĩroiga ona gũkĩakĩra bamĩrĩ yake nyũmba na kwĩranĩra kĩranĩro atĩ mũtumia wake nĩ ekũheo wĩra, nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maronekana thirikari nĩ ta kũhaka ĩrahaka bamĩrĩ cia andũ arĩa mageretwo ngero. Karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ gũkora mbica ya mũciĩ kwa Ojwang nĩ hĩndĩ kũrakwo, na kũrĩa gũgwĩtwo kana hena mbica ya mwanake ũretwo Boniface akomete wodi-inĩ ya ICU atanacoka kũhurũka, na mbica njũru mũno ya hĩndĩ ĩrĩa ahũrirwo rithathi nĩ mũthigari gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Harĩ ona mbica ya marũa marĩa mararutirwo kana ndũmĩrĩri irarutirwo nĩ waziri wĩtagwo Eden Duale akiuga andũ arĩa othe makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano mbirũ ciao thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthengia. Karatathi ka mbere ga kana ga gatano ga gatandatũ hamwe na ka mũgwanja nĩho ũhoro ũyũ ũtambũrũkĩtio. Jeff, nĩ tũthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ũigue ambunge maroka hakuhĩ othe kũrĩa gĩikaro-inĩ nĩguo kĩgĩna kĩa NGCDF gĩtikae kũra. Rĩu maitho marorereirio kũrĩa Senate nĩ tondũ bunge ya bũrũri nĩ ĩrakorirwo ĩgĩka kana nĩ ĩrakorirwo ĩgĩka mogarũrũku igũrũ rĩgiĩ ngucanio iria ikoretwo kuo igũrũ rĩa mbeca cia kĩgĩna gĩa CDF na kũmĩkĩra thĩinĩ wa gatiba. Ambunge aya nĩ marakorirwo magĩcenjia gatiba rita rĩa kerĩ, kũrĩa ambunge gĩcunjĩ kĩa 2/3 kana 2/3 marakorirwo magĩikia kura harĩ gũcenjia gatiba ĩretwo Kenya Amendment Bill 2025. Bill ĩno yakoretwo ĩtwarĩtwo kũrĩa bunge-inĩ nĩ Samuel Chepkonga na mũbunge wa Rarieda ũgwĩtwo Otiende Amolo, makĩenda gũkorwo rĩu magĩcenjia maũndũ. Rĩu kĩgĩna gĩa CDF kĩrĩ kuo, ona gĩa Senate gĩkuo, ona kĩa GAF gĩkuo. Gĩa Senate kĩretwo Senate Oversight Fund. Kũrarĩkana nĩ mageretie thirikari ya Jubilee hĩndĩ yageretie gũcenjia gatiba ĩkĩrehe BBI na ĩkĩrema. Rĩu mũthenya wa ira ambunge arĩa maraikirie kura mararĩ ambunge 248 nĩo maraingĩririe kana nĩo marakorirwo makĩikia kura thĩinĩ wa gũthomwo rita rĩa gatatũ kũrĩa bunge. Wagweta BBI ndaririkana atĩrĩrĩ, BBI thengi ya kwenda NGCDF ĩkorwo gatiba-inĩ nĩ yoigaga o constituency mbeca ikagaywo kũringana na ũingĩ wa andũ. Ta rĩu Ruiru bũrũri wa andũ 300 na constituency ingĩ cia andũ 40,000 wa mahe CDF igana-inĩ yake atirĩ
kau abunge nĩ mangĩrongereire. I hope Senate nĩ mekuona na ritho rĩu. Rĩu rĩ nĩ gũkoretwo na ndũgamano gatagatĩ ka mbunge ya bũrũri makĩenda kũhĩtũkio ciringi birioni 405 no nao senators marendaga ciringi birioni 435 kũrorio atĩrĩrĩ birioni ĩno ya kĩgĩna kĩa NGCDF na kĩa Senator Oversight Fund rĩ na kĩa ngafu rĩ nĩ gĩkũhĩtũka wona gĩathiĩ gũthomwo kũrĩa Senate nĩ kĩũria twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩũria nao magavana rĩ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mbunge ya bũrũri marauga na ona nĩ thirikari ya bũrũri marenda ciringi birioni 40 nĩ mwaka wa thirikari nĩ ũrathirire harĩ mbeca badi arakorirwo arekereria mwaka ũgĩthiĩ gũthira na kũringana na watho mbeca icio no cikarire akaunti-inĩ itingĩrutĩka kũhĩtũkĩra kũrĩ gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ũrĩa ũtongoragia kamĩtĩ ĩgiĩ kĩgĩna kũrĩa thĩinĩ wa kanjũ ya magavana maroiga mahingũrĩrwo kamweke mbeca ciĩ mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga wĩtagwo IFMIS mahingũrĩrwo nĩguo mahote gũcirutithia wĩra. Ici cia mbere ya Koinange rĩ harĩ bengi ĩmwe yathĩtwo ĩmacokerie ciringi milioni 284 nĩ koretwo kĩigua ũtonga wao nĩ kũhũrĩrwo ngengere wa ciringi birioni 2 turumanyĩra thirĩ ũrĩa menaguo rĩ ta menya wa ciringi milioni 60 ũguo mangĩcokerio no kũrĩha mathiĩ na mbere. Cia blood money nĩ watũthomera page 4 na 5 mũnene wa DCI Mohamed Amin arerirwo agathii igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa kũra na kũnyitwo mĩgwate kwa mwanake wĩtagwo Ndiang'ui wa Kenyagia wa kuma kũrĩa mwena wa Kino. DCI maraugire tio mamũnyitire mĩgwate no nĩ mathiĩte kwao na Ndiang'ui ndoĩkaine kũrĩa arĩ nĩ arutĩte ndũmĩrĩri agakĩandĩka kũrĩa mũtambo-inĩ wa X akiuga ũrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩekire mangĩathire thingira-inĩ wa iregi no DCI maroiga tio marĩ nake ci hau karatathi-inĩ kau ga gatano thirikari karatathi ga gatandatũ no ndeto ngathĩti ĩroiga maretwo spin doctors kana no ndeto cia kũgarũrania ũma makaũheana na njĩra ĩngĩ nĩguo kũgeria kũhithĩrĩra hena mbica ya mwaria wa thirikari mũndũ ũgwĩtwo Isaac Mwaũra na tondũ mwaria wa borithi nĩ arĩũka mũndũ ũgwĩtwo Michael Muchiri wa Nyagarĩ icio cia thigari gũgĩka maũndũ macio nĩ tũrĩ mũria. Page 12 nĩho ndakora katuni ka mũthenya wa mũthĩ karĩ harĩ mũthuri wĩtagwo Mohamed Amin mũnene wa DCI ena mũcinga na nĩ pistol nĩ pistol ĩno nĩ Glock pistol na rĩu rĩ nĩanyita moko amĩrorereria kanua-inĩ gake arauga atĩa atĩ nĩ tũrahĩtana na arĩa makorirwo magĩthugunda na kũbanga mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ no kaĩ kwarorwo nĩ tarĩo na by the way ngathĩti ici rĩ ira ndironire he gakanyamũ ndironire thutha-inĩ tũrĩkĩtie nĩ andũ a Teacher Service Commission mũgũnda wao nĩ mũiye taitũ matirĩ maroria mũingĩ ũmateithie gũcokia taitũ ĩrarĩ kĩmenyithia-inĩ kĩa ngathĩti ya ira rĩu rĩ tathikĩrĩria thirikari ya President William Ruto harĩ na watho ĩtwarĩte kũrĩa bunge na watho ũyũ ũtwarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Esther Passaris arauga atĩrĩrĩ watho ũyũ rĩ ti wa kũmenereria andũ arĩa marũrũnganaga aca watho ũyũ ti wa gũkira andũ arĩa marũrũnganaga aca nĩ wa kũrehe kana wa gũcokia order oro ũndũ ũmwe na kũgitĩra andũ nĩ wega andũ arĩa macaragia magoons kana mĩkora makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ watho ũyũ nĩ wao kũrerwo atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrĩkuhagĩrĩria kũrĩa gũkoragwo kũrangĩrĩtwo rĩ nĩ arĩrutaga faini kana agaikara njera mĩeri 3 no menya ũrĩa ũrĩikaraga ta rĩu harĩa State House mwarũrũngana rĩ mũrĩikaraga mita 100 kũraihu ũngĩthaka mita 100 nĩ ta Serena ũgakorwo mwĩna kũu Serena kũndũ kũraihu mũno bunge mita 100 ti hakuhĩ Koja nĩ Koja Koja nĩ kũraihu Koja nĩ kũraihu mũno Koja nĩ kwaraiha rĩu kũrerwo atĩrĩrĩ Ruto's draconian bill on protest tini mawatho ma kuhinyiriria arurungani na njira nene Passaris yatindire bunge iria agitetera ũngĩthi karatathi ga kerĩ rĩ nĩ icio cia DCI makĩrwo marehe Ndiang'ui no karatathi ga gatatũ haha magũrũ-inĩ hena ũhoro wa kĩeha mũno wa famĩlĩ ya kamwana getagwo Ian Opango nĩ karĩa gakũrĩa mwena wa Rongai kamwana ka mĩaka 17 kahũrirwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩthiru na ũhoro wa gĩkuũ gĩa kamwana gaka kũrerwo famĩlĩ yao maroimirio kũrĩa mwena wa Kakamega maroka kũrĩa mwena wa Rongai na matirokĩte atĩ kũmenya ũhoro wa gĩkuũ gĩa kana gaka marokĩte magĩcakayaga nginya gĩkuũ gĩa guka wao aretwo Henry Shikanda
kuma ndũmĩrĩri cioima atĩ kamwana gaka nĩ kahũrirwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano, guka wao agũire na gĩkua. Na horo ũcio nĩ ũhoro ũrehete kĩeha. Baba wa kamwana gaka aretwo Ian maroiga nĩ ũhoro wa kĩeha mũno ũrĩa kamwana gaka gakorirwo gagĩtunyũkithio muoyo wao, na maroiga matirĩ marahota kũmenya ũrĩa mekũhurũkia mwenda wao, no maragĩtia kĩhoto kũrerĩkana mwĩrĩ wa kamwana gaka ũkomete Nairobi Funeral Home kũrĩa City Mortuary. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩa Uhuru, nake Kalonzo nĩarenda kũri brand Wiper, iretwo Wiper Patriotic Front. Yes. Page 15 rĩ William we haha kũgũrũ kũnenehete mũno, ena gathimo arauga atĩrĩrĩ, reke tuoroterere andũ arĩa matatagĩra ihoto cia ũmũndũ igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano, reke tũkinyie hau nĩ tondũ wa rĩrĩ wa mũsaudi na igana kwa igana. Asante sana. Mugambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na base juu article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ ng'ombe yaku ya iria igũrũ rĩa gũkorwo nĩ ĩrenda irio njiganu, nĩ ĩrenda maĩ matheru na maĩ maiganu. Cumbĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩguo ng'ombe yaku ĩrute iria wega, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire mũno thĩinĩ wa thoko, na cumbĩ ũyũ umĩte kũrĩ kambuni ya CKL kana ĩrĩa na harĩa kabere yoĩkaine ta Coopers. Ũngĩkorwo wĩna tũcaũ tũnini ũgũtũhe cumbĩ wĩtagwo CKL Extra Legends. Nako kamori kahĩtũkia mĩeri 6 nĩgetha kaingĩrie ũrugarĩ wega na gakorwo gagĩkũra wega na mahĩndĩ momĩrĩirie, kahe cumbĩ wa Maclick Plus. Ng'ombe ĩrĩa nayo yetereire mĩeri 2 ciare nĩgetha ndĩkananyitwo nĩ milk fever wona yaciara, na nĩgetha ĩgaciara nginya mwana wĩna hinya wega, ĩno nayo kũmĩhe cumbĩ wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe ĩrĩa nayo ĩrakamwo mĩgũrĩre cumbĩ wa Maclick Super. Ng'ombe nayo ĩgĩkorwo ĩna iria rĩingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ ĩrabatara biomolecules na njĩra nene, ũkũmĩhe cumbĩ wa CKL Extra Champs. Nĩ wega ngwĩre atĩ wathiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia, gĩtũmi nĩ tondũ nduka nĩyo yake nayo ng'ombe nĩyo yaku. Mwĩre we ũrenda cumbĩ o wothe wa kuma kambuni ya CKL. CKL Africa Limited, doing more with you. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ itũra rĩa Kangai, na Kangai Kĩrĩnyaga. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ mũtũrĩre-inĩ wake wothe akoragwo akĩrĩma nyanya. Ũguo angĩgweta kiugo kĩgiĩ nyanya, we nĩoĩ nyanya nĩ ndũ na nyanya ĩthiaga atĩa. Njĩtagwo Josephat Mũriũki, andũ manjũĩ Imani Poa itũra rĩa Kangai, ndutaga wĩra wa kũrĩma nyanya. Imani Poa, wanjĩrĩirie ũrĩmi wa nyanya rĩ? Nyanya ndĩ mũrĩmu kĩndũ out of mĩaka 25 ndũra wĩra-inĩ ũyũ, na gũtina wĩra ũngĩ ndĩkĩruta tondũ mwandĩke kwa thirikari, na wĩra ũyũ nĩguo ndũragĩra nginya bau nginyĩte na ũrĩmi wa nyanya, nginya kaũndũ karĩa njĩkĩte na ũrĩmi wa nyanya. Ndĩna mĩaka mingĩ, o wiki ndiagaga gũtua, na nĩ ngoretwo na ndĩririe mũno, ndĩragĩria thukũ mĩthenya 3 gũtu nyanya. Rĩu bingo ĩngĩ ndũranduaga, ũguo nĩ ngoraga gũte mbeca thutha wa mweri ũmwe ngakora nĩ ciabica. Rĩu kaĩ ũguo nĩguo ndwana mũtũrĩre ũyũ wa nyanya. Atĩ Imani Poa kwa ihinda ta rĩa mĩaka rĩu 10 mĩthiru ndarĩ mũthenya oro na ũmwe arĩaga
nyanya aratua. O nĩ ta kuga rũgano rwake rwa nyanya nĩ rũgano rũkinyanĩru. Nĩ wega njuge atĩ nyanya nĩ ĩkoretwo ĩkĩgomana na mathĩna haha na haha, na ta rĩu na harĩa kabere nĩ hararĩ na thĩna wa tuta absoluta. Rĩu nĩ wega njuge nĩ harĩ na tũmagi tũcokete gũtũra nyanya, no ũyũ nĩ thĩna mũnene mũno na tene ndũroĩkaine. Ngĩanjia kũrĩma nyanya kĩrĩa gĩatũgia mũno yarĩ mbaa na kĩgunyũ kĩnene, no mavinda maya tũrĩ nĩ tũragio mũno nĩ igi mĩgũnda-inĩ. Iyo nĩyo challenge nene tũnayo, tondũ gatiuta riũa nĩ kanyivu gatina wingi thaa ici. Rĩu tũrabũrana nĩ igi, ũrakora ũratunya ciothe inume ndũrĩ kangu nĩ ĩrabutha mũno nyanya. Tene gũtea rigi no kwibina rĩrĩ nĩ taki gatũmĩte gũkũ, tondũ nĩ kĩingĩ kagi kau na nĩ karatũgia piũ. Niĩ no njũrie ũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũngĩmenya ndawa ya magi maya, no akorwo akĩhũrĩra thimũ nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na arĩmi, tondũ arĩmi a nyanya harĩa marorete mahota gũkorwo makĩninwo nĩ magi maya. Eman Poa, thogora wa nyanya ũkoretwo ũgĩthiĩ atĩa? Nyanya kabinda kararĩ na bau kĩndũ mwaka ũmwe mũhĩtũku na bau nyanya ĩrarĩ na mumĩrĩra mega mũno, tondũ nĩ ũrabanda gwakora raithi mũno, ũkorete ũrakora 3,000 na 4,000. Rĩu ũkona rĩu ona andũ mingĩ nĩ marorera mwena wa nyanya, tondũ ĩrarĩ na mbei mĩaka 2 mĩhĩtũku na bau. No kwibinda rĩrĩ ona mũndũ nĩ ararigwo kũrutia kũ mwaka mũthiru na mwaka ũyũ kũringana na ũtũranjani na mweri-inĩ wa gatano nĩ challenge nene mũno, tondũ thaa ici kũna kanjamu karereta koru mũno, ona nĩ tũrarigwo arũme megumerera kũ, tondũ mbei ĩyo ĩngĩthiĩ ũguo ĩkinyire bau ithuĩ tũthĩ. Rĩu thaa ici ona nĩ ndĩramaka mũno njĩrĩtwo kĩrĩti kĩa ndabo atĩ 500 ngakĩrio 500 mũrĩmi ekumĩrĩra kũ, tũngĩro tũkĩendi mbei ĩyo tũtingĩona kĩndũ. Ta rĩu nĩ ndĩrigagua challenge ngĩigua mwandamano ũyũ ũkuo andũ nĩ maretiga kũgũra nyanya, tondũ athiĩ thoko nona mũndũ ũcio nĩ aretigĩra kwendia, tondũ egũkĩenderia kũ kuona mwandamano ũcio. Rĩu andũ mingĩ nĩ maretigĩrĩte wiki ĩno igĩrĩ, no ndĩraũpu no ũkorwo nĩ gũkathũka mwandamano wathira ndĩreciria kuma wiki njũku tweterete ona thoko igũkorwo ibana. Man Poa, weheria nyanya rĩ ũkoragwo ũkĩrĩma kĩ? Nĩ nduta nyanya ngarimania na ngabanda nyanya. Mbegu ĩno tũcokete kũbanda ya Anso nĩ mbegu njega mũno, tondũ ĩtirathingitha, no ndĩmĩbĩtũkie mũno, tondũ niĩ nĩ nduta nyanya ngamĩbanda o rĩngĩ, ndatũgũta rĩngĩ mbembe iria ndabanda nyanya-inĩ ngabanda nyanya rĩngĩ, na nĩ njokagia nginya mĩitona 5 mĩgũnda ĩtithũkaga. Nĩ wega kuga we ũngĩkorwo nĩ ũrarĩma nyanya mũno makĩria kũrĩa arĩmagwo mũno, wĩhotore na bataraitha. Matukũ tũrĩ mĩgũnda itũ no nginya wĩkĩre bataraitha mĩita ketugio bande wega kuma kĩambĩrĩrio ũkenja marima ũgekĩra thumu, na wekĩra thumu ũkathika marima acio ũgacoka ũkabanda nyanya yaku ũkamĩbũra top thutha wa wiki ĩmwe igĩrĩ. Rĩu nyanya ĩyo no nginya ĩthiĩ wega ũngĩmĩbũnia bataraitha, na ĩgĩkũra nĩ ũrakorwo wĩkĩrĩte mita ta 4 kana 5 ona 6 nĩ ũrekĩra kũringana na mũgũnda ũrĩa ũkĩbana, tondũ ta nĩ njĩkagĩra kĩndũ mĩito 6 ndamĩka ũguo bakwa nĩ nyonaga nĩ ndutagĩra kĩndũ kĩega, tiga nĩ thogora rĩu ĩkorete thogora ũte mwega. Man Poa, rĩu aria na mũrĩmi wa nyanya. Niĩ no njĩre arĩmi kwibinda rĩrĩ mo makĩnyitio ũguo, tondũ ũru no gũkua ngoro, tondũ nĩ ndĩramomĩria ngamera ibindi-inĩ rĩrĩ ona wakora njamu ndũkagwagwe banda ingĩ ũthiĩ na mbere kũbanda, tondũ nĩ ũrĩkororerwa nĩ mĩcara mĩega, tondũ nĩ ũkora nyanya rĩngĩ mĩeri 2 nĩ yagwa, mĩeri 2 nĩ yabĩica. Rĩu no ngĩagũtigithia ũthiĩ na mbere na kũbanda thutha wa mweri ũkabanda ka thutha wa mĩeri 2 ũgakorerera kũu ũkore mbei yoka ũgakorwo thoko. Niĩ hau ndikuongerera mũrĩmi, nĩ wega ngwĩre atĩ ng'ombe yaku ya iria igũrũ rĩa gũkorwo nĩ ĩrenda irio njiganu, nĩ ĩrenda maĩ matheru na maĩ maiganu. Cumbĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩguo ng'ombe yaku ĩrute iria wega, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire mũno thĩinĩ wa thoko, na cumbĩ ũyũ umĩte kũrĩ kambuni ya CKL kana ĩrĩa na harĩa kabere yoĩkaine ta Coopers. Ũngĩkorwo wĩna tũcaũ tũnini ũgũtũhe cumbĩ wĩtagwo CKL Extra Legends, nako kamori kahĩtũkia mĩeri 6 nĩgetha kaingĩrie ũrugarĩ wega na gakorwo gagĩkũra wega na mahĩndĩ momĩrĩirie, kahe cumbĩ wa Maclick Plus. Ng'ombe ĩrĩa nayo yetereire mĩeri 2 ciare nĩgetha ndĩkananyitwo nĩ milk fever wona yaciara, na nĩgetha ĩgaciara nginya mwana wĩna hinya wega, ĩno nayo kũmĩhe cumbĩ wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe ĩrĩa nayo ĩrakamwo mĩgũrĩre cumbĩ wa Maclick Super. Ng'ombe nayo ĩgĩkorwo ĩna iria rĩingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ ĩrabatara biomolecules na njĩra nene, ũkũmĩhe cumbĩ wa CKL Extra Champs. Nĩ wega ngwĩre
ati wathie nduka-ini ndukendekirira na mwendia gitumi ni tondu nduka niyo yake nayo ng'ombe niyo yaku. Mwire we urenda cumbi o wothe wa kuma kambuni ya CKL Africa Limited, doing more with you. Ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kangai ikirinyaga njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni CKL Africa Limited. CKL Africa Limited ni kambuni nguthi na yoikaine ya guthondeka macumbi ma mahiu. Mathondekaga macumbi ta CKL Extra Legends, Maclick Plus, Maclick Dry Cow, CKL Extra Champs na Maclick Super. CKL Africa Limited, doing more with you. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, rĩu nĩ kahinda kangĩ kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina. Mathako Inoro FM turaririkanio nĩ Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Family imwe kuria mwena wa Kirinyaga iretia kihoto kia mwanake wao Brian Maina uria woragirwo hindi ya mirurungano ya kiumia githiru. Etĩkia ndini ya Ithĩramu marĩ kũnyũrũria itua rĩraheanirwo nĩ igoti rĩa Supreme cira-inĩ wĩgiĩ magai ma ciana iria ciarĩtwo nja ya kĩhiko, na aikaria ka Wangware gũkũ Nairobi gũtetia thirikari ya Gavana Sakaja nĩ kwaga gũthengia kĩara gĩa gĩko gũkuhĩ na cikaro ciao. Supreme Court have crossed our borders. What we are going to do, we are going to get 1 million vote petition against the 3 judges who sat with the Supreme Court. Yuthi gutiri undu ungi marauga. Maraiga ni mararega corruption. Makaiga ni mararega kunyitwo na kuragwo. Mara criticize thirikari na maundu thirikari ibatie guthikiriria. Na turenda guthaitha thirikari muno. Etige guikara tari thu ya ciana citu. Akiburinga na thimbo moto nginya mwana ucio akigea na crack, akigea na internal bleeding nginya arakua. No nyende muthigari ucio oero hatu ira yagiriire ni undu wa gukosige kuo ya Brian. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kagumo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ĩrahinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo kũrũmĩrĩra njũragano ĩrĩa ĩratũngirio mwanake wao Brian Maina ũrĩa ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 28 na ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ kiumia gĩthiru. Maina ararĩ mũikari wa itũra rĩa Umoja One gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa araikaraga na gukawe, na ahũrirwo na ndotono nĩ abitha wa borithi na agĩcoka gũtorio nĩ nguraro agĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mũthenya ũcio wa tarĩki 25 mweri mũthiru mathaa-inĩ ma ũtukũ. Na rĩu Brian erĩgĩrĩirwo gũkahurũkio mũthenya wa gatano ga kiumia gĩthiru kwao kũrĩa mwena wa Kagumo. Andũ a nyũmba yake magĩtongorio nĩ nyina Penina Wairimu nĩ mahinyĩrĩirie thirikari gũtigĩrĩra maabitha arĩa moragire mbeũ njĩthĩ nĩ matũngana na ihera rĩa watho. Kũringana na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ, andũ matanyihĩire 19 nĩo moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩa yarĩ kĩririkano kĩa angĩ 63 arĩa moragĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha.
akimuringa na thimbo mutwe nginya mwana ucio akigia na crack akigia na internal bleeding nginya arakua no nyende muthigari ucio oero hatuire yagiriire ni undu wa kwenda wa gukosige kuo kia Brian ni thiini wa itũra rĩrĩa Kagumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ mũciĩ-inĩ kwa Brian Maina wa mĩaka 48 na ũrĩa akorirwo akĩũragwo vĩndĩ ya mĩrũrũngano na kũrĩa makoragwo magaikara na guka wake nĩwe Joseph Waweru umoja wa mwena wa Nairobi gũkũ nyina wake nĩwe Penina Wairimu agĩtarĩria ũrĩa akorirwo akĩamũkĩra ndũmĩrĩri ya gĩkuũ gĩake. Nilitoka hapa na babu yake kitambo, babu yake ndiye amemlea, ndiye amekaa na yeye sasa. Ndiye alikuwa sasa kama for example nikaa naye pio wake. Yule alikuwa anajua vitu zote za babu yake. Ndio kwa mmoja wa maandamano 25 Wednesday. Nitaka igana maisha ni mwangu. Uda uoni mugire watuma nako ni igwo ni thigari. Tiriho ni thigari. Muthenya wira mathaini mavuaine thiini wa tauni ino ya Kagumo muciĩ-inĩ kwa nyina wa Brian turakoririre kwina macakaya manene na maria marakorirwo magitwarithio ni kanitha wa People's mwena wa Kagumo gũkũ andu a nyũmba ĩno marĩ na ciũria nyingĩ. Njĩtagwo Nancy Wanjikũ wa Kĩbuci na Brian na nĩ gacucu gakwa tondũ nĩ ndĩmũrerete tondũ akorire mũciĩ ũyũ hamwe na gukawe na mami witũ. Mũthenya ũcio wa mweri 25 Brian athiĩte maandamano kama jenzi wale wengine kĩrwo nĩ aringwo maikĩrio tia gazre nĩ acokire kũringwo nĩ mũthigari akĩringwo kũgũrũ na akicoka akĩringwo kĩongo thakame gĩtukana na tombo. Hau nĩho twaruzire Brian. Kamarĩtwo makwa njĩtagwo Waithaka kwĩ niĩ Brian ndĩ gukawe. Thigari ici iraruta wĩra ũyũ wa kũhũra ciana rũciũ nĩmo magakorwo na ciana na ndĩgwĩciria mũciari no aigue wega rĩrĩa aiguĩte mwana wake nĩ mũhũre nĩ thigari agakua nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra kĩhoto gĩake. Ni Maina nĩ mwanake arĩa makorirwo makĩũragwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano gũkũ bamĩrĩ yake ĩkiuga akorirwo akĩringwo nĩ mũthigari na thimbu mathaa-inĩ ma thaa 9 na agĩcoka gũkua mathaa-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ wa gĩtangĩkĩro. Nĩ ruo rũnene mũno tondũ ciana ici nĩ ciretie haki yao na tondũ matirĩ na mawĩra na nĩ andũ athomu rĩ president etĩkĩra tu kũmathikĩrĩria ici ningĩ thaa ici irarĩra na maithori maya rĩ ti mega thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tũrenda Brian anyite haki yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ nĩ mwana mũnini na arĩa othe makuĩte onao maheo haki yao. Twĩna macakaya thaa ici marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũciĩ witũ. Ndingĩenda thirikari mũno makĩria kĩhoto kĩa mwana ũyũ kĩoneke. Ũndũ ũcio wĩna ruo ndingĩhoya thirikari nĩ ũndũ wa haki ya ciana ici ihe ciana ici ciothe haki yao. Mwana wothe ũkuĩte mwana wothe ũtihangĩtiwe thibitari tondũ ũmenye tarĩu toyo Brian witũ rĩ kwĩna mbirũ. Riboti Nuru FM kuma tauni ĩno ya Kagumo kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nacio ikundi cia gutetera ihoto cia muingi na ihinyĩrĩirie Mũgathe William Ruto atigithie wĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba. Amemba ikundi icio moigĩte matirĩ na mwĩhoko na minista ũcio nĩ ũndũ wake kuonekana akĩaria mĩario ĩronekana kũnyita mbaru ngero cia borithi gũtharĩkĩra na kũraga mũingĩ magĩtongorio nĩ Kennedy Ondieki. Moigĩte nĩ magatabania mĩrũrũngano ya thayũ muthenya wa mwambĩrĩrio ya kiumia gĩũkĩte arĩ kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba. Jathani Kamau nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. President Ruto no athiĩte na mbere kũria abute wĩra minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, mũrũgamĩrĩri mũnene wa NIS Nurdin Haji, inspector wa borithi Douglas Kanja na Nini Akere kuma na kuongereka kwa ngero cia mũingĩ kũragwo na angĩ kũnyitwo mĩgwate. Ngwatanĩro ya The National Alternative Alliance ĩgĩtongorio nĩ Arnold Maliba na Kennedy Ondieki maugĩte ngero icio ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ na nĩgetha kĩonia kĩonekane no nginya nene acio meherio. We've spoken about abductions every time their names keep propping up. So if the president wishes that Monday looks different, we ask him to move. Waziri achukue hatua, labda angatuke ama angatuliwe chini kwa sababu hata ya matamshi yake ambayo pia yalikuwa yanatatanisha. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro Maliba ugĩte nĩ kĩhĩa kuona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwo kuma na batoni ya imwe na kũnyitanĩra na maabitha borithi kwagagia rũrũngani ciumia igĩrĩ hĩtũku. Gũkũ kĩririkano kĩa mĩaka 35 ya Sabasaba gĩgĩtanywo gũtabania Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte, macokete makoria President Ruto gwathana kweherio kwa merĩkithia mawatho wa kũramata mĩrũrũngano hakuhĩ na cikaro cia bunge. We must always remember Sabasaba. We must always mark Sabasaba, and it should not be criminalized. That the bill that is slated in Parliament to try and
shrink the rights under Article 37 should be withdrawn, because those are the things that are making the people angry. If the president wants us to move forward, that must be withdrawn. Nona ukirero uguo ni macokete makoria thirikari kumulika thina wa ungumania na wagi wa mawira kwi mbeo njithe kuona ni maundu mamwe macungeire marakara ma muingi. Taifa letu liko huru, lakini hatuna uhuru. Ni kwa sababu ya uongozi na mifumo mibaya ambayo imekuwa ikikandamiza maendeleo na uendelezaji wa sera zile ambazo zinaweza kusaidia taifa. Mr. President, your administration is marred in various corruption scandals. Yet there is little sign of political will to confront this scourge decisively. Kenyans do not want lectures. They demand concrete action. The scandals weighing down on your administration are many. Gerifotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Tokiuma Nairobi tuhiuke Kiambu kuria atongoria eri a mwaho wa mbeu njithi kiama-ini kia mung'ethaniro kia DCP maraire thero ceceni-ini ya borithi ya Ruiru kuria maraikirio ngono na kuhingirwo ni honge cia ugitiri wa Jiko wa Thiga hamwe na Peter Karanja kana Kawanjiru marahofaneirio matura-ini ma Kamakis na Limuru magicukirwo mahitia ma gukorwo mari na itemi ria gucogera mirurungano ya kiumia githiru. Indi uhoro uyu ni wagithitio kiene ni athiriti ya hakuhi ya Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kiu kia DCP o makiuga matiraguoyohio ni mikana ya thirikari. Turashaka Boniface. Right now we don't know where is Diangui. We don't know Totioi kuriari. We goko Ruiru police. Ciana citu ni nyite gutire hitia mekite. Taru ciana ici cierwa ati ni ciretetwo ni maracamonetwo makaga guthie, of which ti uhoro wa ma. Kawanjiru ararutirwo gwake mucii. Aria maraumira ni go criticize thirikari na go criticize na maundu maroneka. Yuthi gutiri undu ungi marauga. Maraiga ni mararega corruption, makaiga ni mararega kunyitwo na kuragwo, maga criticize thirikari na maundu thirikari ibatie guthikiriria. Ni turenda guthaitha thirikari muno etige guikara tari thu ya ciana citu. Aikari a Kawangware guku mucii munene ni matetetie thirikari ya Governor Johnson Sakaja atha ni undu wa kiria maroiga ni kwaga kungania giko kiara-ini kiria kiri hagukuhi na cikaro ciao. Moigite ona akombori amwe riu ni marikitie guthama magitigira kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Maraneirie na mwandiki witu Wainaina wa Kamukwa. Ni kurega maregete guturutira tondu he handu he dumping haha Msaraba ni rutagwo iyo no ino ndirutagwo. Twiragwo itinga ni riroka metereire rorire irirehwo riu inene na tutire tuona itinga. Ni aikari ari ruta Muslim Kawangware ndaguretia rugongo kaunti ya Nairobi magikia mateta mao kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi kumehereria kiara giki kuona kuma mamerirane makweheria matire mahingia kiraniro kiu. Tumedanganywa kila mara wamekuwa kutudanganya, hata kwa hizi public participation wanatudanganya tu, wakija kuchukua wanakujaga na mambo yao, wanakuja wanapitisha. Sisi ni kukaa pale kama picha. Nyumba cia gukomborithia biashara hamwe na kanitha ni imwe cia iria ihutetio muno ni kiara giki, undu uria ucungireire ciage guikarika oro hamwe gukua gwa biashara iria ireyukiriria. Mpaka imefanya washirika wengi hata wameanza kukosa kuja, maana imeleta madhara. Washirika wengine wamegonjweka, wana kijiji hawa wamegonjweka, wengine wanakohoa, wengine wana kifua, wengine wana TB, wengine wana ugonjwa wa kuharisha. Hii takataka imeziba mitaro, kati mvua inanyesha inaingia katika kanisa, inaingia kwa nyumba za watu na tunakuwa na shida kabisa. Leo aikari aya marenda kuthikiririo ni thirikari ya kaunti ya Nairobi makiuga maya gucoka mirurungano-ini agikorwo thirikari ndikuhingia ciraniro ciao. Mheshimiwa Ruto, tusikie kilio yetu tafadhali. Tunakuomba takataka iondolewe. Sisi kama wamama wa mboga wenye tulisimama na wewe imara, tafadhali. Kiwa na ndugu na mama yetu Betisilachi tukumbukeni. Hiyo tu ndio tunaomba tafadhali. Tuambie tunafanya namna gani. Tena tutakuja na mguu. Hatuendi na niga, tutakwenda na mguu mpaka huko. Ado-ini hamushie wotu ginotana Inoro FM. Jetago Wainaina wa Kamukwa. Tukiuma guku mucii munene tuharuruke kuria gicua-ini na etĩkia dini ya Ithĩramu ni mambururukite kumana na itua ria igoti ria Supreme cira-ini wigie magai ma ciana iria ciaritwo nja ya kihiko. Ndundu ya cirithania igoti riu maroigire ona ciana iria ciaritwo nja ya kihiko ire na kihoto gia kugaya indo cia maithe mao gutari na muthutukanio. Ni itua ri mukiritwo no regani ni etĩkia hamwe na hunjia dini yo kuria mwena wa Mombatha magitongorio ni Sheikh Abu Katada makiuga macira ma muhirigo cio magiriire gutuithanio ni kathi munene bururi-ini. Francis Mandi ni aratumenyithia uhoro uyu. Gicunji kia etĩkia a dini ya Gĩithĩramu guku Mombatha ni mareganite na itua ria igoti inene kuria igoti rirathanire ati mwana uciaritwo nja wa kihiko
ena kihoto gĩa kũheo igai mũciĩ-inĩ ũcio. Matongoretio nĩ Sheikh Abu Qatada, etekia ya maroiga atĩ itua rĩu rĩa igoti nĩ mũgarũ na mawatho ma ndini ya Gĩithĩramu. Supreme Court have crossed our borders. What we are going to do, we are going to get 1 million vote petition against the 3 judges who sat with the Supreme Court ili tuhakikishe ya kwamba jambo hili la mirathi lisiingiliwe na Supreme Court, liachiwe nani? Chief Kadhi. Hili jambo sisi kama Waislamu tumeona tumekwazwa sana kwa sababu wameingilia mambo yetu ya kindani ya kibinafsi. Mambo ya urithi ni mambo ya Uislamu na imewekwa katika Qur'an namna ya kufuata mambo yale, na sisi hatuwezi kubadilika na kupata sheria nyingine yote juu ya hiyo. Riu etekia ya maroiga igoti nene rifatie guthurima weru itua riu makiuga maundu megie kihiko na magai ma ciana mafatie gutuithanio ni Chief Kadhi wa igoti ria Gĩithĩramu. Mambo ya ndoa, mambo ya talaka na mambo ya urathi, katika hili tunaomba awachiwe Chief Kadhi kwa sababu anahukumu kama Uislamu unavyotakikana. La sivyo tutaona hii ofisi ya Chief Kadhi ni kama kivuli, haiwezi washa wala haiwezi kuzima. Mathiete na mbere kuga itua rĩrĩ rĩngĩaga kũrorwo weru nĩrĩkũrehe gĩthagathago kũrĩ etekia aya. Hii hukumu ambayo kwamba imetolewa tunachelea isije siku za usoni ikasababisha labda maafa zaidi ama umwagikaji wa damu, kwa sababu ni masala ambayo kwamba inagusa imani, inagusa dini yetu ya Uislamu. Ni sheria ambayo kwamba hakuiweka mwanadamu, ni sheria aliyoiweka muumba wa mbingu na ardhi, na hatutaki mambo yote madogo madogo haya yatakokuja kutuleta tena kuanza kuingilia mambo ya kutafaruki za dini. Hatuko tayari kwa mambo ya kutafaruki za dini. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Family imwe itũra-inĩ rĩa Kĩriko-Ndurai kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo Kiambu nĩ ĩraharĩria mathiko ma mwendwa wao ũrĩa mwĩrĩ wake ũrarehirwo kuma bũrũri-inĩ wa Kiarabu wa Saudi Arabia. Lilian Kanyi akuire mĩeri 3 mĩthiru na mwĩrĩ wake ũrakoretwo ũrigĩrĩirio bũrũri-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa ũratũrĩte maikare na macakaya matarathiraga. Arĩu makĩamũkĩra mwĩrĩ wake makiuga ona gũtuĩka marĩ ona kĩeha nĩ ihũmũka inene kuona nĩ mekũmũhurũkia. Werũ wa Mwangi agĩtũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Nĩ maithori ma kĩeha na gĩkeno ma family ya Grace wa Gathiongo thutha wa kwamũkĩra mwĩrĩ wa Lilian Gathiongo ũrĩa ũrakuamĩte bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Amumu mwandĩki nĩ amũtunyĩte passport yake na maratathi mangĩ ma bata. Acakaĩte tondũ tũkĩona mheshimiwa yathiaga at least mĩeri 2 nĩ twageretie njuchini ũrĩa twakĩgeragio kũhanga no nĩ maikaraga magĩtũharacaga. Rĩu ndagĩka ya mũthia matwĩrĩte itigarĩte thikũ 4 na rĩu magĩtigarĩte thikũ 4 rĩ tũgakĩrwo ũrĩa othe mendaga tũkĩona tũtingĩhota. Nĩguo rĩu andũ monire rĩu no tũhang'ĩire mheshimiwa na nĩgetha tũrerekana maũndũ mau nĩ mekwagĩra. Ihinda rĩrĩ rĩu nĩarakinyĩtie mĩeri 3. Family ĩno ĩgĩtarĩria kĩgirĩko na ruo rwa nduma nene ĩrĩa macingimanĩire maremetwo nĩ kũrĩha mũigana wa ciringi 350 nĩguo mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrekererio. Nĩ tũrathĩnaga mũno na rĩu maithori nĩ mathiĩ gũkinya mũthia tondũ nĩ tũreheirwo mwĩrĩ ũcio na rĩu wĩ gũkũ. Tũgacokeria nginya kũrũria ngatho nĩ wĩra ũrĩa arutĩte, nĩ tondũ nake nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa gũtũnyitĩrĩra na nginya mwana ũcio arĩkia gukinya guku. Mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kururia ũrĩa ũteithĩrĩirie family ĩno gũcokia mwĩrĩ wa mwendwa wao akiuga atĩ he bata a Kenya arĩa marathiĩ thĩ cia Kiarabu kũruta mawĩra makorwo na insurance cia ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩa mũndũ arwarĩra na kũu. Mbunge wa andũ aya nĩ ngwenda kũnyitanĩra nao na kũria thirikari ĩkĩre mikakati ya ũrĩa mũndũ mũkenyenja wa bũrũri angĩthia kwĩre kũu ũrĩa arĩcokaga gũtarĩ na ũhoro wa family gũthĩnio, tondũ mũndũ ndangĩkorwo athiĩ gwetha wĩra acoke gũcoka gũkũ gũkorwo na thĩna ũcio wothe. Nĩguo kwenda gũkorwo na njĩra atĩ mũndũ agĩthiĩ nja wa bũrũri kũruta wĩra mũndũ arĩhage kana akarĩhĩrwo tigiti wa gũthiĩ na wa gũcoka. Oho nĩ augĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩkorwo ĩgĩkanjĩra marũa kambuni iria cikoretwo cigĩtwara a Kenya mabũrũri-inĩ macio ma Kiarabu amu namba nene ndĩoyaga ũigĩrĩrĩki rĩrĩa monera thĩna marĩ mabũrũri-inĩ macio. Gũcenjio mawatho ma agency arĩa maratwara andũ kũruta wĩra na nĩ ngwenda gũkũmithia agent ĩrĩa yatwarĩte mũirĩtu ũyũ, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũndirĩte na maũndũ maya agent ndarĩ haha, ona haha tũrĩ tũkĩmũgĩra agent ndauma ho. Family nĩo mekwĩkiriagĩra mwĩrĩ na o ũrĩa makiriĩte mũirĩtu ũcio agĩthiĩ noguo mangĩrakiria mũirĩtu ũcio agĩcoka. Ũguo nĩ mahĩtĩtie mũno na no nginya tũkũmoera ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire na no nginya ngũtigĩrĩra niĩ nĩ matunywo license. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya KU Referral nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Inoro Roshine. Nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Na mwende mwihoko wakwa te muthenya waku no wambiririe wega utari na kauru ihinda ringi ria kinya nigetha tukorwo tukiruga bantu moja honginye haruni citu nigetha tuona ciana cia tumia uri na na kwigangara hondu muna gwitinguria thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu. Kirafu gia Kenya Police kira kirahotire ligi ya guku bururi-ini ya Kenya Premier League na FKF kirakoma gikaguruma katoro tuko maririkana ati yo ni mwihoko wa bururi thiini wa betika cia gitero kia Africa cia CAF Champions League tondu ni rita ria mbere gukorwo magithaka thiini wa betika ici na matingenda gukorwo makihotwo ikinya-ini ria mbere. Hakiri uguo nyabara wa timu ino etagwo George Maero arathoma ibuku ria mubira wa maguru ria uthakagwo thiku turi akarikia nigo gutigirira ati ni mamenya uria betika ici cia Champions League ithakagwo nigetha gutigirira ati ni mahituka thiini wa makinya mothe ma betika ici. Pia tunapanga vizuri psychologically, we want to make our players mentally they are ready to whatever they are going to face. We are the police. I'm a well trained personnel from paramilitary GSU. Inakwamba sasa zenyewe utamwambia tunaenda riot tu, lakini unaenda kutana na terrorist pale Westgate. Akupate uende ama urudi kwenyu. So unachagua. So sasa hii pia hii mechi mahali tumeenda tumejiweka kwa pale pakubwa, si rahisi, lakini niko na majembe itasukuma. Maero harethana na thaki haria ega haria begukorwo makimugotithia gutigirira ati kioneki giake ni giakinyanira thiini wa betika ici. Ni kitu ya maana sana venye Baja amesema kwamba planning and preparation plays a key role. Na saizi tumeshapanga wachezaji wanafaa wapumzike. So wanapumzika kama wiki moja hivi. Waende nyumbani watulie, at least akili tuke kwa mpira. Then from there mkala utasikia story bana. Sometimes surprise is a very good thing. Oho, ni mogite kimera giukite timu ino no nginya gatigirira ni acokia gikombe giki marahotanire kia ligi ya guku bururi-ini. Ukiangalia international team wachezaji wangu wako pale wengi. Inamaanisha usimuone kwamba amenyeshewa ukadhani kwamba ni fluke. Hii ligi hatuko tayari kuachilia. Na zaidi sasa tunafanya kazi zaidi ya venye tulikuwa tunafanya. Na tugithithini wa betika cia gwetha kirafu njorua thiini wa thi ni ciucitagwo cia Club World Cup na thina mbere kura bururi-ini wa America. Muthaki Trent Alexander-Arnold arahutire mubira kuna kuheana wega na ndira na kuonania kirafu kia Real Madrid gitineka mahitia makimugura kuma kuria kirafu-ini kia Liverpool kuria ara mahotithirie gukorwo makiota Juventus na nguru mwa kibugu ririgirire muthaki Gonzalo Garcia ndagika-ini kana ndagika kenda kuma mamwa kuhuruka. Muthaki kana kuchwa Xabi Alonso arahuthirire mutaratara uria wa thaki atano haria thutha na eri kuria gukorwo makimatha nguru nigetha makorwo makiingatithia njorua cia ligi ino ya kana njorua cia Serie ya Italy niyo timu ino ya Juventus na gukorwo makiingira thiini wa ikinya ria quarter final kuria riu magakorwo magicemania na timu ya Borussia Dortmund aria nao rucini no muthi marokira tangi mamura na timu ya Monterrey na nguru 2-1 na mundu haruini ni bamba moto sana njite kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Hihi ni urenda kwagirithia ugima wa mwiri na maciaro ma mahiu maku?
Njorua cia uthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori, cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia ũruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Hagaria Traffic. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, reke twambe tũhiũke kũrĩa gũgwĩtwo barabara-inĩ citũ. Mũikari wa Murang'a Road, kuma Murang'a Road ngari nĩ ciĩkuoye no gũtirĩ na jamu irathiĩ ithiĩte. Ũngĩenda gũthiĩ Moi Avenue, ũngĩenda gũthiĩ Tom Mboya nĩ kwega. Kenyatta Avenue gũtirĩ na jamu. Professor Wangari Maathai Road gũtirĩ na jamu kana jamu nĩ irathiĩ. Ona Kipande Road jamu nĩ irathiĩ. Mũikari wa Thika Road kuma kũrĩa gũgwĩtwo KCA gũthiĩ kuma haretagwo Allsops KCA koguo ngari nĩ nyingĩ mũno gũkinya kũndũ gũgwĩtwo Pangani. Nawe mũikari wa Kiambu Road kuma harĩa DCI kũrĩ na ngari iroka oguo kahora kahora. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989 arĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩte ndagĩka 26. Hagaria Traffic. Hihi nĩ ũĩ atĩ kwĩna njanjo ĩragitĩra tũirĩtu kumana na kũnyitwo nĩ kansa ya njĩra ya ũciari? Airĩtu a gatagatĩ ka mĩaka 10 nginya 14 nĩ mabatiĩ kũheo njanjo ya HPV. Cera thibitarĩ o wothe wa mũingĩ ũheo njanjo ya HPV ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni ya Inooro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nĩngwenda gũkwamũkĩra na ngĩkwamũkĩra tũthiĩte na mbere na kwĩruta ũhoro wĩgimaine na mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa, na mũthenya ũmũthĩ nĩngwenda tũrore mũthemba wa kerĩ, sarcoma, ũrĩa tũgũbundithio nĩ Dr. Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital. Ndakwĩria mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM, marĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Kibe kuma kũrĩa AIC Kijabe Mission Hospital kũrĩa ngoragwo ngĩrigita maitho. Ũmũthĩ nĩ ndoka nĩguo tũthome ũhoro wa kansa ĩrĩa ĩngĩ tũtathomete yetagwo sarcoma. Sarcoma nĩ kansa ĩrĩa yanjagĩria harĩ connective tissues. Tũngĩũka thĩinĩ wa ritho rĩrĩa tũraria ũhoro wa sarcoma, sarcoma yanjagĩria nyama iria ikoragwo ci njororo mũno na harĩa thutha wa ritho, kana maguta marĩa makoragwo mena harĩa thutha wa ritho harĩa ritho rĩkomeire. Rĩrĩa kansa ĩyo yanjĩrĩria hau rĩ, tũmĩtaga sarcoma. Na nĩ harĩ mĩthemba ĩrĩa ya sarcoma ĩnyitaga ritho mũno, na mũthemba wa mbere tũwĩtaga rhabdomyosarcoma. Rhabdomyosarcoma nĩ kansa ĩrĩa yanjagĩria harĩ nyama iria njororo ikoragwo iria ciĩna harĩa thitho ikomeire. Na nĩ harĩ ĩngĩ tũmĩtaga Kaposis sarcoma ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyita mũno imone cia maitho. Reke tũke kũrĩ mũrimũ ũyũ ũkoragwo wĩ common mũno wĩtagwo rhabdomyosarcoma, ũrĩa wanjagĩrĩria na harĩa thutha wa ritho harĩa ritho rĩkomeire. Rhabdomyosarcoma, rĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ kansa ĩno nĩonaga dalili cia mũthemba fulani. Na rĩrĩa mũndũ ũcio agĩa na dalili ici ngũgweta haha, nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wa thĩna ũyũ wĩtagwo rhabdomyosarcoma. Mũndũ wĩna kansa ĩno ĩtagwo rhabdomyosarcoma, ritho rĩake rĩhanaga ta rĩtindĩkĩtwo rĩkauma na nja, na gĩthũngũ tũrĩtaga proptosis. Ritho rĩkonekana ta rĩauma na nja. Number 2, no one ritho rĩake rĩ itune kana ritho rĩake rĩ itungu makĩria ya rĩrĩa rĩngĩ. Na mũndũ ũyũ angĩona kaũndũ ta kau rĩ, no agĩrĩirwo nĩ kũrora dalili ingĩ. Hihi nĩ arona wega? Akorwo ndarona wega akagĩa na nganja.
araigua ritho rihana atia, nĩ araigua ritho rĩna gĩkeno. Mũndũ ũyũ ningĩ no oke akiugaga nĩ araura kana nĩ arauma thakame maniũrũ, kana akaigua ta arameria thakame, na kana rĩngĩ akona ta ĩraumĩra matũ. Rĩrĩa mũndũ ona ndariri ici rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria no akorwo ena thĩna, na thĩna ũyũ ndũkoragwo gĩtura. Ũguo rĩ, mũndũ arĩkia kuona ndariri ici nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ, na wona mũndũ athiĩ thibitarĩ, mũrimũ ũyũ wa rhabdomyosarcoma rĩ, kana sarcoma ĩno rĩ, ĩmenyekanaga na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tũhũraga mbica tũmĩtaga CT scan, kana mbica ĩngĩ tũmĩtaga MRI, kana ĩngĩ tũmĩtaga PET scan. Na wona mũndũ ahũrwo mbica icio rĩ, no cionanie nĩ kansa ya mũthemba ũrĩkũ. Ningĩ no mũndũ ũyũ no oywo kanyama kanini gagũtũgetaga biopsy, gagũthiĩ gũthimwo konekane nĩ kansa ĩrĩkũ. Rĩrĩa kansa ĩno yonekana nĩ ĩrigitagwo na mĩrigitĩre ĩtatũ. Ũrigiti wa mbere nĩ gũthĩnja, ũkageria kweheria nyama ĩyo kwa wĩingĩ, ũtigie kabona gatigare kanini. Na kagĩkorwo nĩ waruta nyama ĩyo rĩ, mũndũ ũcio no nginya tũmwĩkĩre chemotherapy-inĩ. Chemotherapy nĩ ndawa iria cia kũnyua nĩguo igathiĩ kũraga cells iria. Number 3 nĩ ekagwo radiotherapy. Radiotherapy nĩ gũthũkia kana gũcina cells iria ingĩkorwo itigarĩte cia cancer ĩyo. Mũrimũ ũyũ rĩ, wona weka ũguo no ũhone, no ũngĩaga gũthaitĩrwo ihenya, mũrimũ ũcio no ũthiĩ kũndũ kũngĩ na ũrehe ũgwati mũnene mũno kũrĩ maica ma mũndũ. Ona no ũtũme mũndũ atuĩke gĩtumumu. Mũrimũ ũrĩa ũngĩ ngũgwetete hau mbere wĩtagwo Kaposi sarcoma. Kaingĩ ũnyitaga imone cia ritho, na imone ici cia ritho ũrĩa ciĩkaga rĩ, nĩ ũkona kwĩna tũnyamũ ta tũthũrũ tũingĩ. Na mũno tũnyitaga, mũrimũ ũyũ ũnyitaga, ũyũ wa Kaposi sarcoma ũnyitaga rĩa kinga ciao cia mwĩrĩ ciĩ thĩ. Na wona mũndũ agĩa na thĩna ũyũ rĩ, tũnyamũ tũtũ kana tũimbo tũtũ rĩ, nĩ tũkoragwo tũkiura na tũkaura mũno, na kwoguo rĩ, mũndũ nĩ ekuona tũnyamũ tũtũ tũimbĩte ti twa kawaida, kana nĩ ekuona nĩ tũratuĩka tũronda tũhana tũtarahona. Mũndũ angĩona ũguo rĩ, athiaga thibitarĩ, no mĩrigitĩre no tere ya rhabdomyosarcoma. Nĩ mũrimũ ũtakoragwo wĩ mwega, no mũndũ angĩwona ateng'era athiĩ na athondekwo tene, mũrimũ ũcio no ũgirĩrĩrio. Mũrimũ ũcio wa sarcoma nĩ cancer, na cancer ĩyo no ĩthondekeke na njĩra icio ndagweta hau. Kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhona. Ũguo ũngĩona ndariri ũrona ti cia kawaida, teng'era thibitarĩ nĩguo thiĩ wonekane, tuone ũrĩa tũngĩgirĩrĩria. Tigwona wega mũthikĩrĩria witũ, reke tũcemanie hingo ĩngĩ. Thengiũ. Ũguo nĩguo mũthemba wa sarcoma, na nĩngwĩraga maita maingĩ harĩa werwo tige ũgatiga, harĩa werwo ĩkanga kana ũndũ keho angĩteithia mwĩrĩ waku ũgetĩkĩra gwathĩka nĩgetha tũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Hihi nĩ ũĩ atĩ kwĩna njanjo ĩragitĩra tũirĩtu kumana na kũnyitwo nĩ kansa ya njĩra ya ũciari? Airĩtu a gatagatĩ ka mĩaka 10 nginya 14 nĩ mabatiĩ kũheo njanjo ya HPV. Cera thibitarĩ o wothe wa mũingĩ ũheo njanjo ya HPV ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni ya Inooro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oyo nie aterere ya hayo ho ndoere ando meroreire thenema cia Nigeria magĩciria nĩguo mũtũrĩre ohana. Uguo thenema ciĩkaga. Life is not a Nigerian movie. We kiucokera. Life is not a Nigerian movie. Kana Hollywood. It is not. Yes, it is not. Enema ate ndakumurika ngoiga say roheni rogakarũga kũgũtha ate ngacora kanyamu thĩ wahĩtũka ũtuĩke nyoka.
haya muturire ndwara uguo ona icio ri ni koni thati muturire ri urutagirwo wira niguo na mundu uteguthigina ni tondu wa muturire ri oh yes Biblia roiga atiriri githayo ri niguo kirekwo gikue ni keimo irio na gikue kirekwo gikue muturire wina wira ohoro wa kurora ciana ciaku cioima thukuru ukarora mabuku macio na kondu understand kindu no cikamenya baba ni aroraga mabuku maitu every day yes no kanegena ni kuria maitagiririe rangi no kanegena ni writing imwe otherwise ndukareke bica ciana haya ndukareke ciana riu tiriria ciiragwo ati in Jesus name mwathani ureke mahituke ni atio mateithitie we ta muciari ona matangithoma matangikihituka yes reality niguo ti tokorete ciana ihutie uciere tulia imaru ipokeeni chakula katika jina la Yesu. Ciana ici nĩ ihone. Kirangi mathĩinĩ wacio. Ihone baba. Kiranyama. Ucio ti wĩra wa Ngai. Kiranyama baba tondu ndangĩhota gũtanuka mahu. Mwekere kaninda. Ucio ti wĩra wa Ngai. Muturire ti Nigerian movie. Muturire nĩ ũrabatara kũrutirwo wĩra. Na ithayo igũtũra na mĩciĩ ihana mayũria mandua. Na atirire Faulu. Undu o wothe mwega ri ni wira urutagirwo njira kandu atiriri ati nginya na kihiko ri ni wira kirutagirwo ungiikara hau urekererie mundu umwe ri gitingiruta wira kienda kurutirwo wira ndindagira andu atiriri wa yes kiria wendaga ki mutwe waku niguo tondu kiria kuriendaga ri ndukio wa ndarwenda niguo na kugu nigetha we wone kiria nyendaga ri no ndikirutire wira wa gukirehe thino niguo na ni wira nguruta bicio nayo meciria-ini ri ndinjiraga gukwira uhoro wa muiko niguo ni uraririkana wega ngikwira uhoro wa muiko tungirwo tuthondeke miiko Wandaro ni ndara tutigithondeka muiko hana-ini niguo ndingihanana Wandaro njiri andu na njokere yes life is not a Nigerian movie mundu wothe uraigua ni akimenye uguo ati muturire ti thenema ni wira urutagirwo niguo na maundu macio muonaga thenema-ini mangĩ nĩ ma maheni tiga gutinda uigite Biblia mitwe-ini o riria ati ukomere ndekire uguo hindi imwe nditutithiaga rimwe muhiki na etu MC ngiona muhiki magitinia kekire arera ikarire kiero kia muthe agaikarira kiero kia mwanake agakundagirio juice hau na magika maundu maingi muno makontrati nginya gukua na kuu marekia ngiuga atiriri riu ni twarikia koni thati riu thii mugaikare muturire tondu ona aria mekuriaga matiguikaraneire ri tikumenana thiai mwanjia muturire riu koni thati ni yathira atiriri Wandaro ndingwititwo ni gathere aya kuria runda ungeigua gwe na mutu arenda mugature mucerere ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wandaro nĩ ngatho arĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 37 githĩ warĩ ũndeithie Evangelist Bernard Gatuthu thino na iguru ni njoe wanakiria matenda maingi no kwindi ndariraga kiurio gokari egithe wari undeithie egithe wari umenyithania tene unyenda ndataro ria ndatuire nyunda gothimo egithe ngai wari undeithie macio nario meciria-ini maku ndwanjeretie egithe wari undeithie egithe wari umenyithania ati ni unyenda ndataro ria ndatuire nyunda gothimo egithe
kanathirĩkio mũno na nganyũrũrio kĩũragio kayũgo karĩ ũkĩndeithie ndataragĩrwo mĩthenya ona mĩaka okĩroragwo kana inĩ ngabatĩra ĩgithĩ warĩ ũndeithie ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndatarore ndatũire nyuna gwa thimo ĩgithĩ Ngai warĩ ũndeithie kwĩhokaga itarĩ nganja nĩ ũrekete nyone wega waku mũingĩ ũratũũro kumagio mĩndĩ na mĩndĩ ĩgithĩ warĩ ũndeithie ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndatarore ndatũire nyuna gwa thimo ĩgithĩ Ngai warĩ ũndeithie ĩgithĩ etagwo Evangelist Bernard Gatuthu ĩgithĩ warĩ ũndeithie na rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 41 maũndũ nĩ maingĩ marĩa marĩ kuo gatiba kana the Constitution of Kenya Amendment Bill 2025 nĩ rathomirwo itĩna rĩa gatatũ kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri nigetha mekire NGCDF kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa kĩrĩkanaga gĩkoragwo kĩrĩ mũgarũ na watho marĩ na fund ĩngĩ ĩretwo Senate Oversight Fund na marĩ na ĩngĩ ĩtagwo National Government Affirmative Action ĩno ĩkoragwo ĩkĩnengerwo atumia kana arũgamĩrĩri atumia arĩa metagwo Woman Representative ningĩ to ũguo tu nĩ rathire nginya third reading rĩu twetereire kũigua Senate na nĩ kũmenya gũkoretwo kwĩna ndũgamano kũrĩa amemba arĩa maraikirie vote kana amemba arĩa maraikirie kura nĩ amemba 298 nĩo marakorirwo magĩikia kura ici ciĩgiĩ andũ gũkorwo magĩtũngio kana makorwo makĩnyitwo mĩgwate nĩ maabitha borithi no ithiĩte na mbere kũrĩa igoti rĩa Chacha Mwita arĩa athĩte DCI kana mũnene wa DCI Mohamed Amin ekinyie mbere yayo nĩgetha atarĩrie kũrĩa mwanake ũrĩa wĩrĩgĩte kũnyitwo kũrĩa mwena wa Kino athire kũrĩ na angĩ maranyitĩtwo Limuru na kũrĩ ũngĩ ũranyitĩtwo Kamakis maracokire kuonekana kũrĩa mwena wa Ruiru mathiko ma ũrĩa ũrarĩ kana ararĩ MCA kũrĩa Nyandarua County nĩ mararĩ kuo mũthenya wa ira na tũrakĩigua tongoria makĩaria mĩkana ĩrarutwo former deputy president araugire ona mũngĩ mũnyita mũmũikia korokoro arĩrutaga watho arĩ kũu nake ndagĩtarĩ Fred Matiang'i mũthenya wa ira mararĩ na Sam Gĩtuko wa Citizen TV na araugire thaici ndarĩ kĩama kana ndarĩ mũndũ arenyitithania nake no arakĩũrio ciũria irakĩrĩ nditũ na nĩ arakĩonanirie wendi wake wĩgiĩ gũtongoria araugana nĩ aharĩrĩirie gũkorwo akĩaria ciĩgiĩ Yala River na maũndũ mangĩ ta macio macirumo marĩa makĩrĩ kuo mĩtaani ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma mbeca marĩ okuo maingĩ ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma meciria marĩ okuo maingĩ ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre ũtarĩ mwega ũngĩthiĩ mabũrũri kana ũngĩthiĩ bũrũri witũ ume haha ũthiĩ o Lodwar ũngiuma haha ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Turukana no ũthiĩ wone ũrĩa andũ ona manengerwo mbeca maticirutithagia wĩra ũrĩa kwagĩrĩire mĩgũnda mĩingĩ mũno tũgũrĩte oro na ithuĩ tũkaiga oro ũguo ndĩrĩ mũndũ ĩteithagia hĩndĩ ĩyo mbeũ njĩthĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 70% na matirahota gũkorwo magĩteithĩka ũrĩmi witũ nĩ ũkoragwo wandĩkĩte andũ aingĩ megũkinya ta milioni 2 ũrĩmi witũ nĩ ũtũheaga mbeca nyingĩ mũno no tiga ũrĩmi nĩ tũngĩka ta bũrũri nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere reke nyambe ndigane na icio ngũririkanie ciĩgiĩ *272*1# ĩyo tũmĩtaga rembesha maisha hihi no wende gũikara wega mweri 5 nĩ gũkinyĩra kinya tũrĩhe nyũmba landlord akorwo atwetereire na mbeca ici no tũkũnengererie ciringi 100 igũteithĩrĩrie hihinya *2
272 star 1 hash ote gukorwo gikara wega star 272 star 1 hash ote gukorwo gikara wega ne hitukine BCLB license number 199 ndugathake utakinyite miaka 18 no karirikanaga mahinda mothe ati muthako wa kubeti no gukwire meciria uguo thakaga na wigiririki. Jajo nacio nĩ kĩndũ gĩa bata mũno igiragĩrĩria mĩrimũ kũrĩ ciana, families, rodumwe na community. Na nigetha tukenyerere ugima mwega wa mwĩrĩ, ciana nĩ igũbatara gũkorwo ikĩamũkĩra njanjo kuma gũciarwo kũringana na National Immunization Schedule ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtũma ciana ici ikorwo na mĩĩrĩ mĩega na ikorwo itekũrwara marĩ na schedule ihana ta ũũ: BCG vaccine ya TB, polio vaccine ni matata mekiragwo kanua kugiriria polio, rotavirus vaccine ino igiragiriria kuharwo, IPV polio injection ya kugiriria polio, pneumococcal conjugate vaccine igiragiriria pneumonia, vitamin A supplementation itumaga mwiri waku ukorwo kana thigari ikoragwo mwiri cikorwo cihandite wega, measles rubella vaccine ya kugiriria measles na rubella, yellow fever vaccine igiragiriria yellow fever, typhoid conjugate vaccine igiragiriria typhoid, malaria vaccine igiragiriria malaria, na HPV vaccine ni human papilloma virus igiragiriria cervical cancer kuri tuiritu twa miaka 10 nginya miaka 14. Na njanjo ciothe guku gwitũ Kenya ni ikoretwo ihitukitio ndumiriri no wareherwo ni Ministry ya Ugima wa Mwĩrĩ, UNICEF oro ndumwe na nyiti temi agi. Tuthie riu tukaria irio muthikiriria na tuguthie guciria na njira iriko, tuguthie guciria na njira njega itathikiriria haha. Agikorwo no wende kuruga tawe, agikorwo no wende kuruga no ruge urugi utari na andu aria angi, niki wendete kuruga ni stew wena Roycom Choose Mix ni urahota gukorwo ukiruga wega, na to uguo tu muthikiriria wena Roycom Choose Mix ni gukuongerera mucamo mwega, thufu mate na kala ya irio icio ikorwe hanite wega. Na nikio turakwirire no twende utwire ni kiurugaga ni matoke ukaruga na matumbo, ni stew urugaga, ni kanyamo karia twitaga gatumbukiza, o kire urugaga ugekira nyama yaku, ugekira makabici maku, ugekira nyeni ciaku, ugekira waru ciaku, ugekira marigo maku, ugashoko kogera Roycom Choose Mix iroka na gramu 7, gramu 500 o kiria ungienda muthikiriria we murobuye na njira njega. Ruga tawe muthikiriria, pika kama wewe, na tugaga ikoragwo tukanitio na coriander, cinnamon, fennel, turmeric, ginger, garlic, cumin, orodumwe na methi. No ririkane ati wenda kuruga wega huthira Roycom Choose Mix 7 grams, 70 grams, orodumwe na 500 grams. Oya Royco na tugaga Roycom Choose Mix brings out the chef in you. Riu ningi ungenda gukorwo kihotana mbigega yaku makwa Royco, andika kiugo Royco namba yaku kana namba yaku ya thimu, ritwa ryaku kuria uri, kindu gigwitwo uria urugaga niki kiurugaga wega, utume kuri namba 22989 nigetha tuhote gukorwo tugigutuga wega rucine uikare wega. Ni thaa 1 ihitukitie ndagika 28 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro aria moragia cia kuma kwambĩrĩria makorwo mena energy njega, we ũgwĩtĩtirwo Joseph Kariuki wa Kĩarũtara no Ngai woma. Ngaetha gwata engo gwatithie kuhe kiugo rĩagĩre ta kothi kwirekerea Ngai arathimĩte gũtirĩ ng'enda thĩngĩkĩruma gwatagwatĩrĩirie ĩno menyete ing'oing'we tũraga na mũbira na ndĩrĩ aingĩria ĩkorwo nemwe kĩheo kĩa mwene ndĩ kĩa mwene ũranjambia ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kumano Ngai woma. Kwĩrũgano njogo
gĩthĩnjo ageni moka metire ngũkũ ĩgũra nyenjera ndĩrĩa kũgwa ũkĩone kũrũrio ĩmatinoru iria noru igũragĩrwo gĩathĩ uthi ciaku ũiĩ nyaga iting'ũ makarĩa kwire agetha kemi ũranjambia ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kugano Ngai woma okorwo ndaraga kanua gaku kuma mũthĩ tumia ndaragenja wĩraga andũ ta ũrĩa wanandeithia ndeithia andũ anyu niĩ ndĩna andũ aitũ rwano citũ ciĩrũĩ mwanake na gũtirĩ ũthũire tiga kĩaga Nairobi ĩno tuokire gũcaria maremwo nĩ ndũgũ tiga njukũ ũranjambia ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kugano Ngai woma mũndũ athemeaga ĩkĩrĩarĩte mĩario yaku ĩroiga ndũnyendete na nĩkĩo hoyaga ĩyakwĩhune kĩgaciara mawatho kĩonaga njĩkana njĩka nĩ agĩũrũrũ ũkundagia kaita na irĩ ndũrũ ũkanyenja icigo ĩnjũĩ kwenja yaku ya kĩigano kĩenjwo nũũ ũranjambia ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kugano Ngai woma nĩ thaa igĩrĩ tigarĩtie ndagĩka 8 ngĩhoka rĩu nĩgumĩrire rĩu wĩ maũndũ-inĩ maku nĩ ũkinyire wĩra-inĩ kana ũrĩ o jamu-inĩ o harĩa ũngĩkorwo rĩ tũkũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkwĩre ũgĩe na mũthenya mwega maũndũ nĩ maingĩ marĩa marĩ kuo SMS namba nĩ 22989 na ũreke nyambe njoke moja kwa moja ngũtarĩrie cia Roycom Choose Mix. Roycom Choose Mix ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra a Kenya gwa kahinda karaya gwa kahinda ka mĩaka 40 na no njikaraga ngĩkwĩraga ciĩgiĩ Royco Cubes nyonaga maitũ akĩruga na Royco Cubes mara moja. Haya, rĩu no twende ũhote gũkorwo kĩruga na kĩrĩa wendete kũruga rĩ nĩ tũgũkũririkania atĩ Roycom Choose Mix ithondeketwo na coriander, tangawizi, kitunguu saumu, mdalasini, turmeric, cumin na methei. Ici ciothe nĩ indo cia kĩmerera ikũrĩtio nĩ arĩmi a gũkũ gwitũ Kenya. O kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩruga Roycom Choose Mix ĩgakũrehera na mwago ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Ũngĩenda gramu 7, 70 kana 500 ĩno nĩ ya family kana ya andũ arĩa makoragwo na biacara, atumia arĩa matũrugagĩra irio iria tũrĩaga ranji, atumia acio nĩ makoragwo na Roycom Choose Mix. Ũngĩenda kuruga gathamaki, ũngĩenda kuruga nyeni nĩ cia thũkũma kana spinach kana managu kana terere kana thageti kana kahũrũra, o kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo kĩruga wĩ mũrũmbũiye wega, kana nĩ mboco cia kũrĩa ngima kana chavashi kana nĩ nyama, ũngĩenda mũcothi waku ũnyite wega carania na Roycom Choose Mix. Ũngĩenda kangilevi kanyite wega, ũngĩenda gatumbukiza kanyite wega, caria Roycom Choose Mix. Nĩkĩo tũkwenda gũgũtuga rũcinĩ na gift hamper kuma kũrĩa kwa Royco. Andĩka kiugo Royco, wandĩke rĩtwa rĩaku, namba ciaku cia thimũ, kũrĩa ũrĩ na ũrĩa ũkoragwo ũkĩruga irio iria ũrugaga, kana nĩ stew kana nĩ o kĩrĩa ũrugaga mũthikĩrĩria. Nĩ maũndũ makorwo
marĩ mega. Ingira kũrĩa gwa 22989 ũkorwo wĩikarĩte wega. Ririkana maũndũ nĩ mega rũcinĩ rwa mũthĩ. Ngiuma hau ndathiĩ kwa andũ megwĩtwo kana ndathiĩ kũrĩa andũ megwĩtwo UNICEF ngũririkania atĩ vaccine kana njanjo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno kũrĩ mwana ũrakũra. Mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa wonaga, mĩrimũ ta polio, measles, cervical cancer, tetanus, oro ũndũ ũmwe na covid, yothe ĩkoragwo ĩgĩkĩrũmbũiyo na njĩra njega. Andũ aingĩ nĩ makorirwo makĩaga gũthecwo cindano ici kana makĩaga kwamũkĩra njanjo ici nĩ tondũ wa kwaga ndũmĩrĩri nginyanĩru, kwaga kũrĩa mangĩthecerwo, na ningĩ kũrĩ andũ makoragwo na maguoya mangĩ ũtamenyaga nĩ manako. Maũndũ maya mothe rĩ no makorirwo magĩkinyanĩrio thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa wĩtagwo Catch Up Initiative, ĩrĩa ĩrenda gũcokereria horo wĩgiĩ ũheani wa njanjo kũrĩ ciana citũ ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ namba ici nĩ ciagũire wona mũrimũ wa COVID-19 woka. Ũndũ ũrĩa ũrabatara kũmenya nĩ wa mbere atĩ tigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciamũkĩra njanjo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na vaccines kana njanjo nĩ ihonokagia mĩoyo. Na to ũguo tu, andũ arĩa mararũmbũiyo nĩ andũ a mĩaka thĩ wa mĩaka 5, airĩtu a mĩaka 10 nginya mĩaka 18 nĩ ũndũ wa HPV, atumia arĩa mohete nda nĩ tondũ wa tetanus, andũ arĩa mena mĩrimũ ngũrani nĩ ũndũ wa COVID-19. Catch Up nĩ rarũmbũiya andũ arĩa othe matarĩkirie njanjo ũrĩa kwagĩrĩire. Angĩkorwo ndwamũkĩrĩte njanjo mũthikĩrĩria, rĩnĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kwamũkĩra njanjo thĩinĩ wa Catch Up. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF, oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ nĩo marakũhe mweke ũcio. Nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie oro ndagĩka 4. Asante sana. Rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũthuri mũrata na twamũgĩrwo kũrĩa kwa maabitha a borithi nĩgetha agĩtwĩre ũrĩa kwao gũikarĩte. Good morning sir. Good morning to you. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ĩĩ. Ndũkĩrĩ ho wega? Nĩ wega biũ. Ĩĩ. Yes. Gwakĩrwo atĩa kwanyitwo kwega? Gwitũ nĩ kwega biũ. Ĩĩ. Yes. Karibu sana, ndakena nĩ gũkuona. Na ngwĩciria no wega ũkĩririkania andũ rĩtwa rĩaku nĩgetha magĩkũmenya na mamenye nĩ wakinya gũkũ. Thank you so much. Yes. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mũciri wa Nyaga. Nĩ niĩ mwarĩria wa borithi, police spokesman. Yes. National Police Service. Ĩĩ. Na gwa borithi mũkĩrĩ wega? Tũrĩ wega kũrĩa. Ĩĩ. Ona gwakorwo na maũndũ maingĩ, mbara nyingĩ ici ciĩkuo. Twĩkuo mũno. Ĩĩ. Twĩkuo mũno. Very good. No tũrarutĩra andũ wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ. Karibu, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ maingĩ. Na kũu barabara watiga ihana atĩa? Bara nĩ njega. Ehe. Gũtirĩ na jam. Ĩĩ. Mũthĩ nĩ kwega biũ. Ĩĩ. Yes. Karibu sana. Tũgĩkorwo tũkĩaria na Mũciri wa Nyaga kuma kũrĩa kwa National Police Service. Nĩ tũkwenda kũmenya maũndũ maya makoragwo kũrĩa kana maũndũ maya ma National Police Service. Tũkwenda kũmenya ciĩgiĩ DCI. Maũndũ macio mothe nĩ tũkwenda kũmamenya nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, rĩu rĩ we ũgĩthiĩ gũtwara complaint yaku rĩ ũgũtwara mwena ũrĩkũ? Maũndũ maya makoretwo mekuo namo mahana atĩa? Nĩ tũgũkorwo tũkĩrania ciũria ici, no hihi ndagĩka oro ĩmwe tu harĩ kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũrio mũno kĩgiĩ maabitha aya aitũ twatũmire kũrĩa Haiti. Ndaiguĩte America ĩkiuga ndĩrĩ na mbeca kana kũhota gũkorwo gũtarĩ na mbeca cia kũmarĩha. How sustainable mũbango ũcio, bwana Mũciri? Mweri ũyũ tũrorete, mweri ũyũ wa, in fact nĩ mweri ũyũ wa July, mweri wa mũgwanja. Yes. Nĩ gũkorwo na decision ya oiga sustainability ya the Haiti mission. Yes. No nĩ wega kũririkania Mũkenya wothe atĩ Haiti mission ĩkoretwo kĩndũ gĩtagwo United Nations Trust Fund. Nĩyo ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩra maũndũ macio. No ningĩ nĩ kũrendeka Security Council ĩrenda kũ-make a decision. Yes. Kuonekana hihi kana nĩ gũkorwo na sustainability ya mission ĩyo. Yes. No thigari citũ ci sawa. Rĩu no mũhaka tweterere decision ĩyo ya UN nation. Tondũ ũhoro ũyũ ti America peke yake. Nĩ family of nations. Na nĩyo tũrameta United Nations hamwe hamwe. Okay. Yes. Thank you very much. Mũthikĩrĩria, nĩ tũgũkorwo twĩna ndereti ithaa-inĩ rĩu rĩngĩ, twĩna Mũciri wa Nyaga kuma kũrĩa kwa National Police Service. Nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Ririkana tũrĩ na mbeca ciringi ngenenge, ciringi 100 na ciringi 500. Ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ kũrĩa kwa
kuragwa star 272 star 1 hash wote gukorwo wi besha-ini thaigire cia rucine kahinde ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina tucokererie rucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaini riri turi ria thaa igiri uri mucine wa Tuginotana Inoro FM. Maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi. Itua ria bunge ya bururi ria kuhetũkia ndereti ya gucenjia gatiba ya mwaka wa 2010 niguo kugitira kigina kia ukuria wa matura NG-CDF ni riguciriirie maoni ngũrani kuma kuria anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo kuria mwena wa Naroko ukabini ataramu a githomo ro hamwe na aciari aria makoretwo makigunika na kigina kia basari maroiga abunge ni marekire undu wa bata riu makihinyiriria bunge ya Senate nayo ndikararie gucirira na kuhetũkia ndereti iyo. Mwandĩki wa Nyoiki wa Mbũgua nĩ aratumenyithia makiria. Tongoretio nĩ Joel Kubejo ũrĩa nĩ mwarimu mũnene wa thukuru wa secondary wa Kĩkonyokie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naroko ya irathĩro nĩ augĩte ona ciana nyingĩ iria irĩ thukuru-inĩ ũyũ nĩ iria irathoma na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra na kuga nĩ manyitĩte mbaru ambunge gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩ gatiba-inĩ ya bũrũri na kũgerera bursaries. Imwe cia ciana iria twĩna cio gũkũ ciumĩte mĩciĩ itarĩ na ũhoti na mĩciĩ na imwe ciao nĩ cia ndigwa na nĩ ũndũ wa ũguo magakorwo nĩ marategemea mũno uteithio wa bursaries. Kwa mũhano mwaka ũyũ tũraheirwo bursary ya ciringi mirioni 1,245 icio cirahotire ku benefit ciana hakuhi 300 na ciana icio nyingi ciacio ni cingiraremirwo ni guthie na mbere na mathomo. Ithuĩ twĩ mwena ũrĩa wa kuga ndikae kweherio nĩ ikirwo thĩinĩ wa katiba gũtirĩ mahĩtia mangĩ ĩnamo tiga kwĩrwo ndĩrĩ watho-inĩ. I want to urge the Senate to support this bill just like the way they support counties because every cent that is devolved benefits the people of Kenya. NG-CDF is not in competition at all with our devolved funds and our county governments. Ona aciari arĩa mateithĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ matongoretio nĩ Stephen Lesope na Alex Direteipa maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩo gĩkinyagĩra mũingĩ na ihenya na gũcokeria ngatho thirikari nĩ kũmahe gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Naroko irathĩro kĩrĩa nĩkĩo kĩerũ kaunti-inĩ ya Narok na nĩ monete umithio gũkorwo na kĩgĩna gĩkĩ na matingĩenda kĩeherio. CDF kukuja karibu na sisi, watoto wetu wanasoma, hakuna shida yoyote. Tunashukuru serikali iweke hiyo maneno kwa katiba ili hizi pesa ziwe zinatufikia sisi katika mashinani na kusomesha watoto ili watoto waendelee kusoma waache kuwa wajinga manyumbani. Tunashukuru wakati tulikuwa na eneo bunge pana hatukuwa tunaweza kupata hizi pesa, lakini sasa vile zimegawanishwa tunapata hizi pesa kwa karibu sana. Kuanzia CDF ingie, sisi kama watu wa Narok East tumeweza kusaidika kwa sababu tumejengewa mashule. Tunaona pia mambo ya maji na projects za maji zinaendelea vizuri, zinatengenezwa. So tunaona CDF inafanya kazi mzuri Narok East. Tunaomba iweko kwa katiba kwa sababu tunasikia vibaya vile inatolewa. Ngiripotera muciĩ wa Tuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyuike wa Mbũgua. Marigitari hamwe na mawakiri kuria mwena wa Rware riu ni megũcoka kũrĩhĩra marũa ma wĩra kwambĩrĩria mwaka ũyũ mwerũ wa kĩgĩna wa 2025 2026 nĩ mwerekero heanĩtwo nĩ minista wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya gavana Mwalimu Mutahi wa Kahiga niwe Robert Thuo thutha gũthoma bajeti ya ciringi bilioni 8.5.
honge cia ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi, gĩthomo na mĩako ya barabara nĩcio irathukĩirwo igai rĩrĩa inene makĩria harĩ mahũthĩro macio ma mbeca cia thirikari ya Nyĩrĩ. Theuri wa Mbogo nĩaranĩirie na Thuo hamwe na Jumbe mbunge-inĩ ya Rware na agatũharĩrĩria ũhoro ũyũ. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 800 iria thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩtanyĩte kũngania mwaka-inĩ ũyũ mwerũ wa kĩgĩna, mandagĩtarĩ na mawakiri nĩ amwe arĩa thirikari ya kaunti kwambĩrĩria kũrĩhia marĩhi ma license kuona matikoretwo makĩrĩha. Robert Thuo ũrĩa nĩ minista wa kĩgĩna anĩrĩire ũũ thutha wa gũthoma budget ya mwaka ũyũ mwerũ wa kĩgĩna ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 8.5, akiuga nginyagia mathukuru marĩa marĩ na mathomo ma kĩbũrũri onamo no makuongererwo igoti. Mawakiri na mandagĩtarĩ matirĩhaga business permits, no tũgakĩona agĩkorwo wakiri no arakũrĩhia mbeca na ndagĩtarĩ rĩo no matikĩrute kĩndũ kĩngĩ tondũ kaunti nĩ ĩrakĩũkania takataka na mwaki wakana kũu no kaunti ĩrĩ kũhoria. Honge iria ithukĩirwo kĩgĩna kĩnene nĩ hamwe na ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rũu rũkĩheo ciringi bilioni 2.6 na rũhonge rwa ũrĩmi rũkĩheo ciringi milioni 239. Robert Thuo augĩte gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene nĩkuo gũkoretwo gũkĩhĩnga mũrutĩre wa wĩra wa thirikari. National Treasury kana national government iranyita counties ngingo tondũ mararekereria mbeca ndagĩka ya mũico, mwananchi akerwo mbeca nĩ ciarekio no gũtirĩ mbeca ona mũndũ kũhũthĩra. Right now we cannot access the CRF account in Nairobi. Ona gũkĩrĩ ũguo budget ya mwaka ũyũ ĩkĩrutwo mahĩtia nĩ MCA wa Kĩrĩmo Kũyũ Mũrĩithi wa Ndagĩta akiuga kĩgĩna kĩrĩa kĩhetwo rũhonge rwa ũrĩmi nĩ kĩnini. Ũguo niĩ ndĩrenda kuga going forward tũgĩka supplementary no nginya to push to raise funding ya agriculture to around 400 million nĩgetha tũhote gũkinya 10% recommendation na ningĩ tũtige gũtuĩka over reliance na donor funding na external source. No nake MC wa Mũkũrũ-inĩ Central Engineer Kĩbirũ akiuga budget ĩno ndĩrahinyĩrĩria mũingĩ wa Nyĩrĩ. Twakena tondũ budget ĩno at least the pro people kana budget ĩrarora macirahi ma Wanjikũ wa kũrĩa thĩ tondũ wa mbere thĩinĩ wa budget ĩno every ward ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ twayoka gwĩkĩrĩrwo ciringi milioni 24. Icio nĩ mbeca iria ũteithia maũndũ marĩa Wanjikũ aratwĩra kũrĩa thĩinĩ wa ward tũhote kũmahingĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya Mũkũrũ-inĩ sub county hospital nĩ yekĩrwo ciringi milioni 40. Thirikari ya kaunti ĩgĩthingatwo gwĩkĩra matawa ma solar thĩinĩ wa mataũni handũ ha kũigaga kĩgĩna kĩnene kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrĩha mathirĩ kũrĩ kambuni ya Kenya Power. Ndĩta mbeũ njĩthĩ nĩ kwendekithia atĩ tũkorwo na channels ingĩ ya gũkorwo na solar street lighting tondũ at least nĩ tũgũkorwo tũkĩ-reduce ũhoro wa electricity bills. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na rĩu reke ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kũgunĩka na ciringi bilioni 350 cia wonjoria kuma kwĩ bũrũri wa Ngeretha kwa ihinda rĩa mĩaka 5 gatagatĩ ka mwaka wa 2025 na 2023. Ũũ nĩ thutha wa kwĩrũhio kwa ngirimiti ya wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ kũrĩa President William Ruto na Prime Minister wa Ngeretha Keir Starmer kũgĩa na gĩikaro mwena wa 10 Down Street mũciĩ-inĩ wa London. Ngirimiti ĩno ĩtanyĩte gũkuruhania mabũrũri maya merĩ harĩ wonjoria, gũcenjia kwa rĩera, ũkinyanĩria wa kĩrĩu na maũndũ megiĩ thayũ. Ngorono ya wonjoria. Thogora wa mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ ndũnenyenya kuma gĩcunjĩ kĩa 3.8 harĩ igana mweri mũhĩtũku wa 6 ta ũrĩa gwatariĩ mweri wa 5 mwaka ũyũ, ona thengia wa mathogora ma irio na maguta kwambatĩra. Ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri kuma kwĩ rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS yonanĩtie thogora wa irio ta mbembe, kabici, nyeni, cukari nĩ ũrambatĩrire na gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ igana. Naguo thogora wa ũkinyanĩria nĩ ũrambatĩrire na gĩcunjĩ kĩa 0.7 harĩ igana kuma na kwambatĩra kwa thogora wa maguta ma betũrũ. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩtanyĩte kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 4 na milioni 300 nĩguo gũcenjia makĩria ma transformer 20,000 iria ikoretwo ithũkĩte kwa ihinda iraya.
Mwandiki mũkaru wa ministry ya hinya wa thitima Alex Wachira nĩ ohanĩte ũhoro ũyũ akiuga thĩna ũyũ wa transformer gũthũka ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ andũ gũtambia thitima na njĩra ya Google. Nĩ ira burst nĩ ũndũ wa andũ connect directly harĩ cio. Rĩu ũgakora transformer angĩkorwo nĩ 100 kVA ũgakora ĩrakua load ya 123 130 ĩrĩ macini no nginya ĩngĩhũra. So that is one thing ingĩhota kũanji Kenya countrywide iria to replace currently there are about 20,000 transformers. 20,000 transformers. The approximate cost is at about 4.3 billion shillings. Arĩtio hĩndĩ ya ũthũrima ũmwe wa ene kandarathi arĩa megũkorwo magĩtambia thitima thĩinĩ wa kaunti mũgwanja cia Mount Kenya rungu rwa mũbango wa The Last Mile. Material nĩcio ici na wĩra nĩ woetwo na rĩu construction ya wĩra construction ya line icio nĩ gũthiĩ na mbere na gũkinyia December nĩ tũratanya nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie gũcover mĩciĩ yo 305,000 households nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũconnect Kenyans twambĩrĩrie program ĩyo ĩngĩ twenda kwambĩrĩria. Riboti ya mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo kuma Rware kaunti ya Nyeri nĩ ĩratũtirihĩra ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩnda kũnyita ũgeni mũthikĩrĩria na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Iciara mbere ya rũgongo Wilson Mugo agĩtũmũrĩkĩra ũrĩa mathogora ma irio nyũmũ gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ mahana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Mwere kiro 2 nĩ ciringi 180, mũbĩa mũcero kiro 2 nĩ 180, mũbĩa mũtune kiro 2 nĩ 200, mũgĩmbĩ kiro 2 nĩ 300, thoroko ĩrĩa nene njerũ kiro 2 nĩ 250, thoroko nini njerũ kiro 2 nĩ 230, ngina nĩ 250, yellow bean nĩ 400, mboco mũthemba wa gĩtukanio kiro 2 nĩ 200, mbembe kiro 2 nĩ 120, bare nayo mũvikindasa kiro 2 nĩ 300. Naguo thogora wa mboga uviana tao sukuma kiro 1 nĩ ciringi 40, spinach kiro 1 nĩ ciringi 60, nyanya kiro 1 nĩ ciringi 50, o kiro 1 nĩ ciringi 50, waru wa musuku nĩ 180, makabici nĩ gatagatĩ ga ciringi 40 kũthinginya ciringi 100, terere kiro 1 nĩ ciringi 30, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kiro 1 nĩ 140, gĩtũngũrũ kĩa mĩrĩco kiro 1 nĩ 100, karati kiro 1 nĩ 120, nacio minji kiro 1 nĩ ciringi 200. Mbĩtagwa Wilson Mugo. Na tukiuma kũu rĩu tũmũrĩke mathogora ma indo citiganĩte thĩinĩ wa ibanda cia itũra rĩa Matangi Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa waru gacuku kanini cirendio ciringi 30, mboga ya kabici nayo ĩkendio ciringi 60, kĩohe kĩmwe kĩendania kĩrendio ciringi 5, thogora ũmwe na mboga mũthemba wa thũkũma na nyeni mũthemba wa spinach cirohwo mahuti 3 ciringi 5. Itunda rĩa watermelon rĩrĩ inini biũ rĩrendio ciringi 120, icungwa rĩmwe rĩkendio ciringi 10, ndimũ ĩmwe rendio ciringi 15, marigũ meru makohwo 3 ciringi 20 kana rĩmwe ciringi 10, gũkũ na ikorobia rĩmwe rĩkendio ciringi 30. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Moses Ngige. Na macio nĩ mũtũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Hihi nĩ ũĩ atĩ no ũhote kũrigĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ya hi na hi kũgerera njanjo? Heo njanjo umuthi. Cerera thibitarĩ o wothe wa mũingĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, ũheo njanjo ũrĩa ũtarĩ wamũkĩra kumana na maũndũ matiganĩte, kwa mũhiano kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 na mĩhĩnga ĩngĩ o yothe. Njanjo ici iraheanwo kũrĩ ciana ciothe iria ciĩna ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 iria citathecirwo njanjo ya gĩthũkũ, polio, pentavalent, pneumococcal, rotavirus na ingĩ nyingĩ. Njanjo ya HPV kũrĩ tũirĩtu twa mĩaka 10 nginya 14. Njanjo ya tetanus kũrĩ atumia aritũ. Njanjo kũrĩ andũ agima arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio.
polio. Njanjo ciothe iria iraheanwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ njagĩrĩru harĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ gwati ĩrĩa ĩgiragĩrĩrio na njanjo. Heo njanjo ĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na UNICEF. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe famĩlĩ yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inooro FM. Nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15 na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ na ũmũthĩ tũrauga ũria borithi tondũ maũndũ nĩ maingĩ makĩrĩ kuo. Ũthũ gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ no ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũrĩ mũingĩ, na nĩkĩo twacaria mũthuri ũgwĩtwo Mũciri wa Nyaga kuma kũrĩa Kenya Police nĩgetha twĩre nĩ mwaria akoragwo arĩ mwaria wa kana mwaria wa borithi, na nĩ egũgĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa kwao. Na andũ aingĩ bwana Mũciri nĩ mandĩkĩte ndũmĩrĩri, ndiũĩ kana nĩ wonete ndũmĩrĩri icio ciĩgiĩ ũthũ ũrĩa wĩkuo gatagatĩ ka inyuĩ maabitha a borithi na ithuĩ mũingĩ. Ũkoneka atĩrĩrĩ, tondũ inyuĩ mwĩna hinya mwena ũcio ũrĩrĩ na wĩna kĩraũni-rĩ, na nĩ ndĩ mwena ũyũ ũngĩ na ndirĩ na kĩraũni-rĩ, ngonekana niĩ ta ndĩrahinyĩrĩrĩka kana ta ndĩrahinyĩrĩrio nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩnangĩra. Ũhoro ũcio mũraũkua atĩa? Nĩma bwana Kuria na nĩ ngatho na ũndũ wa kamweke gaka. Yes. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa mbere ona kamũira twanjĩtie ndereti ya ũmũthĩ. Yes. Ingĩenda kũheana rambirambi ciakwa personally na cia National Police Service. Yes. Nĩ ũndũ wa mbere kũgurario na ningĩ gũkua kwa mwanake mũnyinyi ũretwo Boniface Mwangi wa Kariuki wa kũrĩa Kangema. Yes. Na ningĩ ndĩraririkana wiki cirathirĩte hau tũrĩgĩte ningĩ gũkorwo na gĩkuũ kĩa mwanake ũretwo Albert Ojwang. Ũngĩrora maũndũ macio mothe nĩ maũndũ ma kĩeha mũno, na ndũmĩrĩri ya Inspector General kũrĩ mũkenya wothe nĩ atĩ nĩ pole cia mwanya. Yes. Ndema tũtingĩhota gũcokia Boniface ũmũthĩ ũyũ na family ya Boniface na family ya Ojwang na angĩ aingĩ nĩ makoretwo na ruo rũingĩ biũ. No ngũria mũkenya wothe ndĩmũririkane ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ ciĩko cia mũthigari ũmwe kana mũthigari ũngĩ ti ciĩko cia kũrũgamĩrĩra ũruti wa wĩra wa National Police Service. Koguo kona kamũira twarĩtie kamũira tũkoretwo na ndereti ciothe. Yes. Reke njĩre Kenyans ndĩmere atĩ nĩ pole na Inspector General mwenyewe nĩ aroigire ũguo na yaya nĩ pole ciake. Yes. Na maũndũ maya twĩ namo mwĩhoko witũ nĩ atĩ wa mbere justice no mwaka yonekane. Acio othe makoretwo na mahĩtia macio no mwaka matwarwo mbere ya mũndũ ũgwĩtwo jaji na twĩtĩkĩre justice ĩthiĩ na mbere. No ningĩ-rĩ ciĩko ici tũkoretwo nacio nĩ mwĩhoko witũ atĩ nĩ cigũtũteithia gũtuĩka andũ erũ nginya thĩinĩ wa ũrutĩri wa
wĩra witũ koguo ningĩ tũgĩcoka he kĩũria gĩaku ĩkũroneka hihi ta hena ũthũ gatagatĩ ka officer a borithi na Kenyans reke ndirikanie Kenyans atĩ tũrĩ na bũrũri o ũmwe tu ũtagwo Kenya, tũtirĩ na Kenya ĩngĩ. Koguo no mũhaka tũnyitane hamwe kũrĩa kũritũ ũguo na twanjie thabarĩ njerũ na ithuĩ twĩ na determination ĩyo ya kuga atĩ reke tũnyitane, reke tũcokane hamwe na twĩtĩkĩre atĩ Kenyans kana citizens na borithi tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Borithi aya rĩ niĩ ta mũborithi nyumĩte kwĩ Kenyans, nyumĩte gwĩ community ya Kenyans. Ti atĩ borithi aya twĩ nao nĩ andũ special, ti atĩ moimĩte nja wa thĩ ici, aca, ti tuga outer space, aca. Koguo kwĩna mahĩtia, reke twĩtĩkĩre ũguo, na nĩ kũretwo na challenges nyingĩ, no rĩrĩ out of those challenges Kenyans nĩ andũ ũgĩ mũno. Kenyans nĩ andũ a hinya na twanakorwo na changamoto ici, no rĩrĩ reke tũrore mbere, reke twĩtĩkĩre gũcenjia ithuĩ ene twanjie na borithi tuge atĩ nĩ tũrahĩtia na nĩma nĩ tũhĩtĩtie, no rĩrĩ no tũgarũre, no tũhingũre page njerũ, tugereke tũrore njĩra ĩngĩ na ithuĩ tũrie Kenyans metĩkĩre gũtũhe kamweke kau, tũnyitane hamwe na twanjie gũcenjia marĩa tũkoretwo namo na tũkorwo na kĩndũ kĩretwo accountability. Ũguo nĩ gwĩngĩenja gũkwĩra bwana Kuria. Nĩ tũkoragwo na gũtukanĩrwo kũnene mũno bwana Muchiri igũrũ rĩgiĩ discipline forces. Nĩ tũiguaga nĩ kũrĩ andũ metagwo AP, tũiguaga kũrĩ andũ metagwo Kenya Police, tũiguaga kũrĩ andũ metagwo DCI, tũiguaga kũrĩ andũ metagwo andũ a prison, nĩ kũrĩ mbũtũ cia mbirarũ, that is army. Hihi ta twĩre atĩrĩrĩ, rungu rwa wabici ĩrĩa ũrutagĩra wĩra rĩ nĩyo ya Inspector General wa borithi mũthuri ti Douglas Kanja, mũkoragwo kana mũkoragwo mũitengo cigana? Wa mbere reke maũndũ maya ndĩmaramie hanini. Security architecture reke ndĩmĩtie ũguo na gĩkũyũ tũngiuga atĩa. Security architecture kũringana na constitution ĩno itũ ya 2010 twĩna mĩaka 15 kuma constitution ĩno hĩndĩ ĩrĩa twanjirie kũmĩtũmĩra, ĩkoragwo na segments ithatũ. Tũrĩ na Kenya Defence Forces, KDF, tũrĩ na National Intelligence Service, NIS, and then tũrĩ na National Police Service. Iyo niyo, ũcio nĩwo mwerekera wa constitution ĩno itũ ya 2010 kĩndũ konaine na general security architecture. Rĩu reke tũcoke harĩa NPS tondũ hau nĩho arahutia. NPS, structure ya NPS nĩ kuma tumeta article 243 constitution, 244 and 245 of the constitution. Na wa mbere structure ya National Police Service ĩrĩ na mũndũ gwĩtwo APS, that is Administration Police Service, tũrĩ na mũndũ gwĩtwo KPS, Kenya Police Service, na tũrĩ na mũndũ gwĩtwo DCI. Acio othe me rungu rwa the Inspector General of the National Police Service. Na powers ya the Inspector General of the National Police Service cirĩ under Article 245 of the Constitution. Na hau niho ĩronania atĩ niwe commander, niwe general, nĩtwo Inspector General wa National Police Service. Koguo mũndũ ũretwo KPS, ũndũ moigaga General Duty Officers, na niyo matongoretio nĩ mũndũ ũretwo Deputy Inspector General. Listen, ũretwo Deputy Inspector General of the Kenya Police Service. Haya, tũrore mũndũ ũgwĩtwo APS, that is Administration Police Service, marĩ ada mũndũ ũretwo Deputy Inspector General wa APS. And then tũthiĩ ningĩ mwena wa mũndũ ũretwo DCI, Director Criminal Investigations. Niwe othe acio atatũ methe wa mũndũ ũretwo the Inspector General.
riu hau niho riu twambagiriria tugatukanirwo biu wira wa muborithi ri ni uriku kana mandate ya kuek taru wewe wa Kenya Police Service tondu tuiguaga anyitirwo ni Kenya Police anyitirwo ni DCI akireherwo Kenya Police agagitwarwo ku hau niho turagira tondu tuona muthigari wothe wena uniform ri twiciragia ni muthigari ta twire horo wa mandate ya mundu wa kuma gwa Kenya Police. Very well. Thank you very much. No do akiuria kiu bana kuria. Yes. Odo oigie kunyita mundu ora fuja watho na ki no anyitwo ni mundu wa APS no anyitwo ni mundu wa KPS no anyitwo ni mundu wa DCI no kurigana na constitution na kana regulations cito kireshi arms ya National Police Service o mundu ni ahetwo mandate yake. Yes. Nerito wira wake wagene kwajia hano gakinya tareu kego example gwe muhiano wa kido yegwito ihitia ya kuraga mundu mada iyo niyo mada. Yes. Ndiye hiana KPS General Duty Officer de no hoti na watho ni ohete hoti ucio ucio mundu wa mada ni kunyitwo ni kumunyitanie ona kana mundu wa APS no tuoka hede uthuthuria kana hede ya mundu aratwaro igoti-ini ucio riu no maka aheano gwa gitengo gya DCI tondu gacio no meka uthuthuria. Yes. Na kaigi mundu wa DCI ni uhoro wa ni ohetwo uhoti wa ku investigate uhoro wa mada kana kuragana. Yes. Ahetwo uhoro wa maundu kodaine na robbery with violence wa mundu carjackings. You know. Yes. Ucio ni go wira wake. Mahitia maya organized criminal gangs ucio ni wira wa DCI. Yes. Undu kodaine na terrorism tona gono uhoro wa terrorism. Yes. Iyo investigation ne ya DCI na ne kuona ate DCI ne ahetwo kamweke na tuga specialized units. Yes. Cia kuhota ku investigate kana gutwarithia undu ukoraine na uthuthuria maundu-ini macio ni makwana tu icio citagwo specialized units. Okay. Tondu mahetwo hoti ucio ni mekuhota ginya investigations ciakorwo mena tools cia kuruta wira ucio. Tuoka general duties tuteithanagia na DCI turikane hau tondu collaboration na collaboration ya APA na APS KPS na DCI no riri twakinya actually investigation hau ni ndenda gwikira akona muhaka ya mayari tumane DCI maya make nake marutwo ni mundu gwitwo KPS. Yes. Mundu wa KPS na ndenda kurikania mu Kenya General Duty Officer ungirora maundu maria akoragwo namo ni maingĩ piũ. In fact tugaga uhoro wa uthuthuria na investigation ya general cases mundu wa KPS oyaga makiria ma 80% mahitia maya mangĩ ma kawaida. Mundu wa KPS ni wena uhoro wa traffic management ni uhoro wa ordinary maundu kawaida. Yes. Hena muici handu ucio ni uhoro wake. Yes. Hena mohoro ma assault andu kuhurana hena uhoro wa disturbances. Yes. Mundu wa KPS oyaga majority ya mahitia maya mangĩ generally na ni makiria ma 80%. Tujie kwi mundu uretwo APS. APS wira wake ningi onaguo no collaborative kasi tukoragwo hamwe no ningi nake ni ahetwo wira wake specialized muno. Yes. Wa mbere ni uhoro wa tuga kugitira national citagwo tumitaga makona gitengo gya SGV government institutions. Yes. Kana designated government units. Okay. Kitengo gitagwo SGBV. Mundu wa APS ningi ni makoragwo na kindu kiretwo anti-stock theft unit. Anti-stock theft unit ni biraro kana ni gikundi gya thigari ya kurwa na uhoro wa uici wa mahiu muno mieneno ya North Kenya uguo na kuria Northern Kenya na kuria Rift Valley maundu ta macio.
Mũndũ wa APS ningĩ nĩ akoragwo na kĩndũ kĩretwo border patrol. Nĩ mateithanagia na thigari cingĩ kuhakikisha atĩ mĩhaka itũ ĩ safe, ĩ secure. Koguo ngũcia nĩ ũrona kũringana na definition ĩyo, o mũndũ APS, KPS na DCI nĩ ahetwo majukumu na majukumu macio marĩ mbuku-inĩ, marĩ regulations citũ. Yes. Haya, nĩ rĩmwe nĩ tũiguaga mĩgambo ngũrani tukaigua tarĩu DCI nĩ ararĩ na gĩikaro na andĩki a mohoro, arauga mwanake ũrĩa wĩtagwo Ndiang'ũ wĩrĩgĩte kũnyitwo, ndaramenya kũrĩa arĩ, maũndũ ta macio. Tukaigua rĩu ningĩ mwena ũyũ ũhoro ũyũ rĩu mũingĩ wagĩrĩire nĩ gwĩtĩkia ũ, tondũ twaigua we nĩ waria ũmũthĩ, twaigua DCI nĩ aria mũthenya ũngĩ, twaigua mũndũ ũngĩ, kũrĩ na mabitha angĩ tũrona gũkũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria onao makaria makauga ũhoro ũcio wa shoot to kill tũtirĩ ho, tũkĩrũgama mbaũ-inĩ tũkarũgama twĩ wika. Rĩu mũingĩ rĩ, tondũ nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na maũndũ megiĩ kũiga watho rĩ, mũingĩ ũngĩtĩkia ũ? Nĩ wega mũno na ũndũ wa kĩũria kĩu bana Kuria. Kĩandirikania mũingĩ atĩ National Police Service ĩtongoretio nĩ General Douglas Kanja, nĩ mũruti wĩra biũ. Nĩma nĩ mũruti wĩra, nĩwe mũnene wa maũndũ mothe makonainie na borithi generally, kũringana na directive, kũringana na mũhiano ũcio ndaneana hau. No rĩrĩ, woka communication kana hĩndĩ ĩrĩa kũrarutwo mũgambo, ta rĩu ndĩronire DCI mũthenya ũngĩ nĩ araheanire press conference. Mũingĩ ũkwenda ũririkane ũndũ ũmwe tu, press conference ĩyo rĩ nĩ press conference ya Inspector General. No rĩrĩ, rĩmwe na rĩmwe rĩ ya kĩndũ gĩtagwo delegation. Inspector General rĩ nĩ egwĩta DCI kana no ete DIG APS Mr. Masengeri, kana ete DIG KPS amuhe instructions. Tondũ rĩrĩ arĩ na maũndũ maingĩ, mawĩra nĩ maingĩ, na thĩinĩ wa mawĩra rĩ nĩ tawe haha bwana Kuria, we ũrĩ studio haha tũraria nawe ndereti ici, he mũndũ ũrandĩka mohoro, harĩ cameraman, harĩ kĩ. Koguo nĩkendirikania mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa DCI araria kana etanĩte press conference, ũcio bado nĩ mũgambo wa mũndũ gwĩtwo Inspector General, nĩwe komanda witũ mũnene. Yangĩruta statement ĩtaratwarana na ũrĩa hihi kũhana? Asa gũtirĩ no hoti ta ũcio. Statement ĩyo araneana yumĩte kwĩ mũndũ gwĩtwo Inspector General, niwe mũnene witũ. Ũguo twagĩrĩire gũĩtĩkia ũrĩa twerwo, twĩtĩkie ũhoro ũcio umĩte kwĩ mũkubwa. Na gũtirĩ na conflict, gũtirĩ na conflict. Statement ĩyo ĩrathomwo nĩ DCI nĩ statement ya Inspector General. Mũingĩ wagĩrĩire nĩ gũthikĩrĩria hau no ririkane atĩ ithuĩ tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩu reke tũgĩcoke harĩ andũ angĩ ningĩ mareyumĩria, na thikũ ici nĩ gũcenjetie mũno ũhoro wa communication, kwĩyaria, freedom of expression. Mara ũmũthĩ ũyũ kwĩna mũndũ ũgwĩtwo TikTok, mara hena mũndũ ũretwo ciwi X na Facebook, macio mothe rĩ kũreyumĩria andũ characters a gĩthemba o gĩothe. No ningĩ ũngĩrora kũringana na discipline itũ, tondũ tugaga tũrĩ disciplined service, nĩ atĩ maũndũ macio nĩ mararorwo mũno, ti atĩ andũ nĩ maragirio kwĩyaria. No rĩrĩ, no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araria no mwaka aririkane atĩ wĩna uniform, toguo mũthĩ ũyũ ndĩna uniform, hĩndĩ ĩrĩa ndĩronekana na TikTok icio na kana Facebook kana kĩ, uniform ĩyo ĩrarũgamĩrĩra kana ĩrarepresent authority ya service. Koguo mũndũ wothe ũroima nja ya agakorwo nĩ ehumbĩte uniform ĩno na yaria akenda kũhiana ta aronania hihi ta arario kũtharalisha, hatua no makahatua ikinya rĩa mwaka rĩogo tuone atĩ maũndũ macio nĩ meka atĩ nĩma, tondũ rĩrĩ problem ya thimũ ici na TikTok ici rĩ, mũndũ ona arĩ nyũmba nĩ egũkĩra
na rimwe kinya bururi uyu witu no ni ta thoko mundu ni agukira na ngoma ciake aje kuhiana na ubite uniform macio no maka makinyukirio ikinya to no maka tocokia discipline ya kwagirire aria maroi maja na no maka demaririkania Zake moi meja no matiko imeja na ritwa ria service kana marenda uniform yitu. Yes. Nimegukinyukiria mawatho andu acio mararia tari minister ni erigite kuruta watho haria gwiciria ari itha town kana ari na gukundagurite akiuga mundu wothe shoot to kill mafitha angi makiuga ehe tege ni gwika uguo andu tacio no makinyukirio makinya tugicoka waziri minister ni aririe no minister ni ikiurio ni kuga atiriri minister oirwo tugake miario yake yoirwo out of context na inye andu a media kana andu agira kuuja rigi na rigi hindi urenda kuheana kohoro urenda kuheana gutiaga citagwo biases gutigiaga minister oigire akutire section 61 ya Carpet for Laws of Kenya kindu gitagwo Justifiable Acts no rekeja gigucoka hau muno tondu harokire ninge narrative ya kuonania tari minister ita waragwa shoot to kill aroigire andu asa minister ndoigire uguo hari na maundu mari hau mbere ni kamwira akinyitie kiugo kiu riu the minister kwiaria ari andu ninge ndionie makiyumiria na mareita thigari na ki macio mothe no makamathuthurio na gwirire Jeff kumo kiambiriria ithi turi andu twitagwo disciplined service ona hindire ii kwina problems kana ki problems discipline force yugete no makatwaje tudina maundu macio internally kamwire twajitie kuruta runua na kuuja tondu ni mahitia muno ni kurehe confusion nginya he population ya Kenyans moigatire thigari aya hihi ni kugoma ni mutiny wanaigwa maritata macio ni mutiny maundu metagwo nginya causing disaffection tondu riu thauti ya mundu umwe thauti ya gikoti thauti njega ti thauti na discipline no irehe maundu moru muno na nginya Kenyans no maje kurania atiriri ya niki kuratia na mbere Thank you. Twina muthuriti muciri wa Nyaga tugukorwo tukiamba gwikire tucokererie na ciuririro karuni horo wigie mafitha amwe a borithi kana mafitha a borithi giki nikio ndenda wiharirie mafitha a borithi ni monekete magitharikira mbeu njithi kuria mirurungano-ini na undu ungi tocio police brutality igikuruhania mbeu njithi angiao magakorwo makwite makakwira police station hihi ta kuria kwanyu office nimo matho mari kwa andu acio marakinyirwo tondu tari uri twari horo wigi Albert Ojwang ni oragirwo twaikaikaranga wiki yo harumirira ri Boniface ni oragwo wiki yo harumirira ri mbeu njithi kuri marathirwo aingi muno taru kuria na moro he mwana kwa miaka 17 warathirwo na guku mwena wa mukuru kwa Njenga he mwana ke warathirwo na guku Rungai he mwana ke warathirwo haya tutaikarite ningi tutaiguite ri andu ni manyitwo he mwana ke uranyitwo na guku Limuru he mwiri tungiranyitwo na guku Kamakis tutaikarangite ri he mwana ke witagwo Ndiang'ui riu ri niki kurathie kai tugukinya handu twikore handu hatari hega tondu riu ri ni njui ndanyitwo police station ri tari nyonaga mundu agithia karutithio kiratu karutithio mucibi nigetha ndukeike uru no the same police station ni kuo ngukwira tucokererie tuna muciri wa Nyaga rucini rwa mothe ciuria ni nyingi muno na ngugicie ni wega gaikara ugiukaga guku mitambo-ini tondu andu marauga imwe mutionekaga no ndamera ni uri ukaga thaa 3 itigitie ndagika 23 atumia aritu ugima wanyu wa mwiri hamwe na wa ciana iria mukuite ni wa bata muno heo njanjo ya tetanus umuthi niguo we hamwe na mwana waku muikare muri agitire oya mweke uyu uheo njanjo iri urabatara ndumiriri ino wareherwo ni ceceni Inooro FM unyitaniri-ini na ruhonge rwa ugima wa mwiri UNICEF na anyititemi angi atumia aritu ugima wanyu wa mwiri hamwe na wa ciana iria mukuite ni wa bata muno heo njanjo ya tetanus umuthi niguo we hamwe na mwana waku muikare muri agitire oya mweke uyu uheo njanjo iri urabatara ndumiriri ino wareherwo ni ceceni Inooro FM unyitaniri-ini na ruhonge rwa ugima wa mwiri UNICEF na anyititemi angi
nĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 22 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ wa tũginotana. Inoro nĩ station ya kwa ya maisha. nĩ twacokereria hihi nĩ ũthiĩte kũrĩa kwa Wigo hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete no cio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no cio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku no cio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Nĩ tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no shaba. Ndikwenda gũkuuma gũkũ itakwĩrĩte ciĩgiĩ mbeca maisha nĩ njega wĩra wayo mũnene gũtigĩrĩra nĩ waikara wega nĩ gũgũthakaria mũtũrĩre ũkorwo wĩna mbeca wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbia baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe ũrabatara kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara mbeca maisha nĩ hĩtũkie gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 betting no ĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndagĩka icio ingĩ ithano igũkorwo igĩũka nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ ĩndĩ twĩna mũthuri ti Mũciri Nyaga tũgĩcokereria. Bona Mũciri, kĩũria kĩu kĩa maabitha a borithi gũkorwo nĩ matharĩkĩra mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno nĩ matharĩkĩirwo na magakua marĩ moko-inĩ ma borithi. Hihi ta inyuĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ mũrenda kana nĩ ikinya rĩrĩkũ mũrakinyũkĩria maabitha aya a borithi? Thengiũ mũno Jeff Agi na ũndũ wa kĩũria kĩu. Na ndĩenda kĩũria kĩu ndĩenda gũgĩcokia ngĩrora mũhiano tũronire mũthenya ũngĩ kũrĩa gũgwĩtwo Mombatha. Mũthenya ũcio wa 25th nĩ kwarĩ na demonstrations kũrĩa Mombatha. Yes. Na thĩinĩ wa maica maitũ ithuothe tũkinyagia handũ tũkoiga atĩrĩ harĩ kĩndũ tũrathoma harĩ ũndũ tũreyonera na ũndũ ũcio nĩ ũratũteithia. Mombatha nĩ makoretwo na demonstrations mũthenya ũcio. Yes. Nĩ maheanĩte petition yao notification yao ĩgetĩkĩrwo na makoiga mekwanjia handũ hana mekũrĩkĩria handũ hana na makiuga mathaa mao nĩ kuma ithaa rĩrĩ nginya ithaa rĩrĩ. Mombatha nĩ ĩratuonirie ĩratũheire ngerekano njega mũno na rĩu ũngĩrora gũkũ Nairobi tirarĩ na mũbango ta ũcio. Notification ĩrĩa yaheanĩtwo noguo moigĩte gũtiarũmĩrĩirwo no rĩrĩ kana beyond that tũrĩ na conversations twanjĩtie conversation even internally ithuĩ ene tũkoiga atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ reke tũmarore na twageria kũmarora in their totality. Tuge atĩ tũkũrora njĩra ĩrĩkũ tũgũkinyũkia ikinya rĩrĩkũ tondũ nĩma hĩndĩ ĩrĩa tũroiga gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe mũndũ ũmwe tu one is one too many. Tũhiana ta Kenyans njugire harĩa kĩambĩrĩria Kenyans nĩ andũ ũgĩ mũno ithuĩ tũrĩ andũ ũgĩ na ũgĩ witũ nĩ ũgĩ wagĩrĩire nĩ gũtũtwara njĩra ĩrĩa njega yagĩrĩire nĩ gũtwerekerithia kũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu rĩrĩa tũroiga ũhoro wa conversation ithuĩ ene internally tũhiana ta borithi na tũkoretwo na conversations ya kuga atĩrĩrĩ maũndũ maya mangĩkĩka mũthenya ũngĩ hihi nĩ njĩra ĩrĩkũ twagĩrĩire nĩ kuoya. Na ndaheana example ya Mombatha ĩkoiga atĩ andũ nĩ manjia demonstrations ciao kana protest nĩ maheana protest note nĩ makinya handũ hana nĩ marĩkia no challenge ĩrĩa tũkoretwo nayo na ndĩrenda kũririkania Kenyans nĩ tũhũrĩtwo mũno na ithuĩ tũhiana ta borithi na tũkaigua na ithuĩ tũrĩ njaga nĩ tũmũrĩkĩtwo mũno nĩ Kenya ta nĩ wega ũguo Kenya ũguo maratũmũrĩka no nĩ tũkwenda ningĩ tũranie tũhiana ta Kenyans biũ agĩkorwo nĩ demonstrations irĩ kana nĩ protest irĩ protest ici irĩ tũgũcitwarithia na njĩra ĩrĩkũ
nĩ andũ a biacara kũndũ gũgwĩtwo OTC kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa downtown Nairobi Crevas na kũrĩa kũngĩ Imenti House nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ maratiga kũrĩra maithori nĩ maingĩ biũ na rĩrĩ aya maraia na marabunja na magacina na mageka maũndũ macio moru nĩ andũ nĩ acio nĩ mĩkora na nĩ mĩkora ĩratake advantage ĩkona kamweke gaka ka maandamano ĩkona rĩu nĩ kahinda kega ga gwĩka macio mothe koguo nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩna maandamano macio tũtirarega maandamano macio no nĩ tũkwenda tũũria Kenyans biũ rĩ maandamano maya rĩ hihi tũkũmatwarithia na njĩra ĩrĩkũ challenges iria twĩna cio bũrũri ũyũ nĩ challenges nyingĩ mũno niĩ nginya mwene as an officer Jeff ndĩrenda ngũririkania atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraingĩra supermarket hihi hĩndĩ ĩrĩa ũracaria kamũtũ bei ĩrĩa we ũraheo nĩ bei ya kuona niĩ koguo ici tũciĩtaga daily struggles cia maũndũ marĩa tũreonera bũrũri-inĩ nĩ cia mũndũ o wothe koguo reke twĩyũrie kĩũria kĩu twĩyũrie atĩrĩ tũhiana ta Kenyans nĩ ma demonstration nĩ ma maandamano constitution nĩ yugĩte ũguo no rĩrĩ reke tũtuĩke andũ a kũrũmĩrĩra sheria reke tũtuĩke andũ a gũiguithania andũ a gũcokanĩrĩria hamwe tũtikanabunje tũtikanetĩkĩre mĩkora ningĩ ĩingĩrĩre maũndũ maya ma demonstration tondũ kũingĩra wa mĩkora ĩno nĩma nĩ tũreheire thĩna mũingĩ biũ na ũngĩrora mweri 25 nĩma nĩ gũkoretwo na very very unfortunate deaths no tũroiga Kenyans 19 nĩ makuire no tũkĩhota gũ single out tũgĩa atĩrĩrĩ case by case kama ĩno 19 is blanket case by case Jeff nĩ ũkuona atĩ na ndikwenda ti atĩ ndĩrenda gũtetera borithi but there's a lot of restraint ũndũ ũkonainie security services no moving forward Jeff na njugire hau kĩambĩrĩria one death is one too many koguo tũkwanjia twanjie gũkorwo na conversations ici tũhiana Kenyans na tũgĩa atĩrĩrĩ tũkũrora ĩno njĩra nĩyo tũgũbuata tũhiana ta Kenyans we have only one Kenya rĩu rĩ before mũthenya ũyũ Kariuki arathirwo rĩ nĩ wonire guns ci Nairobi na nĩ wonire imwe irugamĩte handũ ngari ya borithi yarĩ no horo kĩandĩkwo mũno na gũkĩrwo atĩ thigari kana thirikari rĩ na ndonire ũkĩaria horo ũcio kiuga tiguo kwarĩ thigari citũ rĩ nĩ iranyitanĩra na mĩkora kũhũra arũrũngani kĩũria kĩa mbere ya kerĩ harĩ mũteti gũkũ Kenya ũraugire nĩ kũrĩ maũndũ ona Natembea na twĩra nĩ kũrĩ maũndũ mabangagwo kũrĩa kwanyu mũndũ anyitwo na nĩ arahũra thirikari akaigĩrwo mĩkora ĩkamũhũra na ningĩ atĩ thirikari nĩ icoraga andũ maiye mathũkangie kũrĩ na ũhoro ta ũcio Jeff nĩ ũndũ wa kĩeha mũno ĩno nĩ National Police Service nĩyo symbol nĩyo representation ya kĩndũ kĩretwo security bũrũri-inĩ ũyũ na tugaga atĩrĩrĩ mũborithi na reke ririkanie Kenyans mũthigari nĩwe tuga the first line of defense koguo na gũkorwo gwakwo wĩra-inĩ ũyũ nĩ kũringana kana nĩ wendi wa Mũkenya nĩwe taxpayer nĩ ũroiga nĩ ngũrĩha bwana mũciri mweri ũyũ akiuga mweri ũrĩa ũngĩ ndakũrĩha rĩ nĩguo ũcio nĩwe ũcio we are because of Kenyans ũguo nĩguo tũroiga koguo nĩ ũndũ wa kĩeha mũno na ndĩrenda kũririkania Kenyans njugire harĩa kĩrĩndika nĩ ngugĩte atĩ kũringana statement ĩrĩa twaheanire statement ĩrĩa yoimire kwa Inspector General nĩ atĩ andũ a biacara gũtwĩra atĩ nĩ maretigĩra hĩndĩ ya maandamano nduka ciao kana business ciao ciahota kũbunjwo koguo reke tũbange anake kana private security ya gũtũgitĩra ũhoro ũcio nĩ tũraregire no ngĩrora kana hihi kwarĩ mweri 17 hĩndĩ ĩyo mwanake mũnyinyi gwĩtwo
Boniface arathirwo wari mweri 17 ni tuonire ciiko citari njega na o hau ni twafuatire na mundu gwitwo Inspector General kuga atiriri we condemn na tukirikania mundu wa biacara wothe ucio tiwo mwerekero uria mwega koguo mundu wa biacara reke atigane na maundu macio ndakanagerio ringi uhoro wa go provide security ni uhoro wa National Police Service na hau no ho turi tutio turacenjia na ningi he video tuonire ani ndonire video tuonire Kenya tuonire video icio bado analysis forensics thutha wa kurika ri na ti mundu uyo wa kawaida ti acio maretwo nguni aya anake aya nyinyi asa tureta acio mari nginya mari ngirida macio analysis iyo yarika ri matoro igotini reke makanyange igotini macokie ciuria kuringana no korocio tuonire muthenya ucio koguo acio guns kethirikania Kenya matiarehirwo ni borithi macio citaona andu a business na analysis thutha wa kurika sheria no makayoe mukondo wa uguo hona hatiri handu thirikari ibanga mikoro gutureragwo ni muteti ucio Jeff ni undu wakia hamuno ona nginya hindi uragweta statement iyo tondu riu wi agikorwo he maundu ta macio no to lose credibility o yothe tukikona credibility ni ona ndingihota nginya guka studio teno twarie maundu macio na turaredia Kenyans rekeririkanie Kenyans borithi kana thirikari ndire yakorwo na mibango ya kuga ati reke tunyarire kona na kona ĩrĩa ĩngĩ asa gũtirĩ maũndũ ta macio tũrĩ andũ ha law and order na constitution ĩno no maka ĩtũtongorie hĩndĩ ciothe. Thaa ithatu itigitie ndagika 10 neke tumenye maria tuharĩrĩirio ikihanda wega thaa ithatu rucini. Maya ni mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Mwaria wa borithi Mucirinyaga kuga kihoto kia Albert Ojwang na Boniface Kariuki ni gikuoneka igoti-inĩ. Mawakiri mwena wa Naikuru gukumithia ngero iria borithi maracukĩrwo cia gutharĩkĩra mũingĩ. Mwiri wa mwiritu umwe uria wakwirire Saudi Arabia mieri 3 mithiru ni ukinyirio family yake mwena wa Gatundu. Macio na mangĩ maingĩ na cihanda wega thaa ithatu rucini. Macio na mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Thaa ithatu itigarĩtie ndagĩka 9 na ndĩna ngeithi nyingĩ mũno cia kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Thank you so much. Na nĩ nyendaga niĩ mũndũ woka gũkũ nĩ nyendaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo public participation. Na public participation ni kuga andũ matume ciũria ciao. Ũguo nĩ ciakwa itigarĩte o ciũria igĩrĩ. Kĩũria kĩa mbere nĩ kũrĩ na ciĩko tuonete ti afithaa anini a juniors magatharĩkĩra their seniors. Niki kurathi na mbere mundu akoya mushinga wake akahũrĩrĩria senior wake rivathi 1 2 10. Niki kurathi na mbere. Number 2, kure maabitha taruhe maabitha tunire kuria marathitwo migwi kaingira gũkũ angĩ mahũrirwo hindi ya maandamano Baragoi Angata Baragoi Transmara. Yes. Riu andũ acio nao ri tondu nao no ciana cia andũ nao makinyĩte ku. Thank you muno. Nĩ wega ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraririkania Mũkenya Jeff ngamwĩra tuciĩta workspaces. Organizations cio turutagira wira. Yes. Either ni mathukuru, mathibitarĩ, ona studio teno. Yes. Hota kuigua mundu ni okira muthenya umwe. Eke maundu uriguo uyu. Yes. Niki kirathie na mbere. Na riu muthigari agikorwo akiri na mucingari.
iyo nio tumitaga tool. Yes. Tool ya wira. Ohota kuigua mundu nio ya kahiu handu tondu kau noko kama kuhiriirie uigwe ni kavituko. Ni kiuria kio ni kienda gugicokia uhoro wa mental health. Na Kenya no. Yes. No ti Kenya no peke yake ni thĩ yothe. Yes. Kwina changamoto, kwina maundu maingi muno. Tero modi ukirora nginya case cia suicide. Andu kwiyuraga. Yes. Kwiruta muoyo. Case icio ni nyingi muno. O muthenya nturokira. Ni thiini wa wiki imwe tondu ri security group. Yes. Ni gukorwo na suicide Kenya no. Makiria ma andu 20. 1 week. Yes. Namba ici ri hindi ni gicithia iguru hindi coka na thi. Icio ya muthigari ta hari muthigari ndi na report yo kundu gugwitwo ngia cia account ni ngoretwo cia account ni ngoretwo account commander kuria. Yes. Ni horo wakia muno. Na mental health ya muthigari yo kana meciria make riu gutire mundu uramenyire niki kurathie na mbere. Hihi as commanders a area yo matironete science icio no kwana corona maundu. Yes. Na kuraga mu senior junior koraga senior ni gukoretwo kuo maige muno no once in a while ni kuigua tukona vituko ta icio. Yes. Again ni horo akia ti horo mwega na ithu tuhiana ta National Police Service ni turageria muno. Yes. Twina directorate to Directorate of Counseling and Chaplaincy. Yes. It's a full directorate na ni Directorate Inspector General wa mwene ni akoretwo akimihe support muno. Yes. Na umuthi uyu nginya counties ti Nairobi peke yake. Yes. Counties ni gutumitwo professional counselors marageria ku deal no horo ucio wa mental health akiri cia aruti a wira ugima mwega wa meciria undu ukonaine na meciria na ni gukoragwo na sessions icio cia kugeria kumarehe hamwe. Yes. No riri rimwe na rimwe guti kwaga ni korwo imiro kiundu tu. No horo wa mental health ni undu complicated. Ndore mathomete psychology na ki. Yes. No makwire ati ringi na ringi ona nginya thini wa jamii kana ona inchi wenye hota kuigwa mundu ni arokerire arekire vituko kuiga ni ngania niki kurathia uyu ukoragwo mwega ugu ukoragwo akirite ndari maundu maingi. Yes. Koguo ni horo challenge na nikio we Jeff ndungihota kurora mundu uguo umire riu we ndurathire ndirakuona we uhiana tongiuraga andu kindu ta kiu uguo. Koguo uyu ni horo turarora muno na horo wa support ya Inspector General. Yes. Counseling ya thigari citu na kumarehe hamwe gukorwo na barasa hamwe. No ningĩ horo wa mental health ni undu ningĩ ni ukonaine na nginya financial discipline. Yes. Tondu andu matarĩ na mbia kana ningĩ arĩ na mbia no rĩngĩ horo wa marũni na kĩ nĩ anyita ũguo. Yes, yes. Maũndũ macio mothe nĩ mararehe kana nĩ marongerera ũhoro wa mental health challenges. Yes. Ni hota gukora andu ningi ni maranyua ti borithi peke yake. Ukora nginya mwarimu ukora nginya ndagĩtarĩ. Ici ni challenges these are contemporary issues tura face tuhiana ta bũrũri. Yes. Ti borithi peke yake no gĩkuũ kĩa senior cio kũrĩa ngia Siaya. Yes. Na ingĩ tũkoretwo nacio tũkĩigua na kĩkĩ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Yes. Na mwĩhoko witũ nĩ atĩ as a community of police, yes, we are going to be better. Okay. Yes. Aya nao magurarire o ndagika imwe tu nigetha ndagika ici tutigaritio ndagika ithatu. We in summary. Yes. Mahana atia ni mararigitwo kuhana atia nigetha turikie na kiuria kimwe kia mundu iha. Okay. Thigari itu turari na andu ta 300 maraguraririo. Yes. Video monire ya mwiritu ugwitwo Emily Central Police Station. Yes. Agikanyago ni mbeu njithi. No thini wa incident yo hari undu umwe tu he mwanake umwe ningi ureyumiria
thini wa gikundi kiu akoiga aca tigai uyu muti isi ndirona ni atiriri iyo ni message imwe ningi ya kuonania ati gutire ngurani ya borithi na Kenya ciari yangi turore tukona muoroto umwe tu tugi atiriri let's move forward. Kiuria kiria kiroka riu haha ni ngukuria tondu ni gioka ni kimwe tu twatigario ndagika imwe. Good morning Jeff, thank you for hosting Bwana Mushiri. Toria Mushiri atiriri kuri na andu metuaga maabitha a borithi makoragwo guku Nairobi maradira atia nao. Number 2, murie traffic police officers aria metikagiria ngari cia muingi gukua indo overload nigetha mamukire ciringi 50. Murie maabitha a borithi aria mamukagira ciringi 50 guku mabarabara-ini maitu ri ni atia kana hihi maradil na watia. Kiu ni kiuria gia public na kia haha in record. Kenya je no horosho wa traffic. Yes. Ohoro wa traffic ni ohoro na Kenya ni aikinio ona ni thiaga hindira bitari wira ndahota kuoyaga kavits gakwo ni ndoimagara uguo twaneonera maundu. Yes. Ni mahatire ngaja no riri turetire mundu gwitwo anti corruption commission. Yes. Tuteithanie na anti-corruption commission twitikire mathuthurie na maigirire maundu macio na cooperate na anti-corruption commission. Yes. No before that hena ndumiriri he muthigari o wothe either ni wa traffic kana ni road blocker niki. Yes. Ati iyo ucio mwerekere no mwaka waje gukinya mwisho. Okay. Na Kenya turenda kumashua no mwaka tuma support na tukorwo turi hamwe thini wa kuhurana na ungumania. Tutigitikira gutura uguo miakeo na kima mothe tukorwo tukiona no mwaka makinya mwisho Jeff. Thank you very much. Twashokia ngatho muno tondu wa gukandumiriri yaku kuri muingi ukiumira. Thank you so much Jeff. Ndumiriri yakwa ni ati muingi ndiramenya Kenyans mari na marakara maingi ni manondo amando mara makoretwo kuo na Kenya sine justified gukona marakara macio no riri tuigatiriri na ndiroigo muthi uyu na ni mukuona programs iria twi nacio reke tuhingure page jero reke tugiatiriri we have only one country for you wetagwo Kenya. Yes. Na tukanetikire onari kuruta mawira maitu kana gukona mifango o yothe ya constitution itu. Okay. Thank you Jeff. Thank you very much. Tumana mwaria wa maabitha borithi kuma kuria kwa Inspector General muthurio gwitwo Mushiri Nyagare. Twashire nake na angigakio na muthenya ungi ni agoka nigetha tukirikie ndereti ici thaa 3 na mathaa kwa Inoro FM turarikanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Mawakiri kuria na ikuru gukumithia ngero iria borithi maracukirwo cia kuhura rithathi no na kunyita migwate andu matari no cuke. Mwaria wa borithi Mushiri Nyaga kuga kihoto kia Albert Ojwang na Boniface Kariuki nigikuoneka igoti-ini na mwiri wa muiritu umwe mu Kenya wa kwirire Saudia mieri 3 mithiru riu ni ukinyeirio family yake kuria Gatundu ya Rugongo. Supreme Court have crossed our borders. What we are going to do, we are going to get 1 million vote petition against the 3 judges who sat with the Supreme Court. Yuthi gutiri undu ungi maraiga ni mararega corruption, makaiga ni mararega kunyitwo na kuragwo, mara criticize thirikari na maundu thirikari ibatie guthikiriria. Ni turenda guthaitha thirikari muno itige guikara tari thu ya ciana citu. Akiburinga na thimbo moto nginya mwana ucio akigia na crack, akigia na internal bleeding nginya arakua. No nyende muthigari ucio oero hatuire yagiriire ni undu wa gukosige kuo kia Brian.
Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ uri mucini wotugi no tana Inoro FM mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ maria turakurehera kuma gũkũ Communication Center ukiri mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Family mwitũra-inĩ rĩa Kagumo kũrĩa mwena wa Kirinyaga ya gatagatĩ irakinyira kihoto kia mwanake wao uria woragirwo hindi ya mirurungano ya kiumia githiru. Brian Maina uria rari na ukuru wa miaka 28 akuire ni undu wa kiria kirerikana gukorwo ahurirwo na ndotono mutwe ni afitha wa borithi na agicoka gutorio ni nguraro thutha wa gukinyio thibitari. Riu Brian no ria maraikaraga na gukawe itura-ini ria Umoja One guku mucii munene wa Nairobi akahurukio muthenya wa gatano ga kiumia giki kwao kuria itura-ini ria Kagumo, na nyina wa mwanake ucio niwe Penina Wairimu hari na kieha na maithori ni ahinyiriire kihoto kia Murio githingatwo hamwe na Kenya ge 19 aria moragirwo hindi ya mirurungano makiririkana runao 63 moragitwo mwaka-ini muthiru. Kuma kuria Kirinyaga, Johnson Muriithi ni ratumenyithio horo uyu. Akimuringana thimbo mutwe nginya mwana ucio akigia na crack, akigia na internal bleeding nginya arakua. No nyende muthigari ucio oero hatuire yagiriire ni undu wa kwenda wa gukosige kuo kia Brian. Ni thiini witura riria Kagumo gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati mucini kwa Brian Maina wa miaka 48 no ria akorirwo akiuragwo vindi ya mirurungano na kuria makoragwo magaikara na guka wake niwe Joseph Waweru Umoja One mwena wa Nairobi. Guku nyina wake niwe Penina Wairimu agitaririo ria akorirwo akiamukira ndumiriri ya gikuo giake. Nilitoka hapa na babu yake kitambo, babu yake ndiye amemlea, ndiye amekaa na yeye sasa. Ndiye alikuwa sio kama Fariza mnikaa naye pio wake. Yule alikuwa anajua vitu zote za babu yake. Nimesho kwa mwenye wa maandamano 25 Wednesday. Nitakaga ni maisha ni Mungu. Udauro ni mugira tuma nako ni igwo ni thigari. Tiko ni thigari. Muthenya wira mathaini mavuaine thiini wa tauni ino ya Kagumo mucini kwa nyina wa Brian turakoririre kwina masakaya manene na maria marakorirwo magitwarithio ni kanitha wa People's mwena wa Kagumo guku andu a nyumba ino mari na shule nyingi. Mutagwo Nancy Wajiko wa Kibusi na Brian na nega cucu gakwa tondu ni ndimurerete tondu akorire mucii uyu hamwe na gukawe na mami witu. Muthenya ucio wa mweri 25 Brian athite maandamano kama jenzi wale wengine kirwo ni aringwo imaikirwo tia gazire ni acokire kuringwo ni muthigari akiringwo kuguru na akicoka kiringwo kiongo thakame gitukana na tombo. Hau niho twaruzire Brian amarito makwendetagwo Waithaka kwini Brian ndi gukawe. Thigari ici iraruta wira uyu wa kuhura ciana rucio nimo magakorwo na ciana na ndigwiciria muciari no waigwe wega riria igwete mwana wake ni muhure ni thigari agakua ni undu wa kurumirira kihoto giake. Ni Maina ni mwana kiara makorirwo makiuragwo thiini wa mirurungano guku family yake ikiuga akorirwo akiringwo ni muthigari na thimbu mathaini mathaa 9 na agicoka gukua mathaini mathaa 2 cio tuku agitangikiro. Ni ruo runene muno tondu ciana ici ni ciretie haki yao na tondu matie na mawira na ni andu athomu ri president tikira kumathikiriria ici mingi tha ici irarira na maithori maya ri ti mega thiini wa bururi witu. Turenda Brian anyite haki yake thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni mwana munini na ari othe makuite ona maheo haki yao. Twina masakaya tha ici marathi na mbere thiini wa mucii witu. Ndingenda thirikari muno makiria kihoto kia mwana uyu kioneke undu cio wina ruo ndingihoya thirikari ni undu wa haki ya ciana ici ihe ciana ici ciothe haki yao. Mwana wothe ukuite mwana wothe utihangitwe thibitari tondu umenye tari toyo Brian witu ri kwina mbiru. Riboti no FM kuma tauni ino ya Kagumo kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Na wataaramu wa maundu megie watho ni marutite mahitia mĩario ya minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba akirikana gwatha borithi makahura rithathi andu aria marathengia kuhithukira ceceni cia borithi kuria mucii-ini wa Naikuru. Wakiri Lawrence Karanja raiga watho wa bururi kana gatiba ndĩtĩkĩrĩtie mundu wothe kuruta uria ungi muoyo. Mwandiki witu kuria mucii-ini wa Naikuru ni Robert wa Maina akiaria na njira ya mwanya na ceceni ya Inoro FM. Wakiri we gato bururi-ini Lawrence Karanja ugite kihoto kia mundu gukorwo ari muoyo ni kigitire na njira nene ni gatiba
gatiba ya bũrũri wa Kenya noguo mwerekero ũrĩa wĩrĩgĩte kũheanwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ mwerekero ũtarĩ na kĩene Ndeto ĩrĩa Karanja acakaĩte kuona mwerekero ũcio ũheanĩtwo nĩ wakiri wĩ gatũ na mwarimũ wa watho ĩndĩ ndũrĩ na kĩharĩro. Katiba itũ nĩ ĩheanĩte right ya death sentence kwa mũndũ no atuĩrwo gũkua ĩrĩa nĩkĩo ĩragwo no kinya ũgere igoti-inĩ no ũngĩona andũ atĩ nĩ marahatarisha ũtũũro borithi ahetwo watho wa kũratha mũndũ kũmwĩka kĩndũ gĩtagwo immobilization kana kũmũgiria ahote gũthiĩ akorwo ena rũhiũ ũmũrathe guoko akorwo nĩ gũka ena indo no ũmũrathe kũgũrũ no gũtirĩ watho wĩtĩkĩrĩtie kĩndũ gĩtagwo shoot to kill. Niĩ ta wakiri nĩ ngũmenereria na njĩra nene recommendation ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen. Nĩ mwerekero ũthiĩte na mbere na gũtũngio mbũkĩrĩra ũkĩrĩkana ũrongoreirie kũguoyohia mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z rĩa gwĩtia kĩhoto kĩa mwathanĩre mwega gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kwĩrĩrwo ciĩranĩro kĩheri nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ũyũ arĩ MCA wa tene wa wodi ya Kabatini gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩwe Paul Thuo. Wĩra na mbemwa wa thirikari nĩ kũgitĩra mĩoyo ya andũ na indo ciao no nĩ tuonete thirikari ĩrĩa twacagũrire wĩra wayo rĩu nĩ kũruta mĩoyo andũ ayo. Rĩu nĩ tũrigĩtwo thirikari ĩno legitimacy yayo nĩ ĩrĩkũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkinya minister wa interior okĩrĩte mũthenya ũmwe agauga atĩ nĩ aruta order ya ciana kũhũrwo rithathi na kũragwo. Gũtirĩ gwakinya bũrũri hĩndĩ ũragaga andũ ayo nĩ kũgitĩra wagĩrĩirwo kũgitĩra. Maya marahanĩka rĩrĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nairobi nĩwe Esther Passaris atabarĩire ndereti ya watho mbunge-inĩ ya bũrũri ya kũramata mĩrũrũngano kũrĩa Kenya marĩheanaga notithi ya mĩrũrũngano namba ya arĩa marĩkoragwo mĩrũrũngano-inĩ na harĩa mĩrũrũngano ĩrĩtabanagĩrio. Ndeto ĩrĩa wakiri Karanja augĩte ĩno nĩ ndereti gũthoga mũthingi mũnene wa gatiba ya bũrũri noguo ĩbatiĩ kũhĩtũkio kũgerera kura ya maoni-inĩ ya Kenya ĩndĩ ti mbunge ya bũrũri. Umenye gũtirĩ watho ũrĩa mũnene mũno gatiba na gatiba yugaga atĩ watho wothe ũngĩkorwo wĩ against the katiba na gĩthũngũ ugaga nĩ null and void atĩ watho ũcio nĩ bure no tũtarĩ kuo. Koguo ona mageria kũnyihia katiba gaitũ karĩ o kuo na andũ arĩa mangĩcenjia katiba kau no akenya o enyewe na njĩra ya referendum. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mwaria wa borithi bũrũri-inĩ Michael Muchiri Wanyaga nĩ anĩrĩirie atĩ kĩhoto kĩa Boniface Kariuki hamwe na Albert Ojwang nĩ gĩkuonekera igoti-inĩ. Kariuki na Ojwang nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka makũmi ma mbeũ njĩthĩ arĩa moragĩtwo moko-inĩ ma maabitha borithi na gũcũngĩrĩra a Kenya gwakanwo nĩ marakara. Ĩndĩ Muchiri aroiga ciĩko cia maabitha mwa borithi kũregenyũka kĩmĩtugo itibatiĩ gũkuithio mbũtũ yothe ya ũgitĩri. Ingĩenda kũheana rambirambi ciakwa personally na cia National Police Service nĩ ũndũ wa mbere kũgurario na ningĩ gũkua kwa mwanake mũnyinyi ũretwo Boniface Mwangi wa Kariuki wa kũrĩa Kangema na ningĩ ndĩraririkana wiki cirathirĩte hau tũrĩgĩte ningĩ gũkorwo na gĩkuũ kĩa mwanake ũretwo Albert Ojwang. Ũngĩrora maũndũ macio mothe nĩ maũndũ ma kĩeha mũno na ndũmĩrĩri ya Inspector General kũrĩ mũkenya wothe nĩ atĩ nĩ pole cia mwanya thema tũtingĩhota gũcokia Boniface ũmũthĩ ũyũ na family ya Boniface na family ya Ojwang na angĩ aingĩ nĩ makoretwo na ruo rũingĩ biũ no ngũria mũkenya wothe ndĩmũririkane ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ ciĩko cia mũthigari ũmwe kana mũthigari ũngĩ ti ciĩko cia kũrũgamĩrĩra ũruti wa wĩra wa National Police Service. Ihinda-inĩ o rĩu Muchiri ũrĩa kwaragia tabarĩra-inĩ ya Hagaria nĩ aorĩtie mũingĩ gũcokia thiritũ njega na maabitha borithi nĩguo kũgacĩrithia thayũ na ũgitĩri. Oho nĩ areganĩte na ũhoro ũrĩa borithi maracukĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra ikundi cia nyanake kũng'ethanĩra na arũrũngani na gũcũngĩra ũthũkangia na ũici wa indo cia mbeca nyingĩ kũrĩ ahũri biacara gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Maũndũ maya twĩ namo mwĩhoko witũ nĩ atĩ wa mbere justice no mwaka yonekane acio othe makoretwo na mahĩtia macio no mwaka matwarwo mbere ya mũndũ gwĩtwo jaji na twĩtĩkĩre justice ĩthiĩ na mbere. No ningĩ rĩ ciĩko ici tũkoretwo nacio nĩ mwĩhoko witũ atĩ nĩ cigũtũteithia gũtuĩka andũ erũ nginya thĩinĩ wa ũrutĩri wa wĩra witũ. Koguo ningĩ tũgĩcoka he kĩũria gĩaku ĩkũroneka hihi ta hena ũthũ gatagatĩ ka officer a borithi na Kenya. Reke ndirikanie Kenyans atĩ tũrĩ na bũrũri ũmwe tu etagwo Kenya, tũtirĩ na Kenya ĩngĩ. Koguo no maka
tunyitane hamwe kuria kurituguo na twanjie thabari njeru na ithuĩ twĩ na determination iyo ya kuga atĩ reke tunyitane reke tucokane hamwe na twĩtĩkĩre atĩ citizens na borithi tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Borithi aya rĩ niĩ ta mũborithi nyumĩte gwĩ community ya Kenya. Etekia a dini ya Ithĩramu nĩ mamborũrũkĩte kumana na itua rĩa igoti rĩa Supreme cira-inĩ wĩgiĩ magai itua-inĩ rĩao. Acirithania igoti rĩu maroiga ona ciana iria ciarĩtwo nja ya kĩhiko irĩ na kĩhoto gĩa kũgaya mũciĩ ũrĩa nyina ahikĩte itegũthutũkanio. No etekia hamwe na ahunjia kũrĩa mwena wa Mombatha matongoretio nĩ Sheikh Abu Katada moigĩte no kathi mũnene bũrũri-inĩ ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũtuithania macira ma mũhĩrĩga ũcio kũringana na wĩtĩkio wa dini yao. Nĩ mwandĩkĩtwo Francis Mandi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Gĩcunjĩ kĩa etĩkia a dini ya Gĩithĩramu gũkũ Mombatha nĩ mareganĩte na itua rĩa igoti inene kũrĩa igoti rĩrathanire atĩ mwana ũciarĩtwo nja wa kĩhiko ena kĩhoto gĩa kũheo igai mũciĩ-inĩ ũcio. Matongoretio nĩ Sheikh Abu Katada, etĩkia aya maroiga atĩ itua rĩu rĩa igoti nĩ mũgarũ na mawatho ma dini ya Gĩithĩramu. Supreme Court have crossed our borders. What we are going to do, we are going to get 1 million vote petition against the 3 judges who sat with the Supreme Court ili tuhakikishe ya kwamba jambo hili la mirathi lisiingiliwe na Supreme Court, liachiwe nani? Chief Kadhi. Hili jambo sisi kama Waislamu tumeona tumekwazwa sana kwa sababu wameingilia mambo yetu ya kindani ya kibinafsi. Mambo ya urithi ni mambo ya Uislamu na imewekwa katika Qur'an namna ya kufuata mambo yale, na sisi hatuwezi kubadilika na kupata sheria nyingine yote juu ya hiyo. Rĩu etĩkia maroiga igoti inene rĩbatie gũthũrima werũ itua rĩu makiuga maũndũ megiĩ kĩhiko na magai ma ciana mabatie gũtuithanio ni Chief Kadhi wa igoti rĩa Gĩithĩramu. Mambo ya ndoa, mambo ya talaka na mambo ya urathi, katika hili tunaomba awachiwe Chief Kadhi kwa sababu ana hukumu kama Uislamu unavyotakikana. La sivyo tutaona hii ofisi ya Chief Kadhi ni kama kivuli, haiwezi washa wala haiwezi kuzima. Mathiĩte na mbere kuga itua rĩrĩ rĩngĩaga kũrorwo werũ nĩrĩkũrehe gĩthagathago kũrĩ etĩkia aya. Hii hukumu ambayo kwamba imetolewa tunachelea isije siku za usoni ikasababisha labda maafa zaidi ama umwagikaji wa damu, kwa sababu ni masala ambayo kwamba inagusa imani, inagusa dini yetu ya Uislamu. Ni sheria ambayo kwamba hakuiweka mwanadamu, ni sheria aliyoiweka muumba wa mbingu na ardhi, na hatutaki mambo yote madogo madogo haya yatakokuja kutuleta tena kuanza kuingilia mambo ya kutafaruki za dini. Hatuko tayari kwa mambo ya kutafaruki za dini. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuthiĩ Kiambu na family ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kĩriko Ndurai kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo rĩu ĩraharĩria mathiko ma mwendwa wao wakuĩrĩire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Mwĩrĩ wa Lilian Kanyi ũrĩa wakuire mĩeri 3 mĩthiru ũrakoretwo ũrigĩrĩirio bũrũri-inĩ ũcio wa Kĩarabu. Family yake kiuga ĩratũire na macaka ya matarathiraga, na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Elijah Njoroge wa Kũrũria ũrĩa ũramateithĩrĩirie gũcokia mwĩrĩ na mũciĩ nĩ amũrĩkĩte kambuni ĩrĩa atwarire mũirĩtu ũcio Saudia nĩ ũndũ wa kũmũtiganĩria. Werũ wa Mwangi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Nĩ maithori makĩhana gĩkeno ma family ya Grace wa Gathiongo thutha wa kwamũkĩra mwĩrĩ wa Lilian Gathiongo ũrĩa ũrakuamĩte bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Amumu mwandĩki nĩ amũtunyĩte passport yake na maratathi mangĩ ma bata. Acakaĩte tondũ tũkĩona mheshimiwa yathiaga at least mĩeri 2 nĩ twageretie juchini ũrĩa twakĩgeragio kũhanga no nĩ maikaraga magĩtũharacaga. Rĩu ndagĩka ya mũthia matwĩrĩte itigarĩte thikũ 4, na rĩu maigua itigarĩte thikũ 4 rĩ tũgakĩrwo ũrĩa othe mendaga tũkĩona tũtingĩhota. Nĩguo rĩu andũ monire rĩu no tũhang'ĩire mheshimiwa na nĩgetha tũrereka maũndũ mau nĩ mekwagĩra. Ihinda rĩrĩ rĩu arakinyĩtie mĩeri 3. Family ĩno ĩgĩtarĩria kĩgirĩko na ruo rwa nduma nene ĩrĩa ĩramacingimanĩire maremetwo nĩ kũrĩha mũigana wa ciringi 350,000 nĩguo mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrekererio. Nĩ tũrathĩnaga mũno na rĩu maithori nĩ mathiĩ gũkinya mũthia tondũ nĩ tũreheirwo mwĩrĩ ũcio na rĩu wĩ gũkũ. Tũgacokeria nginya kũrũria ngatho nĩ wĩra ũrĩa arutĩte, nĩ tondũ nake nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa gũtũnyitĩrĩra na nginya mwana ũcio
ciarikia gukinya guku. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kururia ũrĩa ũteithĩrĩirie famĩlĩ ĩno gũcokia mwĩrĩ wa mwendwa wao akiuga atĩ he bata Akenya arĩa marathiĩ thĩ cia Kiarabu kũruta mawĩra makorwo na insurance cia ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩa mũndũ arwarĩra na kũu. Nĩgũkwenda gũkorwo na njĩra atĩ mũndũ agĩthiĩ nja wa bũrũri kũruta wĩra mũndũ arĩhage kana akarĩhĩrwo tigiti wa gũthiĩ na wa gũcoka. Gũcenjio mawatho ma agency arĩa maratwara andũ kũruta wĩra na nĩngwenda gũkomithia agent ĩrĩa yatwarĩte mũirĩtu ũyũ tondũ kuma hĩndĩ tũndirĩte na maũndũ maya agent ndarĩ haha ona haha tũrĩ tũkĩmũgĩra agent ndaumaho family nĩo mekwĩkiriagĩra mwĩrĩ na o ũrĩa makiriĩte mũirĩtu ũcio agĩthiĩ noguo mangĩrakiria mũirĩtu ũcio agĩcoka. Ũguo nĩ mahĩtĩtie mũno na no nginya tũkũmoera ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire na no nginya ngũtigĩrĩra niĩ nĩ matunywo license. Iceceni hakuhĩ nayo Inooro FM kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya KU Referral niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti yetu hingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ũkwamũkĩra matemo ikĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rikiega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Hihi ni ũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ gwati na ndũrĩ wathecwo njanjo ya COVID-19? Heo njanjo ũmũthĩ nĩguo we na arĩa makũrigicĩirie mũikare mũrĩ agitĩre. Cera thibitarĩ o wothe wa mũingĩ ũheo njanjo ya gũkũgitĩra kumana na malaria, typhoid na mĩrimũ ĩngĩ ũgwati. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inooro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Nĩ thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 19. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gĩkomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu. Inooro nĩkuo mũciĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inooro no irashina mũhu. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 20. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Hatirĩ ũndũ ta nganja. He rwĩmbo rwĩtagwo Kanyoni gakwa wĩhitha hitherũ-inĩ nĩ Wanja Asali.
kuria ndo matahe agondeto Joroge wa dodori dongerage ate torio kuona tu sawa matige pehe na werage maina kei ewa maina kei bushari haria maroro itorio sawa ongiare oirore mbokaga atangia ndakwa no githerema akenaga ori na thina andaige thina mario higa na tondu kuigwa magia wairu matioi maria omereirie mikuru miambato itukiire oiga kinya hau uri iria moranywa kanyoni gakwa ithaithe na riria kwario gathima miario kuria ndu matahe agondeto Jose wa Auto Empire the Volvo shop gari no ndiragira na wera ndaru wa Wanda Electricals ikuria mwena wa Ebu atiturio hamwe Wachigwera oiruwe gunanake wethera ironda cianda ciake kayokonda gokwatananeke na negayokera thimanaga ogioe mathina ngeraire ogithaithaga ngai andeithie ogioyagira oro muthenya aretereire ihinda riaku riria moranywa kanyoni gakwawe ithaithe na riria kwario gathima miario kuria ndu matahe agondeto Dr. Chris Oreo health drink kuria keno no rarurumia matiga niko kurehera nyoko na HBL MMCA Oreo nyeri no tugathie Davi Place Karate Yerima Joyce wa mama Oyo inima no Kayuda Wendo nendo tangetarereka tike unduge gwepangira ni mupango wanga iwe mwene atire mundu ungegarura Joani ngakore anake inge hoyo tutotoranie nanga yakore matuko mainge thayo gekeno no gashiru nanga yakore matuko mainge thayo gekeno no gashiru wagiza kai contractor Wito moshene kwa nemire ni nyendago ando turonana Tukaga tugatindania nawe wera india leberuzaga Joani gakore anake inge hoyo tutotoranie Nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gashiru Nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gashiru Wakarura Tena ngoro yakwa yothe ndiatio ngenda ngwikire okene ikeke wotoire werire irie nikavani ndure njethaga Joani ngakore anake inge hoyo tutotoranie nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gashiru nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gashiru Samboro Are nyembo wendete guthaka hanyurire indoro muthenya Eshikuaga ngathoka kiongo nigukumisingo kaiyenya Joani ngakore anake inge hoyo tutotoranie Nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gashiru
nanga yakohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru acaria gaitũ Hamisi nawe ndatigĩirwo uthaka waku na wega waku gatirĩ ũngĩ ingĩmũiganania wanyenire ũrĩa ndatarie nĩ maingĩ mũno wandeithirie toni ngakũrĩ anake ingĩhoyo tũtũtũranie na Ngai akohe matuko maingi thayo gĩkeno no gaciru na Ngai akohe matuko maingi thayo gĩkeno no gaciru Leon Kanyuda salimia Havana sana uhoya Ngai tũtũrie wendo na njararamirie mĩaka ndũkanage mũndũ gagũteithia kana gũthiĩ ũndũ ngwĩcirie toni ngakũrĩ anake ingĩhoyo tũtũtũranie na Ngai akohe matuko maingi thayo gĩkeno no gaciru na Ngai akohe matuko maingi thayo gĩkeno no gaciru maitũ wa Ngarĩ gĩtherie Teddy Joe wendo nĩ ũndũ ũtangĩtarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangĩra nĩ mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra toni ngakũrĩ anake ingĩhoyo tũtũtũranie na Ngai akohe matuko maingi thayo gĩkeno no gaciru na Ngai akohe matuko maingi thayo gĩkeno no gaciru Goro FM sheshenya we ona Joan Mugenirie Goro FM sheshenya we kuma kũrĩa Naikuru County etagwo Salem Young gwetagwo Joan kuma kũrĩa Kiambu County ũcio ũngĩ gwetagwo Wanja Asali mtoto wa Kiambu na rĩu nĩ thaa 3 hetũkĩtie ndagĩka 29 nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na waigua icio rũmanĩrĩire moja kwa moja harĩ rũmwe rũroka rwa gĩthũngũ rũmwe rwa kũrĩkĩrĩria ĩndĩ mbere ndaereke nyambe nguthũke kũrĩa kũrĩ maũndũ megiĩ vaccination kana njanjo nĩ igitagĩra ciana nĩ igitagĩra family nĩ igitagĩra andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie bũrũri witũ wa Kenya tigĩrĩra atĩ vaccine ciothe nĩ waciamũkĩra nĩgetha wamũkĩre ũgima mwega wa mwĩrĩ na to ũguo tũhote gũkorwo gĩteithĩrĩria harĩ ũkũri kana gũkũra kwa kaunti yanyu angĩkorwo nĩ wagire njanjo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ndũkamake nĩ tondũ kũrĩ na campaign ĩtagwo the catch up campaign ĩrĩa haha nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩihũria makinya maigana ũna vaccine ici iria irĩ safe mũthikĩrĩria nĩ twĩna BCG polio, OPV na IPV, pentavalent, rotavirus, malaria, yellow fever, measles, rubella, HPV, tetanus, COVID-19 na kabini ĩnotoya ciana tu iria irĩ thĩ wa mĩaka 5 nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ andũ agima nĩ andũ akũrũ arĩa matarĩkĩtie njanjo ciayo thirikari nĩ ĩkoretwo ĩrorete ũhoro wĩgiĩ ũrĩa njanjo icio cikarĩte kana nĩ njega cia kũheo andũ nĩ njega kana nĩ irakorwo ikĩhonia mĩrimũ kana nĩ iragitĩra nĩ njega na maũndũ macio matigakũmakia oro na hanini nĩ gũkoragwo na maũndũ marĩa mũndũ athecwo cindano akaimba kana akaigua ruo maũndũ mau nĩ ma kawaida nĩgetha mwĩrĩ waku ũhote gũkorwo ũkĩrũa na mĩrimũ ĩrĩa ĩrauma na nja nĩgetha ũngĩhota gũkorwo ũkĩona mũrimũ ũcio kana hihi ruo kana ũimbo ũgĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ tigĩrĩra atĩ family yaku yothe andũ nĩ mamũkĩrĩte njanjo heana ndũmĩrĩri ĩrĩa njega ĩgiĩ vaccines iraciari matware ciana ciao igathecwo njanjo nyita itemi harĩ gũteithĩrĩria kũheana ndeto ciĩgiĩ njanjo na ningĩ ũkaheana ndũmĩrĩri ĩrĩa nginyanĩru ĩrĩa heanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ UNICEF rodumwe na WHO na ningĩ korwo mũharinĩ wa mbere gũkorwo wĩ champion wa kwaria ciĩgiĩ njanjo nĩgetha andũ rũgano rwaku rũhote gũkorwo rũgĩteithia mũndũ ũmwe kana andũ erĩ
ndatwaria horo wigie njanjo ciothe ni ikoragwo ire njaga na ikoragwo igikinyanirio na ni ikoragwo ikigitira ciana mirimu ona riu andu agima. Vaccine ni ihonokagia miturire. Ndumirire no wareherwo kuma kwa Ministry ya Health, UNICEF oro undu umwe na nyiti temi angi. Noguo niguo guikaire muthikiriria ne tugukorwo tugithomerwo mathako ni Jeremiah Kimani JK ndagika itari kunene ariu ari thaa 3 ne kahitukia ndagika 32 na uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana wa Zenka ni uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 200,000 angikorwo nwari na app ya Zenka na nduhuthagira no fute yo ya hau kabere o download app egi ya Zenka thimu-ini yaku wiyandikithie hatari marihi niguo menye mbeca iria ungiheo ta ngombo na waihuria ngombo yaku uratumirwo thutha wa ndagika nini no uheo ngombo ono tarikitie kuriha ya hau kabere ungiremererwo ni kuriha ngombo yaku araniria na Zenka murikanire kahinda karia megukuongerera ga kuriha guku gwa Zenka ngombo yaku ni thiri yaku kwiyandikithia gwa Zenka urabatara ID yaku na wihure mbica ya passport ni undu wa ugitiri waku na ningi kwiyongerera mieke ya kuheo ngombo. Utungata wothe wa ngombo cia Zenka wikagirwo app-ini ya Zenka no ti kugerera mundu onau. Zenka iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Zenka, smart loans for smart people. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Tere igoro no hirashi na mohu. Inoro Netuva wa mathako. Na mwana ihinda ringi riakinya nigetha tukorwo tugiguthuka wantu moja ho nginye haru-ini citu tuthi na mbere kwirorera ria ciana cia tumira thi na mbere kwigagera thiini wa mathako mwanya mwanya na karibu. Thutha wa mathukuru ma secondary gucokereria gwikiria hanini riu ni hindi mehariria manyitite thinga ni undu wa mbitika cia mubira kana mibira itiganite ria yoikaine ta Term 2 games na mwena wa Naikuru mbitika cia gwetha njorua ya gitaru kia Rift Valley irahandika thukuru-ini wa Koilel High School mwena wa Girigiri. Timu iria atikana timu ya thukuru wa Menengai aria manakorwo mari njorua ya gitero kiu ni amwe ya timu iria nacoka kihitaitani giki kuria maigitwo thiini wa gikundi gia gatatu nikio C na timu ya Moro na timu ingi imwe tamenyekanite. Thiini wa Puru A ikuite timu ya Magereza Academy ya kuma Naivasha na Cheptoech ya kuma Kuresoi guku St Francis, Trinity na Masaita marari mutha mari thiini wa Puru B. Mwena wa muhirega wa Sera njorua cia mubira wa maguru PCA Kambara manateta gikombe kiu thiini wa Puru A na timu ya Moi Forces Academy odumwe na timu ya Pool B kana na timu ingi iwikaine ta amenyekana thiini wa timu ino iria ni Tumaini High School na timu iria gakorwo ikihotana nicio igakorwo na mweke wa kurugamirira kaunti ino hindi ya mathako maria makambiria kiumia giukite mwena wa Eldoret thiini wa thukuru wa Hills High School. Nake na wathaki aria makorotwo magituma na njira nene muno makiria mwena wa kaunti ya Nyandarua makienda tu na rikorwo iheo ciao ciagea na kanya ga gukorwo ikimenyekana no manathi na mbere na gukaira thirikari ya kaunti iyo ikienda tu makihoya tu na rikorwo ya corona kanya ga gukorwo kimathondekera mutaratara wa uria mangikorwo magikuria iheo icio ciao nigetha itikae kurira thi ta mirio yangia. Mwandiki witu Patrice Biri ni anatutarĩria ici. Athaki aingĩ a mathako mwanya mwanya bũrũri-inĩ makoretwo makigunĩka kũhĩtũkĩra iheo ciao mwanya mwanya. Rĩu mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua mũciĩ-inĩ wa Ndaragwa nĩ morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ĩno gwĩkĩrĩra na kuona nĩ maratangĩkĩrwo na kũgunĩka na maũteithio mwanya mwanya ma gũkũria taranda ciao na njĩra ya gwakĩrwo iharo na gũtangĩkĩrwo mairabu cia mathako ngũrani matũũra-inĩ mao. Marĩtwa nĩ Joel Ingatia muthaki na mundu wendete mathako percent nene ya anake na mbeũ njĩthĩ no bangi maranyua makinyuaga njohi to matire nginya gwa guthakira. Njĩtagwo Kimani ta mĩtigo ya gũthia ũkomba cukuru andũ acia nĩ kũrĩ gĩthakĩra kũu nĩ thoni nyingĩ mũno tutirenda mũndũ ũrahunyĩrĩra maũndũ mararia ihinda-inĩ rĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ mathiĩte na mbere gũteanĩria iheo ciao cia mathako kaunti-inĩ ĩno nĩ kwaga gũtangĩkĩrwo na gũteithĩrĩrio gũkũria iheo ici ciao cia mathako.
giko ni kiarota giki kia orokara kihana demu ya kahwama wathie engineer andu a engineer maroka guthakira ndunyu wona oka ku ndunyu ri okora kiaro kihurite magutu ona no gituo magutu mara makugita nyumba Gilipata Inoro mathako njita coaches Patrice Simbili. Nayo timu ya athaki 28 haya timu ya bũrũri ya mũthako wa gonya nĩyo Kenya Seabirds nĩ nagwetirwo mũthenya wa ira nĩguo yambĩrĩria meharĩria ma gũgacemania na timu ya Uganda gwetha tigiti wa kũingĩra mbĩtĩka cia gwetha njorua thĩinĩ wa thĩ. Nyabara wa timu ĩno Jimmy Munene haugĩte ena mwĩhoko mũnene na timu ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩthaka wega na ingĩrĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Afrika ona thengia ũguo magĩe na kanya gũkorwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri ũyũ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup ya mwaka wa 2027. Going into next week Tuesday, Uganda obviously the favorites, and for two reasons, as we were saying in South Africa. They beat the Limpopo Blue Bulls, which we played with and lost, and obviously also Uganda at home, and they'll be channeled and fueled by their fans. So obviously for us going into the games and underdog, one of the things that obviously the pressure will be on us, but the thing about the World Cup qualifiers that every game is a final. Timu ĩno ĩkoretwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa ĩgĩka meharĩria mayo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na marehoka meharĩria macio nĩ megũkorwo marĩ ũteithio mũnene mũno makĩria makĩingĩra gũthaka na timu ya Uganda. Na mũndũ iharoinĩ nĩ bamba moto sana njĩte kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina Mungu. Nĩ ndagĩka 21 itigarĩte nĩgetha thaa ithatũ tũrĩkie ithaa rĩrĩ na tũraugire ũhoro wĩgiĩ njanjo nĩgiragĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩrehe mwanangĩko mũnene ta gĩkuũ kũrĩ ciana, families oro ũndũ ũmwe na community nĩgetha makenerere ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ciana ciambagĩrĩria kwamũkĩra njanjo kuma gũciarwo nginya gũthiĩ na mbere kũringana na National Immunization Schedule ya gũkorwo ĩgĩthondeka ciana kana kũgitĩra ciana kumanagia na mĩrimũ ngũrani na njanjo iheanagwo ũũ. BCG vaccine nĩ ya kũgirĩrĩria TB, polio vaccine nĩ ya oral kana nĩ ya gũkundio nĩ ya kũgirĩrĩria polio, rotavirus vaccine nĩ ya kũgirĩrĩria gũtukũharwo, IPV polio injection nĩ ya kũgirĩrĩria polio, pneumococcal conjugate vaccine nĩ ya kũgirĩrĩria pneumonia, vitamin A supplementation ya gũtũma thigari cia mwĩrĩ waku cia kũrũa na mĩrimũ ikorwo cihandĩte wega, measles rubella ĩgiragĩrĩria measles na rubella, yellow fever vaccine ĩgiragĩrĩria yellow fever, typhoid conjugate vaccine ĩgiragĩrĩria typhoid, malaria vaccine ĩgiragĩrĩria malaria, HPV vaccine ĩgiragĩrĩria human papilloma virus na ĩkagirĩrĩria kĩndũ kana ĩtagwo human papilloma virus ĩgiragĩrĩria cervical cancer. Mũthikĩrĩria wenda maũndũ maku magĩre nĩ wega ũthiĩ na mbere na kinyuki kinya rĩrĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, UNICEF oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ. Kiumia gĩkĩ mũthikĩrĩria tũraria ũhoro wĩgiĩ mbeca
na mbeca nĩ ciringi 100,000. Ciringi 100,000 nĩ mbeca njega thĩinĩ wa mũthako wa Rembesha Maisha, nĩ igũcokereria harĩa hathara ĩrĩa yothe ũkoretwo ũthiĩte. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca bari tabarĩra-inĩ citũ ciothe, ũrabatara kũhihinya *272*1#, ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩhetũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na betting no ĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki, noguo nĩguo maũndũ marĩ. Hihi wihokeire andũ arĩa wendete, no cio wihokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no cio wihokete wa gũkuĩra indo ciaku, no cio ũgũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera WeGo, nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui, na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425, onawe ũkuona ũcamba. WeGo, let's go. Na rĩu nĩ ngwenda tũguthũke moja kwa moja, twambe tũthiĩ mathako-inĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire. Tũkwenda kwamba gũthiĩ gũteng'era mũthenya wa Saturday, kana nĩ weekend ĩno tũrathiĩ kũ moja kwa moja. Tũrathiĩ moja kwa moja gũkorwo twĩbangĩte wega mũthikĩrĩria. Twathiĩ gũteng'era moja kwa moja, timu ya Inoro ĩha. Twende kazi. What's going on? Ding, ding. Nĩtwendete Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon nĩ cokereirie ĩnene na njega makĩria. Mũthenya wa tariki 6 Julai rĩrĩa ũgateng'era barabara-inĩ ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City teng'era full marathon ya kilomita 42, 21 kilometers, 10 kilometers ũgĩteng'erera Expressway, kana ihenya rĩa 4 kilometers rĩa gwĩkenia, na nĩgũgakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩrwo. Family yaku na arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie oro rĩu, thiĩ kwa www.nairobicitymarathon.com, ona kana ũcerere ceceni itũ cia wandĩkithia, no tũtũmĩre kana ũtũmĩre thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria ũndũ wa ũhoro makĩria. Ũkawĩonere wendo wa kana wonanie wendo wa kwenda taũni itũ ya Nairobi mweri 6 mweri wa 7. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩre na Inoro FM. Yes, nĩgũthiĩ gũteng'era moja kwa moja, tũmĩtaga Nairobi City Marathon. Na tukiuma hau hatirĩ ũndũ ta nganja nĩgũthiĩ gũkũ. Nyina wa twana twakwa nĩ wanyendete ma, ona nikĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe. No ndoirie memory tukiarangia nawe, tugacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ. Ikĩũria kũrĩa wathire tondũ no kuonago gũkũ ũkĩrera, na ingĩkũmici ndingĩaria, ndanenda kuma njĩra ĩno ya wendo ihera. Toxic love, nĩndairwo mũhuhu kuma kwanyu wĩra-inĩ, atĩ oigire kitandĩ kĩiganana na Range Rover. Icio nĩ ciugo cia ma, ũtigũthũire mwago, anike mwarĩ mwegeri rwageragĩra thome wangĩ. Ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ndakũmici mũno, no ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo ihera. Toxic love,
tunarata magikanyona na welike makajetha batadoro maneta korogo mweri twathiraga tutone twakũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru ingĩhe koro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua ta kũmĩci mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo ihera Toxic love nĩkĩo nguga wendo ũcio wendo ihera rĩmwe twĩ nawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩngĩ twĩ nawe kaboeka mũno kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa atamenyanire nawe ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua ta kũmĩci mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo ihera Toxic love ikĩgatĩka mũbunge ndĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanĩra gĩtũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩrera Komisikialia taleta kumachereno taleta ihera Toxic love tumwitaga Samido wendo wa ihera Toxic love arunetha ithatũ na ndagĩka 49 ĩno nĩ session hakuhĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday na nĩ kwega makĩria reke nyambe njoke kũrĩa mwena wa immunization kana ũhoro wĩgiĩ gũthecwo njanjo na tũraria ũhoro wĩgiĩ njanjo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno kũrĩ mũtũrĩre wa mwana na mũno makĩria mahinda-inĩ maya tũratũra mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩke kana no ĩgirĩrĩrio tene ĩngĩmenyekana ĩrĩcokaga kũrehe mĩrimũ kana ĩkarehe ũgwati mũnene mũrimũ ta wa polio, measles, cervical cancer, tetanus oro ũndũ na COVID-19 andũ aingĩ nĩ makorirwo matekuona mweke ũyũ wa gũthecwo nĩ tondũ wa kwaga ndũmĩrĩri njiganu kana makaga kũrĩa megũthecerwo kana ningĩ gũgakorwo na ndeto itambagio citarĩ ciama kana ndeto cia mũhuhu maũndũ maya mothe no makorwo magĩkinyanĩrio kwĩtũkĩra catch up initiative ĩrenda gũkorwo ĩgĩcokereria njanjo kana njanjo kũrĩ ciana nini ĩrĩa yagwĩre na rĩti nene mũno hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na mũrimũ wa COVID-19 ikinya ritũ rĩmwe nĩ rĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ciamũkĩra njanjo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ njanjo nĩ honokagia mĩoyo ya ciana to ũguo tu andũ arĩa mararũmbũiyo ciana cia thĩ wa mĩaka 5 airĩtu wa mĩaka 10 na mĩaka 14 nĩ tondũ wa HPV atumia arĩa mohetera nĩ tondũ wa tetanus vaccine andũ arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa tugaga mĩrimũ ya ndĩra nĩ tondũ wa COVID-19 na ningĩ to ũguo tu ndũkage mweke ũyũ mũthikĩrĩria wa gũkorwo ũgĩthecwo angĩkorwo wĩna ndũmĩrĩri kana hihi angĩkorwo no wende gũkorwo ũgĩthecwo thĩinĩ wa catch up nĩ wega wĩyumĩrie kũrĩa tũrerirwo mũthenya wa ira ririkana Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ UNICEF oro ũndũ mũnanyitĩte mĩangĩ nĩo makũhete kamweke gaka kamũira tuthiĩte matha kana tuthiĩte kũrĩa mwena ũrĩa reke twambe tũcoke moja kwa moja tuthiĩ kũrĩa Nairobi City Marathon. What's going on? Ding ding
Yes, twathiĩ rĩu kũrĩa gwĩtagwo Nairobi Marathon. Nĩ twendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon ĩcokereirie ĩnene na njega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 Julai rĩrĩa ũgateng'era barabara-inĩ ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi, Nairobi City. Haya, teng'era full marathon ya kilomita 42 na kilomita 10 kũrĩa Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia na gũgakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩrwo. Rehe family yaku na arata aku kũrĩa ũhoro kireire kũrĩa Uhuru Park thĩinĩ wa I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithia na ũrathi na mbere thĩinĩ wa www.nairobicitymarathon.com ona kana ũcere ceceni citũ cia wĩyandĩkithia na ũtũrũmĩrĩre thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũkawĩonania wendo waku harĩ taũni itũ ya Nairobi tarĩki 3 mweri wa 7 thĩinĩ wa Nairobi City Marathon ĩrehetwo tucemanie mũthenya wa Saturday na inya ĩtigĩtie ndagĩka oro inyanya hau tũgũkorwo tũkĩnyitana na mũndũ wĩtagwo Wakarĩndĩ mena timu yothe ya gũthĩrĩrĩka ũguo nĩ ngũmanyita ũgeni ĩndĩ angĩkorwo ndũgũrĩte voucher ihinda-inĩ rĩega rĩrĩ wĩgũrĩre voucher na voucher nĩ gũrĩa gwa *272*1# ote gũkorwo ũgĩikara wega *272*1# na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtinda wega thainya ĩtigĩtie ndagĩka oro inyanya peke yake. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ona harĩa ciringi ĩtaronekana na raithi ndũngĩkiuga atĩ mwĩrĩ waku nĩ wa kwiga maũndũ naguo. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũrĩ ngothi-inĩ yaku ũrie ndagĩtarĩ wa ngothi ithenya rĩa kũgeria gũkorwo ũgĩthiĩ ũkĩũnganagia mataro mangĩcũngĩrĩra gũthũkia ngothi yaku makĩria. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. We mũnene Mheshimiwa, ũkũregete gũkĩra kũrĩ tene nĩkĩ ũtwarwo kũrĩa ũgũthiaga jamu ĩtananyitana? Tamaka nĩ mũtũtangaga mũno rĩrĩa ngari cianyu iragererio wrong side. Mũhĩngĩcage ahũthĩri arĩa angĩ a barabara atĩ tondũ mwĩna bendera ya bũrũri kana namba plate cia thirikari. Nĩ maita maingĩ twanona ona tũkaigua ngari ya thirikari ĩkĩte mũtino ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtwara mũheshimiwa kũrĩa egũthiaga. Kwaria ma na mwĩcirĩria wakwa nguona ngari cia tongoria na arĩa me wathani-inĩ nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo irĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa ngari ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtwarithio, no ti kĩonereria kĩa ũrĩa mawatho ma barabara mangiunwo na gũcigereria kũrĩa gũtagĩrĩire na gũcitwarithia na thibindi ngananie. Mũnene Mheshimiwa arahũka kũrĩa oro tene ũtwarwo kũrĩa ũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nawe watwarwo na thibindi ngananie nĩ ũgwĩkora ũgwati-inĩ na ũrwo nĩ muoyo waku na ũngĩkorwo na mũnyaka hihi wĩkore wĩ mwonju. We ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Bas, karibu sana team thĩrĩrĩka mambĩrĩrio nĩ ndereba wa mũnene wĩtagwo Wakarĩndĩ. Good morning. Wakarĩndĩ wa Ndeithi. Ndĩ mwega ndĩ thayũ. Wewe wĩ mwega? Ndĩ thayũ mũno. Good to see you. Yes. Kamode. How are you? Niko salama. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru. Tigo gĩkinya gũkũ. Kũrĩa kwanyu nĩ kwega? Gwitũ gũtirĩ na ũru. Na gũtirĩ na mbĩtĩkano andũ ndoka ngĩigua makiuga nĩ makaumĩra Sabasaba. Ya Jumatatũ. Alright. Na kũu nĩguo marauga? Nĩguo marauga nĩ makaumĩra. Na ngari-inĩ nĩ ndera ũmwe tũkũriganĩtie ndamwĩra atĩrĩrĩ. Kĩu ti kĩhonia. Na tondũ maandamano rĩ aja no igua nĩ mararutĩirwo watho mwerũ. Rĩu kwĩna mawatho merũ. Andũ kũrĩ marĩandamanagĩra kĩhingo bara-inĩ. Marĩandamanagĩra kĩharo-inĩ. No iguire? Rĩu ũgakorwo wĩ kũndũ kũraihu mũno na rĩrĩ. Atĩ na mũkona mũnene. Protected area. Mũkona mũnene wanyu mũkĩandamana. Ũgakĩruta mawoni mau makoyo magatwarĩrwo mũnene. Yani ti ta maandamano. No rĩu mũthuri ũmwe anjũririe atĩrĩrĩ. Ũngĩhĩtĩria atĩ ũcoke ũnjĩra ngũndiru nawe. Ndũgoke thaa ithatũ. Ikonjore we mwega.
Ndio mwega jifukulia. Ndao kanda kuntogeni. Nenda kuja kujitogeni kale we. Pata heno mwitu aranyitana. No ni ndimukere guko ndina guko. Na nejwe you are my fan. You are fan number 1. Na muthenya wa ni Friday kana Saturday haria hetagwo Sports View Hotel Kasalani kule kwa mundu wetagwo riri Kahoro Mr Kahoro tukwendithire mahinda mega na muthenya ucio ndukana kinywe muno ndikanywa muno no ngaya kindeithe ngakiririkana maundu tondu umenya twetia mbia citu twi haria stage icio ndacihutherire mundu agura ticket ukahuthira asinywa Then nona ni ariganirwo Saturday kwina event wega kwina andu akuina kuna Nyawira Silent kwina Auntie Jemima ni MC ndio MC kwina Kanjai Salim Kanjai ni agoka ni urathondeka mawira na we muriu nora kwina Ndimbul Ndimbul nake ndukamuriha kwina ngamuriha kwina mundu gwitwo Joyce mama ekwo wakale ndio ni makaten laser Makamore magakuingiria. Asori makatenelezo wo. Ukaingirio nyitiriyo. Ndira kinya gya kwa hore ira wo. Ari we ona we wira. Ndu wa security. Toro bi ingiyoga kugia guku musara. No nginya ngoka go support ni tumetoka mbali. Ndio kanagia ndio weka event igoka ndo agima eri na ihe magana 3 ma 17. Twiralema andu agima eri twiralema andu agima eri gwirora niwe kire akuje muraga tikwega gwa gwika event itekete muraga hare hetagwo riri no class ugiukando kido bale ndo igana 14 kwa ndo 14 na menye ni complimentary Jeff akurare uri reke tugire andu Murang'a University twakigira mera kalejini ugo rweke mera ndagwe waigwa mundu ucio aria ni undu wa video mugatheka mukahora makofi Jeff igira kauga njetago Jeff kwa good one igwe njetago Jeff kuria dutaga wera kwa idoro igwe wala si idoro ne joke igwe no gakoro e corporate event comedy andu moke bakene comedy ya ama agukena no mundu wekite event na nitukura tuikara tukihoyagera mwana kiosho ni kanyoi ka ngoma kanyoi ari na ndoigana majekinyete 10 ma egete o Murang'a yari ya ukongwira ki aida gakuruga MC akiwa hothire kiheo giake anyoine best ya popular okanyoi ka members ona atale popular ona sereke matiokire gutire ona andro matendire gwetanio nake matendire gwetanio nake kioneki event kana event ko ndire ithero kanyua aurire agitutiga kuu ndire ithero ko matiga aurire agitutiga kuu tumanaragira na hype man MC hindio atanambiria kunywa joy ona riri ona deka comedy ya Murang'a ile dekite ya muizori Uncle Shaq inde papa mjomba Uncle Shaq okay hindi yakua aruta wira na ngari ya gukua mwiri ana hali okitona hali Ero karajire hasie no yakoragwo riri ati ruo bangite ni egukua andu makeinuka andu moka makibikora makingi makora upenderite mwene kuri ari mwene ukake munyitithia ati ni orire na ngari yake ya nyama riu makomedia ni maratware na muri tukemera tondu riu ni mutugubangite ni akomukua tukuruta mundu ngirigire arekio ngarama kiwa ni ngubangire ciakwa
nĩ thaa inya cia rũcinĩ nĩ ngatho kahinda ka gũthomerwo mohoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mĩrongo kenda na inya